Rũcinĩ rwega nĩ thinacara na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kabi-inĩ kũrĩa Akenya makũmithĩtie mũtugo ũrĩa ũthiĩte na mbere wa ateti kũhũthĩra ikundi cia mĩhũni na nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambeini. Mwena wa Naroko aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ thirikari nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ na gwĩtĩkĩria ateti a mwahũ wayo kũrera ikundi icio na gũcirũgamĩrĩra kĩmbeca. Mĩario ya Eroka rĩrĩ kũratindire nditimũrano mwena wa Homa Bay hĩndĩ ya mũcemanio wa mwahũ wa Linda Mwananchi magĩtongorio nĩ Edwin Sifuna. Mwandĩki witũ kũrĩa Ũkabi-inĩ mwena wa Naroko nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Aikaria maugĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere ateti gũtũma nyanake igathararia mĩcemanio ya arĩa angĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ, na makinya maritũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo nyanake ici hamwe na ateti arĩa maramatũma, na ũyũ nĩ Joyce Mwangi na Francis Kariuki. No ti atĩ mũtũrage o kũrĩa mwathiĩ mũgatũragĩra ciana tũgakira, mũkaga kũruta mawĩra tũgakira. Rĩu nĩ mũkinyĩte handũ ona ithuĩ mũgatuonia kaũndũ gatarĩ kega. Tũrenda thayũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ wa thayũ. Tũkarutithania wĩra na kabira nyingĩ, mũroka gũtũrehera cindano ya kĩndũ gĩtagwo ukabira. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa ukabira. Tũĩ twathiĩ kwa Mũnjaruo tũkaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũnandĩ tũkaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũikamba tũkaruta wĩra. No inyuĩ mũrĩte mũkahũna, mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte mũhũne. Kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ 2027 nĩ gũgakorwo kwĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ ũmenye andũ no nginya magakorwo mena hĩkahĩka kana gũikaikania. Andũ no nginya magaikaikania nĩ ũndũ wa guns icio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ irĩtuĩkaga nĩ irĩthũkagia mĩcemanio na andũ magakira. Maugĩte mũteti o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka mũcemanio handũ hothe bũrũri-inĩ. Harĩa tũkinyĩte mũreke tũtue matua maitũ. Andũ mathiĩ mĩcemanio yao nĩ maheo gĩtĩo. Anathiĩ kwaria kũrĩa kwaria mũhei gĩtĩo, nĩ atige gũikĩrio tũnua. Guns icio tondũ no andũ mathondekete kana thirikari ĩno noyo yũĩ guns nĩ kuga atĩa, tondũ nĩo mamoĩ, tondũ korwo matimoĩ thirikari no ĩmanyite. No rĩu ũmenye thirikari ĩno ĩraruta wĩra na guns icio, ĩkahũra andũ mathiĩ mĩcemanio yao, no mathiĩ mĩcemanio yao matirahũrwo. Ũguo bũrũri ũyũ nĩwagĩrĩirwo nĩ ũcenjie no ikare ta bũrũri mwega, mũndũ nĩ aheo gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na rĩu nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marahũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra njũru. Ũguo magĩrĩirwo mamenye atĩrĩrĩ, guns icio nĩ matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ anene a siasa. Magĩrĩirwo magarũre, mamenye atĩ rũciũ no makahũrwo nĩ thirikari o ĩno maratũmĩkĩra nĩyo ĩkamanina. Makiuga thayũ nĩguo wa bata harĩ bũrũri na nĩ wega Kenya mathiĩ na mbere gũikara na thayũ. Nĩ tũrahoya thayũ mũingĩ mũno, tũrahoya ũrũmwe nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrona tũtirĩ twamona. Na inyuĩ mũrenda itĩ kana arĩa me itĩ-inĩ mũmenye matua mothe nĩ ma mwananchi, na inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtũcarĩria thayũ na gũtũhe gĩtĩo na gũtuonia ta mũrũgamo wanyu ũrĩa mũhana. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi a cai nĩ megweterera kwa ihinda mangĩgakinyĩrwo nĩ bataraitha ya gwĩkĩra mĩgũnda-inĩ yao. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani NOC njerũ aroiga bataraitha ĩgakinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ ũngĩ ũroka wa kenda. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka rĩrĩ arĩmi matanyihĩire 600,000 arĩa makũragia cai bũrũri mũgima makoretwo magĩtetia ikinya rĩa gũcerithĩrio gwa bataraitha mahinda thutha wa mangĩ. Anĩngige wa Nyamũ nĩ waratũmenyithia ũhoro yarĩ kũrĩa Naivasha. Thutha wa kĩgomano mwena wa Naivasha kĩrĩa kĩrarehete hamwe maobitha arũgamĩrĩri kuma honge itiganĩte cia KTDA, mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA NOC njerũ augĩte maratanya tani 99,000 cia mĩhuko kilo 50, akĩũria arĩmi magĩe na wetereri wa bataraitha ĩno. We hoped to receive fertilizer by this month. Unfortunately, due to just more turbulences from the source, where there was some technical challenges, fertilizer will be received in the month of September. It is estimated that the shipment carrying the fertilizer will dock at Mombasa on 3rd of September this month. Immediately, distribution of fertilizer will commence. Ihinda-inĩ rĩu njerũ augĩte metereire itua rĩa igoti
igũrũ rĩgiĩ kũrutithia wĩra nyongerera ya ndosho cia gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8%, nyongerera ĩrĩa yacabithirio nĩ Minista Mutahi Kagwe na nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa arĩmi gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ikinya rĩrĩ. There are some of the farmers who are in court. So we would just wait on the direction that the court will give so that now we get to know the true position of this levy. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Ani Ngigĩ. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũmamũkĩra ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukwanjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora maido thoko-inĩ cia Kirinyaga tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Nyanya vuai thĩinĩ wa thoko ya Kagio ithandũkũ rĩmwe rĩrumaga ciringi 1,500. Thĩinĩ wa thitoo itiganĩte kaunti ya Kirinyaga, ngunia ya mbembe ĩragũrwo ciringi 3,000, gũkũ kilo ĩmwe ya mbembe ĩkĩgũrwo ciringi 33. So mũthemba wa mwĩtemania, ngonia ĩmwe ĩruma ciringi 3,300, gũkũ kilo ĩmwe ĩkũrwo na ciringi 70. Ndoroko mũthemba mwerũ, ngonia ĩmwe ĩruma ciringi 5,500, gũkũ mũthemba ũrĩa mũtune ukiuma ngonia ĩmwe ciringi 7,000, nayo kilo ĩmwe ya ndoroko ĩkĩgũrwo ciringi 60. Mwena wa moya mũcere ũtarĩ mũthĩ wa mbicũri, kilo ĩmwe ĩragũrwo ciringi 88 nginyagia ciringi 90. Mũcere wa mbicũri ũrĩa mũcwa, kilo ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 75. Gũkũ mũcere wa kwamboka wa mabuti ukiuma ciringi 55. Ivinda rĩrĩ mũcere mũthĩ, kilo ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 160. Gũkũ nakuo mũcere wa kwamboka, kilo ĩmwe ĩkĩgũrwo 115. Inooro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marendio mwena ũcio. Thogora wa nyeni naguo nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Ikũnia rĩmwe rĩa matharũ rĩkĩendio ciringi 3,700, nayo kilo ĩmwe ĩkĩendio ciringi 60. Thogora wa mboga mũthemba wa spinach onaguo ũrĩ igũrũ mũno, kilo ĩmwe ĩkĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Ona kabici nacio thogora wacio ndũrĩ ũracoka thĩ, kabici ĩmwe ĩkĩendio kuma ciringi 50. Mbembe njuma ĩmwe ciringi 3 na ciringi 40. Mboga ya kabici rĩmwe ciringi 60 na 50. Thũkũma ngonia nĩ ciringi 3,700. Kilo ĩmwe nĩ ĩrategemea tondũ ũngĩkwo ithabu rĩa nao spinach ĩna goro mũno, tondũ spinach ĩrumaga ciringi 80. No theci nĩ ikũrũkarũkĩte iruma ciringi 60 na ciringi 70 kilo. Mũciri irio arĩi manyiha na indo nĩ nyingĩ. Oro hĩndĩ ĩyo thogora wa matunda naguo ũrĩ igũrũ mũno, kilo ĩmwe ya melon rĩu ĩkĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 45 na ciringi 55, nayo kilo ĩmwe ya matunda mũthemba wa fashion onamo makĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 140 na ciringi 200. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Bakari woto koimerera ko, inyondo
twaigeirwo ari uranagia twagereire ku twamae tukeire inacio indo ici twarutire ku ona wamona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nituoete matuko maingi inore winda rito neikinyu ewona wamona mere ciugo ici kuria ciarito matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Eto inuke ciondo cituciũire ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo etagwo Sami Irongo marĩ na Isaia Ndung'u rwĩmbo rwĩtagwo wamona mere na rwatũkinyĩria wega thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie oro ndagĩka 14 nĩ hega mũthikĩrĩria gĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe na nĩ wikendi ĩrarĩ njega ndĩrarĩ kũrĩa gũgwĩtwo na Nyuki Laikipia County ndĩrathiĩ kũrĩa Doldol ndĩrathiĩ ũguo ndĩrorũranga kũu matũra mothe na nĩ kũndũ gũkĩrĩ kwega nĩ kũndũ ndĩronire kũndũ kũngĩikarĩka ndĩrathire nginya harĩa Laikipia Airbase o gũgĩcũthangĩrĩria ngĩmenye ũrĩa gũgĩikarĩte mwena ũcio na maũndũ kũu nĩ mega mũno tiga kũndũ gũkĩũmĩte mũno ndiũ gũtirĩgĩte anga kura kũu nĩ kũronekana gũkĩrĩ kũmũ na njĩra nene mũno thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe kuma maĩ mahiũ kĩrĩma kĩrĩ ihoro karĩma kairĩ mĩnĩngai iria rĩa Naivasha Elementaita ona iria rĩa Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Nguruoni gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro ũgĩ mũtare Inooro FM Inooro Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM namo matũra ma Nairobi oro ũndũ ũmwe na Kajiado na Kiambu na Nyandarua ũrugarĩ wa rĩera kwambatĩra nginya 22 ũrĩcoka ũgwe nginya 16
uguo niguo guikarite tari guku mucii munene wa Nairobi Kenya degrees Celsius igukinyaga 13 ikwambatagira nginya 15 igoka 14 13 nginya he andu igukinyite 11 na kundu kuingi muthenya wa Jumatatu wa eri na wetatu kuronekana gukorwo kuri na heho throughout a day kohota gukorwo gugithuthua tari guku Nairobi ni kurathuthua karuthuthua kena keho kiingi ona muthenya wa ira uguo niguo kuratindire mwana wa Laikipia na kuria kungi ni kuronekana hari kundu gukorwo kuri na riua inene makiria no uguo niguo gukorwo gugitinda gena muthenya mwega Riare kana yure Inoro FM turio mbere rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Muregakirwo daragakehetwo dotiga guthiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Areke turore thiini wa kiugo kiri thiini wa Thaburi 20 muhari wa mbere kugo Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo aritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru njokere ringi Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru ni Thaburi 20 oro ndumwe kana Thaburi 20 o hau muhari-ini wa mbere andũ marikitie kwarahuka rucini reke tumacomarore moja kwa moja mwatha Bob wa Makomboki ndiragwa famu kwa njira ukiria wa Kang'ara toni wa tukutuku wa Shira wa Kirathimo Shiro wa Ciana good morning Kirinyaga is forever tuned mama Ken wa Varisho Michael Jogu wa Kiverigwe KCH 205 na Jilsako wa Franjo wa Marimare thank you Mary Goge wa Kihigo Mattress Jaba wa Makutano Masagana wa Boy wa Twana Mwalimu Kimitu wa Mure Utito wa Shai Marigiti Pem wa Science Moniki Fudi Pastor Gatifa wa Muna Mwalimu Jago ni kana mwalimu Jago ni kumakagira Kandara wa Kamano Borumatigari Mushiri Fudi gakunyika wa Jenasu wa Kuria Kumaro Iro Damu John Muthoga na Father Patrick Wawero JM Menge MC Maina wa Magoro Helema Ignatius Mogo Bidani oro domwe na Joseph Gathu Karuki Mushombi Mujist Original mwalimu PI Jadhiman teto kwebura ne mzee Jogo Ishaga Shiro Gitawal Magogo Jeff de kwa muno mthayo mwingi muno ni mwagi wake gosho mwa William Kafugi PK MC mwalimu Giteru oromona Luce Moini na Tito Waitito muthe good morning o hare ugikorwo ri tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ riu ni Thinashara hitukitie ndagika 20 wona twacoka ta wihariririe kuigua uria we murimi murithia wa mahiũ ungirora mahiũ maku na njira njega o muthenya wa Jumatatu nginya Juma Inoro FM Thaikumi ya hwainĩ yakinya mutimui ena kiremba muramumenyire riu na rasta akihikia Daina mwana wa Kenan so ni mambia gucoka riu kwa mamawe bas jeshi yakirira na mwago ekaingira mitambo-ini Jona Waweri muna Karwimbo Mukurino mambiriria ndereti cia hwaini kiro no raihu ri ni utitaga the BMI he muthuri wina nderu njeru ana mutha na heno ngi nake nderu ri cihakitwo hina yana moti na gutie ndi mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungicieherera o muthi kuri kwa ngwataniro ri ndori guciara itariko acongoragia gikundi kia rui ena njiri icio cia mendera
ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagĩre na Inoro hwainĩ tũgĩcũacũa. Bas rĩu nake mũrĩithia wa mahiũ akoragwo agĩbanga ũrĩa mahiũ make megũikara wega, ũrĩa mekũmũhe baita, akorwo nĩ matumbĩ one kwa wĩingĩ, akorwo nĩ iria one kwa wĩingĩ, na ningĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo iria rĩkorwo rĩrĩ rĩingĩ. Harĩa mũrĩmi kana arĩmi aingĩ makoragwo makĩhĩtĩria nĩ kũhe ng'ombe kana nĩ kũhe mahiũ mao kĩndũ gĩgwĩtwo irio. Gwakinya nĩ irio, cagũra irio iria iroretwo na njĩra njega. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, So and Winner na Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkagĩa na baita na umithio kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds no tũkwendagĩria molasses original, nĩ tondũ wa we ũikaraga ũgĩthondekaga irio cia ng'ombe na silage nĩ ũthondekaga, no wende ng'ombe ciaku ciongerere iria, carania na molasses origi kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds. Ririkana tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngima na wa ngano, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wona waguthũka nduka-inĩ ĩyo nĩ ũgũkora maũndũ mega. Nĩ ũkwenda kũrĩa irio njega itarĩ na maũndũ maingĩ iroretwo thogora, nĩ ũkwenda kũingĩra Nice Digital City, wĩkĩrĩrwo maguta, wĩingĩre supermarket, ũkome kũu, wĩke conference na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Weciria tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Ingĩra hau na nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũnene wa maũndũ maingĩ. Kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda, wĩgũkorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo ndagũtũma kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City, wĩingĩre kuo na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Kuma hau mũthikĩrĩria, no nyende gũkũririkania atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũkũrora maũndũ megiĩ mabati. MRM nĩ makoragwo makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩbanga wega, na to gwĩbanga ũgũkorwo ũgĩbanga wega, ũgũkorwo wĩgĩikara ũrĩa ũngĩenda. Ewe ta mũndũ ũrĩa tugaga nĩ mũndũ wĩbangĩte, ndagũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa kwa MRM. Covermax nĩ mabati, na mabati maya ma Covermax mũthikĩrĩria nĩ makoragwo mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Mabati Rolling Mills nĩo mathondekaga indo nyingĩ cia mĩako, na nĩkĩo ingĩenda gũkũririkania horo wĩgiĩ Covermax kana box profile. Tugaga ukiweka umeweka. Mabati mathondeketwo na double coated paint technology. Double coated paint technology ĩno ĩtũmaga mabati maku maikare na magaikara na magaikara. Ũririkane wĩna warranty ya mĩaka 7, ũguo ndũkuona marima mabati-inĩ maku, ndũkuona makĩonũkanga, ndũkuona rangi ũgĩthira. Tũraria horo wĩgiĩ mabati maya metagwo Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills. Ukiweka umeweka. Mũthikĩrĩria, wona wenda gũthiĩ Nyeri, Nairobi, Kiambu na kũrĩa kũrigicĩirie, nĩ ũkũhota gũkorwo gĩkĩra mabati maya twĩtaga ma Covermax kana box profile. Mabati maya maroka na marangi ngũrani, sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, orodo mwena chako. Hihinya *789*99#. Ningĩ ũthiĩ kũrĩa gwa 0788202020. Weciria gwaka nyũmba na kũmĩgita wega, mĩgite na mabati megwĩtwo Covermax kuma Mabati Rolling Mills. Nĩ hĩndĩ ya mbura kana ya rũhuho kana ya riũa inene, Mabati Rolling Mills makũreheire Covermax na ũgaikara wĩnayo. Nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, ihinda nĩ ikinyu warie na ataramu kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ikoragwo na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku magĩa na riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkagĩa na umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet na nduka cia kwendia irio cia hau hanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru oro ũndũ ũmwe na Nyandarua. Weciria kũhe ng'ombe ciaku irio, Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ningĩ ũgĩciria horo wa gũthondeka silage, ningĩ ũgĩciria horo wĩgiĩ gũikara ũkĩthondekaga ng'ombe yaku ĩgĩe na iria rĩingĩ, caria
sharia molasses original molasses origi kuma kwa Nice Choice Animal Feeds ne ukokorwo kiarie nao no tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium shavashi na madathi na indo ingi cia ngano na mutu wa ngima wa Nice Extra Premium na mucere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea na ndakuririkania ungenda rugamira haria hegwitwo Nice Digital City maguta ni petrol station wa gukoma ni kuri supermarket gwikira besha na kuruta we mundu murubuye na stopover na irio njega ungienda Nice Digital City rugama hauna ni ukuona uria maundu maku mekwagira inawe urauga atiriri njikiraga kana njenjagia mabati o mwaka njikaraga ngirigagwo niki kurathie ngikiraga bati njikaraga hingo ciothe ngihakaga mabati makwa rangi tigana na mathina macio maingi ukiweka umeweka waigwo gukamenya ati wekira mabati ni wekira na twina mabati maria metagwo Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills makoretwo thiini wa biashara no miaka miingi mabati macio makoragwo mathondeketwo na double coated technology na double coated technology muthikiriria ni kuga mabati macio mena layers igiri double coated paint technology mabati macio mena layer ya mbere na layer ingi ya keri muthikiriria hihi no wende gukorwo ni uraikara ni mabati maku ni meguikara miaka mugwanja Covermax ni mabati maku maroka na marangi gorani na nikio tungenda uwe sky blue maroon brick red dark green tile red na charcoal mabati no wakana mushie waku nyumba yaku ya biashara orodo mugikorwo wina project ingi ya mwanya ndurafatara gutindokera kundu kungi ni kure kwa MRM na nitukurehagira mabati maya 100 km tutegukurehia oro na ke na ningino hore star 789 star 99 hash 0788 20 20 20 ogwo niguo kuri muthikiriria na no twende wifange na njira yo uria kwagirire ririkana mabati maya ma Covermax ni makoroboyagia na njira iria yagirire Thinashara na ndagika 28 Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mirimi miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718 925 309 ningi no hure na betari marihi 0800 720 517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro. Ndagika ici ciatigara muthikiriria ni ndagucokia kuria kuri murimi murithia wa mahiũ Nice Choice Animal Feeds nicio nio thiri yaku ni kambuni ya irio cia mahiũ kuma kundu gwitagwo Nice Mwea weda Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na ikoragwo na standard ya igũrũ itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ rĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi wenda gũkorwo wĩna molasses origi. Nice Choice Animal Feeds wenda ng'ombe ciaku ikore na igĩe na iria rĩingĩ. Nice Choice Animal Feeds wenda rĩu kũingĩra ũrĩa cavaci na cavaci cia mũtu wa Nice
Extra Premium tugaga uguo niguo gwibanga na mutu wa ngima wa Nice Extra Premium na mucere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea niko tukoragwo hingo ciothe tukiuga maundu mothe siri ni nice ningi toguo tumuthikiriria ungienda maundu maku magire na njira njega uhote gukorwo ukiria irio njega kuma Nairobi urugame hare hegwitwo Nice irio ni ukuria njega Nice Digital City wikirirwo maguta wambe relax hau no ukome ku ungienda no ukorwo wikigura indo irio renda na irio ciothe ukugura ku kana micere kana mitu kana ki Nice choice ni ugukorwo ukirugama ku na warugama ku muthikiriria no one nginya iganda no hote gukorwo ukiriria ndu acio na njira njega riu ni tondu uria mathaa maikaire Covermax yukaga na marangi maingi na twari horo wigie gukorwo kigita nyumba yaku no cenjia mwikire wa maundu ungienda mabati ma sky blue maroon brick red dark green tile red na charcoal ndiukanirwo na andu makoragwo makite nyumba na magekira rufu njega kana makagita wega nyumba icio cirakwo na Covermax ni kuma kwa mabati rolling mills ikoragwo ithondeketwo na technology itagwo double coated paint technology ikoragwo na warranty ya miaka 7 ndukona igiturika marima ndukona ikionuka na ndukona ikiuma rangi uyu no gutinda ukihaka tugethaga mundu tugaga ukiweka umeweka Covermax kuma kure kwa MRM tunaria horo wigie *789*99# na 0788 2020 uhote gukorwo ugikira mabati na wona wekira mabati maya nduri hindi ukerira ona muthenya orono maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Wona cihanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ thaa imwe cia rũcinĩ maya nĩmo marĩa tũkũharĩrĩirie thutha wa gũkorwo akirĩte kwa ihinda iraya muteti na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ekwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti ũmũthĩ Akenya gũkũmithia ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Zambia nĩ matanyĩtwo kwanĩrĩrwo ũmũthĩ macio nĩ mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa imwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Jama, karibu sana. Asante sana Dienauru Jeff, good to see you. Niko salama kabisa. Riu weekend ndirari kundu gugwitwo Laikipia County. Aha. Na ni kundu kwega. Waikaire atia Laikipia? Ndirari o kou. Ndiraikare ndacemania na ori ya jeshi o kou o ici cia batuku itigaru icio ici cia guko gwitu ndiwe kana ni gore gwatoragwo Ebola ndwe quarantine gwikaikaraga ogu andu maga karehege problem riu gwiciria nikio cikigagwo standby ndororagire kou ndirathire nginya Timao ni tukoragwo na thikiriria aingi muno ainoro ndirathire hau petrol station igwitwo itagwo atia ina petrol station ndirari hau na etagwo Rubis na hau niho turugamaga twathie road show ndiragicemana na jeshi cia boda Timao ko Emeru riu iyo mageithike muno yes tumera ithuĩ no ngũgĩ utina ngũgĩ riu ri maũndũ nĩ maingĩ no reke tuthomere mũndũ witũ ngathĩti amenye ũrĩa gũikarĩte. Niĩ weekend rĩ ndiĩnathiĩ kũndũ kũnene no nĩ ndĩrawakĩonire Yemen. Kwĩna bũrũri ũngĩ wĩ Kenya ũretwo Yemen, kũndũ gũtathiĩte na mbere mũno, kũndũ gũtarĩ bara, gũtarĩ ndaraca, gũtarĩ kĩ, no rũkũngũ
utheri kwana thinema iria Kenya monaga thinema cia bara kundu kungi ndauga Yemen tondu riri ona governor wa kuonera oigire ni Yemen governor wa Gakuria county ya Homa Bay andu a Linda Mwananchi magitongorio ni Edwin Sifuna ni marari gucera kou na bara irahingwo ni ikundi cia nyanake marahinga riu ri o kiundu giukaga na gikanika utheri wa maundu mangi kuria Sifuna maragereirie mitoka yao ri ni githaka-ini kou kaunti ya Homa Bay maingira haria kiria-ini kuria gataro-ini na mweshimiwa waziri wa mbeca ri ugwitwo Badi umite o kou na bara ikihana uria ihana na marauga maundu ni shine tondu makiria 2 term very good riu governor aigire matige gutinda mukimathekera ati bara ciao ni njuru thina wa bara guthuka Homa Bay maraugire ni Uhuru wa Kenyatta kaima ni monire megiririo muthuri ucio kayanga ni ahorerire no ndegukihorero tuthie ngatheti-ini ya Taifa Leo. Sifuna kuinainia kuria Wanga anyitagwo baru na njira nene muno ni kurageire na njukaniriro ya kiuteti muthenya wa kiumia kuria kaunti-ini ya Homa Bay thutha wa nyanake gukorwo itumitwo kou. Ino yakoragwo kana guko gwakoragwo kuri kwa mutigaire Raila Odinga na kurerikana ati ikundi cia nyanake ni irakorirwo ciebangite ni tondu wa mwaka wa 2027. Andu aria makoragwo mari kwa Linda Mwananchi ni marakorirwo makiumireria gukorwo mahingiriirio barabara na kugumirwo ni kuhurwo na kuhurwo bara na ngari ciao kuhuragwo kuingira kundu gwitagwo Nyathiwa, Sindo na Homa Bay mjini. Ni ukuona mushamanio munene muno ureketwo ni Edwin Sifuna na Babu Owino orodumwe na James Agre Orengo cia karatathi-ini kau ga keri. Governor Gladys Wanga neronekanire mundu umakitio muno ni uhoro ucio. Aya karatathi ga gatatu muiritu aretwo Suzi wa Roiro ni wa kuria kwanyu Erubago ni Naikuru no warubaga kuria kwa Wangari wewe wa Moro ni gwaitu ni kiambiriria okay dauma hau ri ngurugama kuria page 9 na muna ni muna haya tathikiriria mundurume omwe megucemania na muiritu kuria Mwala Machakos macemania ri makambiriria kwarangia na nima marangia ri magakiendana no mundurume uraugire atiriri nigetha ndigekore handu hatari hega ri no nyende kumenya hau kabere ri ukoretwo na endwa aigana muiritu aroire kiboko aratwarithia muiritu ucio na mundurume ucio na njira njega iria tari yonekana ningi aramwiraga atiriri ni mbeca cigana undumeire no raikirio mahiga niwe urahurwo na mahiga riu aroragia kiria Gen Z metaga body count yes tathikiriria kuria nakuo Mombasa Sabasaba ri pastor mwe ekuringika aringika niki airetu aria mendagia kimwiriri ni marakorirwo mathie umwe athiete ginya gwake na kuga ati ena thire wake riu pastor hindi aramuiguire ri ya pastor aramuiguire ri araringika hena uma kabisa agirigika tuhu of course agwa atiri ni ndikoragwo ngiuka guko gucambia pastor nini ciringi ciakwa 5,000 nyendaga uria twaritie pastor na kegeko yakiuga atiri kuria thire ni kuriha thie page 1 ya Business Day ngatheti ya Business Daily muthikiriria uhoro uria uhetwo ritu karatathi-ini ka mbere riu thirikari ni kwambia gukinyira we ni urihagwo mushara no ndurihaga igoti ria gwaka nyumba cia garama ya thi iria cigitagwo affordable housing. Riu kuma tariki 1 mweri-ini wa mugwanja watho no wambiriirie gukirutithio wira na KRA ni hetwo hinya wa gukorwo ikiungania na gukinyira mundu uria uregete kuriha igoti no ta mundu uria gikorwo atari kuriha igoti riria ringi na riu ni gukorwo agikinyirwo ni KRA gutigira ni ariha igoti ria nyumba. Aruti a wira hamwe na andikani ni marengagwo gicunji kia 1.5 harĩ igana o mushara wa mwisho wa mweri kwambiriria Julai 1 mwaka-ini wa 2024 ni thirikari ino ya Ruto yarehire maundu maya na riu KRA ni raheirwo hinya kuhetukira watho wa kigina uria Ruto ekirire kirore kuri tariki kana mwaka-ini uyu wa Finance Act ya 2026. Riu KRA iria ironganitie ciringi bilioni 80 cia housing levy ni gukorwo igikinyira andu. Ndakora PS wa maundu megie nyumba witagwo Charles Higa aroiga riu ni magite na magego ma gukinyira andu hau kabere kwa ihinda ria makiria ma miaka 2. KRA ndingirakuririe gitumi gia kwaga kuriha igoti riria nyumba no riu ni rikitie
kũheo magego karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Twamĩiga thĩ rĩu twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ndakora andũ mahũrĩtwo mbica haha, hena Edwin Sifuna, gabica kandĩkĩtwo ena gaticati kandĩkĩtwo Who has told you, nĩ mĩario ya Raila na gabica kĩa Raila hau. Nake Babu Owino ena shati iretwo Baba Leaves. Ni Baba Jacoms. Baba Jacom Leaves on na ena gabica gĩthaka mũno kĩa mũtigaire Raila. Ũyũ ũngĩ nake nĩ mũthuri ũrĩa wĩ mbeca piu. Etagwo Caleb. Karori Omondi. Yes. Mũmbunge wa Suba North. Aya. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga kana. Na karatathi ga kana nĩ hondeto icio ciĩkĩrĩirwo ũritũ atĩ ũrĩa kũrang'eng'anĩrwo gĩcigo kĩrĩa Raila akoragwo na ũritũ mũnene na ũrĩa Sifuna maraingĩrire kũu na Linda Mwananchi. Na kũrerĩkana gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi kĩratongoretio nĩ Governor James Orengo na Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ marakorirwo magĩtiria kũhingĩrĩrio barabara, gũkorwo magĩtharĩkĩrwo oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩingĩra kũrĩa matũra-inĩ ma Nyathiwa, Sindo, oro ũndũ ũmwe na Homa Bay Town. Kũrerĩkana atĩ maũndũ maya maingĩ maronanirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa president egũkorwo na ũritũ wa gũkorwo agĩtonya ũrĩa atonyire mwaka wa 2022. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ kau kana mũthikĩrĩria, kũrerĩkana atĩ mwena ũyũ wa Homa Bay gũkoretwo kũrĩ na andũ a ODM nĩo makoragwo magĩtongoria na njĩra njega mũno. Kũrerĩkana atongoria gũkũ nĩ mathurĩtwo na tigiti wa ODM. Kaunti ĩno nĩ koretwo ĩna andũ arĩa marĩ igweta mũno. John Mbadi nĩ wa gũkũ, Gladys Wanga. Na thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ kwĩrĩkanaga nĩ gwatigirwo ihoro inene mũno, na Homa Bay nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũteti wa kũrĩa Luo Nyanza. Wanga kana Gladys Wanga nĩ akoretwo agĩkuruhanio atĩ nĩ agakorwo akĩamũrwo nĩ President William Ruto gũkorwo akĩoya ithenya rĩa Deputy President. No rĩu kũrerĩkana atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa William akorirwo akĩingĩra kũrĩa wabici na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matironekana magĩthiĩ wega. Ndakora kũndũ kũratuĩka atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta kĩharo kĩa Raila Odinga Stadium, Homa Bay Koginga Beach Fish Market, State Lodge, affordable housing na Mfangano Rusinga Island, barabara ya kũu oro na gũthondekwo kwa University ya Tom Mboya na waki na wĩkĩri wa rami kũrĩa barabara-inĩ icio. President nĩarehete atongoria ngũrani thĩinĩ wa thirikari, Dr. Raymond Omolo, Badi na andũ angĩ, no kĩama gĩkĩ kana andũ aya megwĩtwo Linda Mwananchi mũthenya wa ira nĩ maronanirie ũnyiti mbaru mũnene kuma aikaria kũu, mareyumĩrire na njĩra nene mũno, na kũrerĩkana road block iria ciothe ciraigĩtwo rĩ marokire macihũtũkĩte. Ũngĩthiĩ karatathi ga gatano nĩ ndeto cia kĩeha, tondũ mwandĩki wa ngathĩti ũgwĩtwo Fred Oko nĩarakorirwo agĩkĩhũrwo nĩ mĩkora kũrĩa, ona to mwandĩki ũcio harĩ mwandĩki ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Alex Odhiambo, marakorirwo makĩhũrwo, ngari ciao irahũrwo, angĩ maraiywo kamera nĩ nyanake iria cirakorirwo ikĩmahingĩrĩria njĩra. Atĩ kũrĩ na mũndũ ũramahũraga na njogoma, maraiya license, ibandĩ cia wĩra, na maracoka marathũkangia indo ciao. Brian Ongoro arahũrirwo na thimũ yake Rora oro ũndũ ũmwe na kamera yake. Mũtwarithia wa bodaboda oĩkaine ta Oko nĩ arakorwo agĩteithia andũ acio na marahota gũkorwo magĩthara ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana na karatathi ga gatano. Gĩcoka karatathi ga kerĩ. Karatathi ga kerĩ nĩ cia arutani. Arutani nĩ makũrĩirwo maitho nĩ kamĩtĩ ĩrĩa mahete wĩra ĩtagwo Teacher Service Commission. Ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, kũrerĩkana kũrĩ na arutani amwe makoretwo makĩandĩka ndeto njũru kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook, mũndũ gũkorwo na mũtambo wa YouTube, TikTok, Instagram kana X ĩrĩa yoĩkaine ta Twitter, nginyagia kũrĩa kwa WhatsApp. Na rĩu TSC nĩroiga nĩrathũrima kĩrĩa arutani kĩũmbe makoretwo makĩandĩka. Marerwo arĩa megũkorwo makiuna mawatho marĩa marĩ kuo nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho.
Circular yarutirwo tariki 13 mweri-inĩ ũtũrĩ wa kanana nĩ mũthia wa kiumia kĩu kĩrathirire, ũkĩrĩkana kũrĩ na amwe marakorwo makĩnyarira arĩa angĩ nĩyo ĩtagwo cyberbullying, makĩandĩka ndeto ciao kũrĩa nenda-inĩ na kũnyarira kana gũthagathagia arĩa angĩ nĩyo ĩretwo harassment na gũtambia ndeto cia njuko kana ndeto cia mehemehe. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo nayo kamĩtĩ kana kĩama gĩa gũtetera arutani na ti kũhetũkĩra kũrĩ mũthuri wĩtagwo Collins Oyu maroiga ndũmĩrĩri ĩyo kana circular ĩrarutirwo nĩ TSC ndĩrĩ na mwerekera, maroiga nĩ ĩkorwo ĩkiuga nĩ ciugo irĩkũ iria iraonekana igĩkĩrũka watho kũringana nao. Ona gũkĩrĩra ũguo Oyu nĩ araririkania arutani atĩ no andĩke ndeto cikũhutia mũndũ nenda-inĩ na hihi ndwĩcoka ũtharie, na nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũgĩthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩrĩtwo makorio kũhũthĩra nenda cio kinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Jeff ndiũĩ kana nĩwe wonete he mũrutani ũmwe Gen Z akoretwo akĩrĩkana nĩ arauha mũriũ wa President Ruto o gũkũ nenda-inĩ, rĩu ndĩreciria nĩkĩo TSC ĩrarutire circular ĩno, na nĩ kũrakĩrĩkana na warutani aya a rũciaro rũrũ nini Gen Z rĩ ona nĩ mahũthagĩra nenda icio gũthomithania, angĩ nĩ makoragwo makĩthũkũma nacio, mũndũ agakorwo arĩ na kĩrathi athomithagia nginyagia andũ na magatũma andũ mamenye maũndũ megiĩ ũrutani na njĩra ta ĩyo, no rĩu nĩ kũrakĩrĩkana kũrĩ na amwe marĩ na ciĩko icio. Karatathi ga gatatũ nĩ ũrĩa magoti ma Kenya makoretwo makĩrekereria andũ arĩa maracukĩrwo thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia ona matarĩkĩtie ciho ciao. Harĩ na mbica ya mũndũ ũretwo Anne Burungi Bisaso wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na angĩ kuma mabũrũri ma Nigeria na Ruithenia arĩa mananyitĩkana na kĩrĩa gĩatũmire matikarĩkie cioho ciao gũkũ gwitũ Kenya. Wĩ page 7 nĩgetha tũrĩkie mathogora kana hihi kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩ. Mbeũ njĩthĩ arakaru na bũrũri mũgayũkanu nĩ njĩra njega kana nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩna ũritũ mũingĩ yetereire president ũrĩa ũgathurwo mwaka wa 2027. Ũngĩrora mwaka wa 2027 na 2032 nĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo aingĩrĩte gũkũ nĩ agakorwo na thĩna mũru mũno. Nĩkĩ ti ũhoro wa one term kana two term, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti ũcio wĩna hau kabere. Ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ igatũma kana nĩ igakorwo ikĩonania ũrĩa ũkahotana rĩ agakorwo akĩrĩha thirĩ ũrĩa twĩ naguo wa ciringi tiririoni 13, nĩ agakorwo akĩrona ũhoro wĩgiĩ pending bills kana mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo ma ciringi bilioni 700. Nĩ agacemania na mbeũ njĩthĩ arakaru mũno na andũ aya mohĩgĩrĩre maũndũ ma kĩũteti rĩ kana political analysts marauga atĩrĩrĩ the hell presidency. The hell presidency. Mũndũ kaingĩra gũkũ ndarĩ ndũ atakona ona no mathĩna mingi ona agakorwo tigo gũ tukauga one term turauga one term nĩ quarter term, ũcio gakorwo ĩ quarter term nĩ ũrĩa andũ mathĩna makĩrĩ maingĩ. Kũrĩa Nairobi kũrerĩkana aruti a wĩra akuo nĩ megũkorwo makĩgoma. Gavana Sakaja nĩ erĩgĩte gũtuĩra mbeca nĩ ciacereirwo no nĩ megũkĩrĩhwo. Tarora rĩu mũndũ wandĩkĩtwo wĩra kũrĩa arĩ na thirikari ũrĩa ramwĩka. Twĩ page 15 mũthikĩrĩria katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na mũruti wa wĩra haha mũcara wake nĩ warĩkia kũingĩra akaunti-inĩ nĩ athiĩ harĩa ATM kũruta mbeca. In fact ona araruta tũkũmbũrĩ 10 na ciringi 20 arorete gũcikia mũhuko, no mbeca ici ikiuma harĩa ATM-inĩ thutha wake harĩ na andũ angĩ marĩ na kamacini kangĩ arĩa aretio mbeca cia irio, mbeca cia fithi, nĩ aretio mbeca cia nyũmba, nĩ aretio mbeca cia data na nĩ aretio mbeca cia maguta. Nĩ gĩthĩna gĩtheri, mbeca ciothe rĩ tũkũmina tũbaũ tũrĩa inukia rĩ ciothe nĩ cia wathiĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation icio nĩ ciohete ũritũ na hena kabica ndũngĩaga kuona cia Arsenal my friend. Arsenal nĩ rahotire gĩkombe gĩtagwo the FA Community Shield mwaka wa 2026 na marahũrire timu ya Manchester City bao 3 gwa kĩbũgũ. Ndĩrerire kabũgũ ũguo karauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrĩa tũroya rĩ tũtanetiga gũicio cia mathako, hena kabica ningĩ gatarĩ kega mũno. Ũyũ mũthaki wa Arsenal etagwo atĩ ũyũ etagwo Ben White, no ũyũ ũkomete haha nĩ Josko Vadio wa Man City. Hakandĩkwo atĩ na gĩthũngũ stand up and fight
like real man. Ugamai muro etarume. Gai gukomerera. Adwa Man City mahoritwo. Komerera aya. Guardiola ne athire mukuona. Ratathika mbere nĩ ciegie ũrĩa ũhotani ũrarĩ mũnene thengia gũkorwo mahingĩrĩirio nĩ mĩkora na thengia gũkorwo kwĩna indo nyingĩ mũno cia bara marahotire gũkorwo makĩrĩ na ũhotani mũnene mũno. Ũyũ nĩ Edwin Sifuna marĩ na mũndũ ũgwĩtwo James Orengo na Babu Owino marahotire gũkorwo makĩingĩra kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Homa Bay thutha wa kũnyua rũkũngũ biũ kũrĩa gĩthaka-inĩ kũndũ kũretwo Yemen. Na to ũguo tu, Peter Kaluma mũmbunge wa Homa Bay na mũtumia ũgwĩtwo Gladys Wanga maya gwĩkora hatĩka-inĩ na njĩra nene mũno. Tondũ ũcio ũretwo Kaluma nĩ ararĩtie mĩario ya kuga andũ monekana kũu andũ aya maraina one term mahũrwo Peter na wao na ararĩtie na rũthiomi rwa Kĩnjaruo na nĩ arahũrirwo nake by the way. Na gũtirĩ kũrario nĩ NCIC ndĩrĩ iramenya andũ a DCI radio mecitagwo atĩ macubaru mao matirĩ maguta matingĩkinya kũu Homa Bay. Aya mũtumia wĩ haha arauga mwanake wake wĩtagwo Kibet matengeraga na andũ makĩrĩ igweta gũkũ. Rĩu mũndũ ũcio kana mwanake ũcio nĩ akinyire handũ akĩrwara na handũ hatĩka-inĩ. Thirikari nĩ kwenda mũririkane Gladys Wanga na Kaluma gũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Ngathĩti ĩroiga maconoke mũno, shame as governors Wanga and Kaluma unleash violence against freedom. Marerwo marahũraga ndarama cia kwĩtia bara kũrĩa Homa Bay makĩgiria andũ a Linda Mwananchi maingĩre. Ũgĩthiĩ page 4 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard nĩ ũgũkora andũ mena mabanga manoretwo ikundi cia nyanake na irakĩrĩkana hetwo wĩra ũyũ nĩ Kaluma ĩramerire mbeca na matharaita nĩ twamũhe mũrute wĩra. You can imagine mũtongoria mũthure ũraria bunge-inĩ ũyũ Kaluma page 6 tamuone. Animal Farm nĩ shamba la wanyama. Atongoria amwe maroria atĩrĩrĩ kaĩ gũkoragwo na andũ matakĩũragio ciũria hĩndĩ ĩrĩa maria mĩario ya kũmenithania mũingĩ na kũrũithia mũingĩ. Mũndũ akĩne andũ mabanga mũthenya barigici na thirikari ndĩroria tondũ nĩ aroiga 2 term ndangĩũrio. No arĩa angĩ moiga rĩ magĩragwo mararaga gũkũ gwa Citizen. Ciringi bilioni 2 nĩ mbeca kwĩna fairo cia ciringi bilioni 2 ici nĩ mbeca cia mũingĩ cikoretwo ciĩtwo cia hau karatathi ga kanana. Nĩ andũ a EACC maroiga Joseph Olelenku nĩ gavana wa kũrĩa Kajiado ndakoretwo akĩaria andũ maramwĩra aingĩre kũrĩa kwa andũ metagwo Wiper. Reke tũhiũke akĩrĩte mawanu ararorwo page 12 rĩ kwĩna ngari yahetũka haha ĩrathiĩ gĩpecainaga andũ. Ĩno nĩ ngari ya DCP ĩsainĩte andũ nĩ yacaina Kagombe mara moja. Kaira kĩgera kũi mwathani amba kũgera handũ ĩno ti DCP nĩ green ici DCP nĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ kana nĩ kĩama kĩngĩ kana gĩa Karebu gĩkĩ rĩ nĩ ciama irathiĩ gĩcainaga rĩrĩ ateti makora mũirĩtu ĩrendia kĩmwĩrĩ harĩa nake harĩa Kainange mamũria kwenda atĩa nake rĩ ena kama ka briefcase onake arĩ ona kama gake no arenda kũingĩra ti DCP ĩyo DCP nĩ ya green ĩno rangi wayo rĩ ti ũcio. No andũ aingĩ marakĩũrĩra kuo kana hena ciama ingĩ na Jubilee na Jubilee na ODM ona ndĩndĩ ahota gũkana gĩake. By the way Samson ndĩndĩ Nyoro nĩ hwainĩ today sawa nĩtwetere tũigue Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 32 kũringana na Passenger Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Naikuru. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Naikuru na twĩ itũũra-inĩ rĩa Mbegi. Gũkũ Mbegi nĩ kũndũ kwaraga mũno na ũngĩkũrora wega gũtirĩ kĩndũ kĩrĩmagwo no mũndũ ena maĩ na mũndũ atuĩte itua. Ũyũ nĩ bũrũri wa ũrĩmi, nĩ bũrũri wa mbia na nĩ bũrũri ũngĩteithia hanene mũno. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega na ekaga ũũ
nĩ ũndũ ena maĩ. Arĩtwa njĩtagwo Gathogo, gwitũ nĩ gũkũ Mbegi Girigiri, harĩa andũ arĩa meciragia gũkũ nĩ kũndũ kũmũ, gũkũ nĩkuo ngoretwo ngĩrĩmĩra mĩaka 20 mĩthiru. Ta ũrĩa ndakwĩra, ũtarĩ na maĩ gũkũ ndũngĩrĩma, na Gathogo ena maĩ. Girigiri nĩ kũndũ kwĩ riũa, no he mũndũ wĩna maĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa kwega mũno gwa kũrĩmĩra matunda. Ta rĩu niĩ nĩ ndahotire gũthondeka ndemu ngĩhingĩrĩria maĩ, kĩguũ rĩrĩa gĩoka gĩkarũgama, na ningĩ ndĩna borehole. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotete gũkorwo ngĩrĩma matunda mĩthemba mĩingĩ. Ndĩna itunda mũthemba wa pixie, ndĩna ikorobia mũthemba wa hass, ndĩna ikorobia mũthemba wa fuete, ndĩna icungwa rĩtagwo Washington nĩ seedless, icungwa rĩega mũno. Ndĩna spinach, ndĩna waru nyingĩ nĩ ũndũ wa tũmaĩ tũu. Na niĩ ngoria, narĩ korwo mega dams iria 100 nĩ ciakirwo, gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩa 2060 kĩngĩhinga mbere ya mwaka wa 2030, tondũ maĩ nĩmo kĩndũ gĩothe. Girigiri nĩ kũndũ kwĩ riũa, no he mũndũ wĩna maĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa kwega mũno gwa kũrĩmĩra matunda. Ta rĩu niĩ nĩ ndahotire gũthondeka ndemu ngĩhingĩrĩria maĩ, kĩguũ rĩrĩa gĩoka gĩkarũgama, na ningĩ ndĩna borehole. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotete gũkorwo ngĩrĩma matunda mĩthemba mĩingĩ. Ndĩna itunda mũthemba wa pixie, ndĩna ikorobia mũthemba wa hass, ndĩna ikorobia mũthemba wa fuete, ndĩna icungwa rĩtagwo Washington nĩ seedless, icungwa rĩega mũno. Ndĩna spinach, ndĩna waru nyingĩ nĩ ũndũ wa tũmaĩ tũu. Rĩu tũrĩ mweri-inĩ wa kanana, na hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona makorobia mathaka mũno, makorobia ma Gathogo, na Gathogo agatwĩra kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nyonete nĩ ikorobia, tondũ ta rĩu nĩwona twĩ mweri wa kanana na nĩ hĩndĩ tũratua ikorobia ritũ, na Kenya yothe ikorobia nĩ ithiru, tondũ ikorobia rĩa gũkũ rĩkũraga thutha wa rĩa kũrĩa Central Province. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ hĩndĩ tũratua ikorobia ritũ, na ngĩrora ũguo nĩ tũgũtua kuma tani 10 na kilo ĩmwe tũragũrĩrwo ciringi 100. Na tiga nĩ ũndũ wa mbara ĩno yaumire na gũkũ Iran nĩ Amerika na Iran, ikorobia nĩ tũngĩragũrĩrwo kuma 140 harĩ kilo, na nĩ ũkuona tiga nĩ ũndũ wa mbara ĩyo ũgũrĩirwo tani 10 na ciringi 140, ĩyo nĩ milioni 1 na ngiri 400. No na rĩu ona kũhana oro ũguo milioni nĩ tũrĩthaka nayo ũmũthĩ. Makorobia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrahe maĩ, nĩ ũrona kwĩna mangĩ ma kũgethwo kuma mweri wa 11, namo macio nĩ ũkĩũĩ hau makĩgetherwo hau nĩ mbeca theri. Macungwa marĩa metagwo pixie nĩ makũraga wega mũno gũkũ Mbegi Girigiri. Pixie nayo nĩ ĩreka wega mũno tondũ twĩnayo nyingĩ, twĩna ĩka 3 ya pixie, twĩna icungwa rĩu rĩngĩ ndakwĩra rĩa Washington, twĩna rĩo rĩingĩ, na rĩu ta rĩu ithuĩ nĩ harĩ handũ tuonete kamwanya ũguo tũkona thoko, na tũrahota kũmĩendia gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 kilo nginya 140. Na rĩu ũrĩ gũkĩona ũguo, na mũtĩ ũcio watua gwaku ti gũthiĩ wathiĩ kũgũra handũ wathiĩ kwendia, nĩ mũtĩ waku, nĩ ũkuona mang'otore. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona spinach ya mwanya mũno. Ta rĩu gũkũ tũrahandire pixie juice, twĩna pixie twahandire mĩeri 6 mĩthiru, na nĩ kambĩrĩirie gũciara rungu rwa kũu rungu, tondũ ti gũtumanu nĩkuo spinach ĩno ũrona ĩthakarĩire ũguo. Na spinach nayo nyeni bũrũri-inĩ witũ nĩ ũrabatarania mũno, twĩkĩraga ga pick up kamwe o mũthenya, gakaumĩra gathiũrũrũkĩrio andũ a Girigiri kũrĩa matuka-inĩ, tũgathiĩ twendeirie andũ a vioski, na no karĩcoka na mbeca ciako mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gathogo, ũrĩmi we no uge nĩ mwega. Ũngĩtĩkia ũrĩmi na ũrũmie ũrĩmi wega, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũhe mbeca na ũikare wega. Tondũ ta rĩu gũtikĩrĩ kĩndũ nguĩte na mũgongo na ciringi no ĩroka, tũrarĩa kĩro mũtĩ ũrĩ o mũgũnda. Niĩ hau reke ndige kuongerera, no Gathogo ta tũcokerere rĩngĩ ha makorobia. Kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nyonete nĩ ikorobia, tondũ ta rĩu nĩwona twĩ mweri wa kanana na nĩ hĩndĩ tũratua ikorobia ritũ, na Kenya yothe ikorobia nĩ ithiru, tondũ ikorobia rĩa gũkũ rĩkũraga thutha wa rĩa kũrĩa Central Province. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ hĩndĩ tũratua ikorobia ritũ, na ngĩrora ũguo nĩ tũgũtua kuma tani 10 na kilo ĩmwe tũragũrĩrwo ciringi 100. Na tiga nĩ ũndũ wa mbara ĩno yaumire na gũkũ Iran nĩ Amerika na Iran, ikorobia nĩ tũngĩragũrĩrwo kuma 140 harĩ kilo, na nĩ ũkuona tiga nĩ ũndũ wa mbara ĩyo ũgũrĩirwo tani 10 na ciringi 140, ĩyo nĩ milioni 1 na ngiri 400. No na rĩu ona kũhana oro ũguo milioni nĩ tũrĩthaka nayo ũmũthĩ. Makorobia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrahe maĩ, nĩ ũrona kwĩna mangĩ ma kũgethwo kuma mweri wa 11, namo macio nĩ ũkĩũĩ hau makĩgetherwo hau nĩ mbeca theri. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Gathogo, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia maĩ, ona to gũkũ Mbegi Girigiri, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra
muthegi wa urimi kuma guku Mbegi Girigiri njeta murimi na mbemwe Mwarimo Mucwe. Mugambo wa murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guki maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Muthikiriria riu ni ihinda riega ria guthomerwo mohoro na njira ndaya ndagika ici 15 ni muhia wa maina thae mweru cine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũmũthĩ nĩguo aranĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti thutha wa gũkira kwa ihinda Akenya gũkũmithia ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia mĩhũni na nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ na nja ya bũrũri. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Zambia nĩ merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ihinda o rĩothe kuma ũmũthĩ. Nĩ kwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩkindĩrĩte na ndũmĩrĩri ĩroneka nĩ thuthurie wega nĩguo tukioya ikinya ndikoe ikinya niĩ rĩa kũndeithia na siasa ciakwa no tuoe ikinya rĩa gũteithia bũrũri witũ. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ wa thayũ tũkarutithania wĩra na kabira nyingĩ mũroka gũtũrehera cindano ya kĩndũ gĩtagwo ukabira. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa ukabira. Tũĩ twathiĩ kwa Mũnjaruo tũkaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũnandĩ tũkaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũikamba tũkaruta wĩra, no inyuĩ mũrĩte mũkahũna mukariganirwo nĩ tutumite muhune. No rĩu umenye thirikari ĩno ĩraruta wĩra na guns icio ĩkahũra andũ mathiĩ mĩcemanio yao no mathiĩ mĩcemanio yao matirahũrwo. Andũ a Kenya marorania andũ mũndũ ndarĩ kwendia cera ciake wa one term endie ciake na wa two term endie ciake. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti thutha wa gũkira kwa ihinda. Ndĩndĩ erĩgĩrĩirwo kũheana mwerekero ũcio thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kũrĩa etĩtie gĩikaro na andĩki a mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kũrĩ mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ Ndĩndĩ nĩrĩo oigire nĩ ekwamba gũthiĩ keheri-inĩ gwĩthuthuria na gwĩthugunda mbere ya gũkorwo akĩanĩrĩra matua make marũngĩrĩrĩku. Na ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩa thathaũria maũndũ ma kĩũteti moigĩte kũrĩ ũhũthũ akorwo akĩanĩrĩra kĩama gĩake gĩa kĩũteti mbere ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ. Tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Sam Njũgũna. Na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara gũkuga o kamwe no rĩu ndakorwo twatiga bũrũri ha. Nĩcio ciugo ciarĩ cia mwĩhoko kũrĩ Akenya na arũmĩrĩri a mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Samson Ndĩndĩ Nyoro kũrĩ tarĩki 27 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kũrĩa athingatire Akenya kũmũkirĩrĩria kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mbere ya anĩrĩire mwerekera wake wa kĩũteti. Kanya kau ndĩkoete tondũ nĩ kwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩkindĩrĩte na ndũmĩrĩri ĩroneka nĩ thuthurie wega nĩguo tukioya ikinya ndikoe ikinya niĩ rĩa kũndeithia na siasa ciakwa no tuoe ikinya rĩa gũteithia bũrũri witũ. Ĩndĩ hau na hau mũmbunge ũcio acokire kwaga kuonekana kĩng'ang'a-inĩ ũmũthĩ arĩ nĩ thikũ ya 52 kuma ahoe Akenya ihinda rĩa mweri ũmwe. Ndigwĩciria harĩ nganja harĩ o mũndũ o wothe atĩ nĩ tũmire thirikari tene. No ĩhi mũmbunge ũyũ nĩ akoretwo agĩũtha ndama ciake na njĩra ĩrĩ na ũbacĩrĩri. Kĩmani Mwangi na Jimmy Gĩkwa nĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Na njĩra Gĩkwa atĩrĩrĩ ona Gĩbakĩ arĩ oho mamwĩtaga General Kĩguoya na maũndũ mangĩ maingĩ tondũ ndateng'eraga atanagĩa na mũrũgamo mũrũmu ambaga gweterera akarora huho ici ciothe ciũkĩte ithiĩte nakũ iume
umite nako ciguteithia andu atia niguo riria arugama noya murugamo ugakorwo murugamo ucio ekwaria ndeto anginywira muma ekwaria ndeto angirugama na thingire na uge o niguo murugamo tandu ni atikite time na akarora uria guikaire na akamenya athiite ku ungirora ndindi ona siasa yake tha iciri ni atigire rhetorics ici turona cia ngari iguru. He has been going to university. If you look at what he is doing, business meetings, business forums, mundu cio system yake ya kuruta wira is more direct to the people. Na ndindi ni mundu mutari mwitio na ni mwende ni andu. Ndindi Nyoro na uria njata yake uteti-ini ikoretwo icangararite na njira nene akoretwo agicuthiririo ni aingi iguru rigie itua riake riria ekurumirira indi aingi makiuga aya kwerekera gacira ka ateti mari igweta akuma kaunti ya Murang'a na icigo ingi guku bururi-ini na aria kumana na kwaga kumukania iguru rigie murugamo wa kiuteti gwacungiriirie njata ciao cihane ta ciahwererekeire na mutikenda kumutengeria a make political mistakes. Siasa ino ndirenda gutengererwo. Na thutha wa Akenya gukorwo metereire na githethuko kinene hwaini wa umuthi mubunge uyu wa Kiharu ni atanyitwo kugia na giikaro na andiki a mohoro agitanyo ni ekwanirira mwerekera wake uteti-ini. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Nayo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC nĩ yanĩrĩire mũkana kũrĩ ateti arĩa ĩroiga nĩ maracogera na gũtheremia ndũmĩrĩri cia rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. NCIC ĩroiga nĩ makĩtio nĩ ciĩko icio iria ithiĩte na mbere kuongerereka rĩrĩ ithurano nene itigarĩtie rungu rwa mwaka ũmwe nĩguo ikorwo igĩtabanio. Maya marahanĩka rĩrĩ mĩcemanio ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mwena wa Naikuru na Mwaho wa Linda Mwananchi ĩrakorirwo ĩgĩtharario kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthia-inĩ wa kiumia. Jathani Kamau nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabiru. Ciĩko cia ngahĩha thĩinĩ wa mĩcemanio ya ũteti mũno wa mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩthingatĩte ateti gwĩthema kumana na kuongerereka kwa ciĩko ici kuona nĩ cirathingithia thayũ wa bũrũri. Muthenya wa ira gĩcanjama nĩ kĩreyumĩririe mwena wa Homa Bay hĩndĩ icera rĩa Mwaho wa Linda Mwananchi kũrĩa maratongirwo nĩ ikundi cia nyanake iria cirahingĩte barabara na mahiga na mĩtĩ. Andũ matiganĩte makĩgurara na indo gũthũkangio hĩndĩ ya mũcemanio ũcio. Mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Karuma nĩ orotetwo kumana na gũcogera mũingĩ mwena ũcio matikanyite ũgeni atongoria a mũng'ethanĩro. Nĩ ndeto mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina athingatĩte honge cia NCIC DC ona rwathitango cia mũingĩ gũtacokeria Karuma makinya ma kĩwatho. Mimi nataka niambie NCIC na DCI na ODPP wakati watu wengine wanazungumza nini mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours. Karuma amesema hivyo, yeye anatembea tu akieneza chuki. Niambie chair wa NCIC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Karuma sasa hivi anafaa kuwa ametafutwa na DCI akamatwe apelekwe kotini ajibu mashtaka. Jerry athingatĩte honge cia thirikari matikakorwo makĩruta wĩra na kwenderera mwena oro wothe. Every person is equal before the law. Kwa hivyo huyo Peter Karuma sasa hivi DCI amini wewe unamakilika kushika kinagarusha na wengineo. Hata huyo Peter Karuma mshike apelekwe kotini Monday ajibu mashtaka. Na mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no atharĩkĩirwo mwena wa Kaptebo na Salga kaunti-inĩ ya Naikuru mũthia-inĩ wa kiumia. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rauga rĩu bũrũri werekeire barabara ndenderũ ya ciĩko cia ũtheri wa nyanake ekinaĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ruto mwenyewe alisema guni zimeisha. What has happened? Kama guni zimeisha, kwa nini Gachagua na wenzake wakapigwa mawe Nakuru? Kwa nini Sifuna na wenzake wakapigwa mawe na kuumizwa, hata wanahabari wakapigwa mawe na kuumizwa na militia? Now the word militia. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma gũkũ Nairobi na riboti ĩyo ya Jathani Kamau twerekere kũrĩa mwena wa Kabini kũrĩa Kenya marakũmithia mũtugo wa ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia mĩhũni gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambeini.
Kuria Naroko aikari merite Inoro rucini ati thirikari ni igondereire wira-ini na muno honge cia kiwatho na igetikiria ateti mwaho wayo kurera ikundi icio na gucihe mbeca. Mĩario ĩno ĩroka kũrũmĩrĩra nditimũrano iratindire kuria Homa Bay hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaho wa Linda Mwananchi ũgĩtongorio ni Edwin Sifuna. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ. Aikari amugĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere ateti gũtũma nyanake igathararie mĩcemanio ya arĩa angĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ na makinya maritũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo nyanake ici hamwe na ateti arĩa maramatũma, na ũyũ nĩ Joyce Mwangi na Francis Kariuki. No ti atĩ mũtũrage o kũrĩa mwathiĩ mũgatũragĩra ciana tũgakira, mũkaga kũruta mawĩra tũgakira. Rĩu nĩ mũkinyĩte handũ ona ithuĩ mũgatuonia kaũndũ gatarĩ kega. Tũrenda thayũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ wa thayũ. Tukarutithania wĩra na kabira nyingĩ, mũroka gũtũrehera cindano ya kĩndũ gĩtagwo ukabira. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa ukabira. Tũĩ twathiĩ kwa Mũjaruo tukaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũnandĩ tukaruta wĩra, twathiĩ kwa Mũikamba tukaruta wĩra. No inyuĩ mũrĩte mũkahũna, mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte mũhũne. Kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ 2027 ũgakorwo kwĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ ũmenye andũ no nginya magakorwo mena hĩkahĩka kana gũikaikania. Andũ no nginya magaikaikania nĩ ũndũ wa guns icio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ irĩtuĩkaga nĩ irĩthũkagia mĩcemanio na andũ magakira. Maugĩte mũteti o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka mũcemanio handũ hothe bũrũri-inĩ. Harĩa tũkinyĩte mũreke tũtue matua maitũ. Andũ mathiĩ mĩcemanio yao nĩ maheo gĩtĩo. Anathiĩ kwaria kũrĩa kwaria mũhei gĩtĩo, nĩ atige gũikĩrio tũnua. Guns icio tondũ no andũ mathondekete kana thirikari ĩno noyo yũĩ guns nĩ kuga tondũ nĩo mamoĩ, tondũ ko matimoĩ thirikari no ĩmanyite. No rĩu ũmenye thirikari ĩno ĩraruta wĩra na guns icio, ĩkahũra andũ mathiĩ mĩcemanio yao, no mathiĩ mĩcemanio yao matirahũrwo. Ũguo bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ ũcenjie no ikare ta bũrũri mwega, mũndũ nĩ aheo gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na rĩu nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marahũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra njũru. Ũguo magĩrĩirwo mamenye atĩrĩrĩ, guns icio nĩ matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ anene a siasa. Magĩrĩirwo magarũre, mamenye atĩ rũciũ no makahũrwo nĩ thirikari o ĩno maratũmĩkĩra nĩ ĩkamanina. Makiuga thayũ nĩguo wa bata harĩ bũrũri na nĩ wega Kenya mathiĩ na mbere gũikara na thayũ. Nĩ tũrahoya thayũ mũingĩ mũno, tũrahoya ũrũmwe nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrona tũtirĩ twamona. Na inyuĩ mũrenda itĩ kana arĩa me itĩ-inĩ mũmenye matua mothe nĩ ma mwananchi, na inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtũcarĩria thayũ na gũtũhe gĩtĩo na gũtuonia ta mũrũgamo wanyu ũrĩa mũhana. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na thiriti yake nĩ mathiĩte na mbere kũruta ndwara makĩerekera mũtongoria wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta na kũmũgwetania na ciĩko cia kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mwaho wa mũng'ethanĩro. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo Uhuru ndakoretwo agĩcokia mĩario ĩyo, athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga arathorio kuona nĩ akoragwo arĩ na uge mũnene kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Na atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro harĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari makĩũria atongoria angĩ kuma kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ matige kana makorwo makĩyumĩria na gũtetera mũtongoria ũcio wa kana, tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ kũrĩa Moro. President William Ruto hamwe na mbũtũ ya thirikari marũkĩte haro ya mĩario makĩmĩerekeria kũrĩ President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ Uhuru hamwe na atongoria a thiriti ya hakuhĩ nake mathiĩte na mbere na gũkira. Si alishindwa na maneno ya affordable housing, si alishindwa na mambo ya universal health coverage, si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu. Sasa ameenda kupanga vibaraka wake ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Itumishi igituma uria wari munini wa president na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ Gachagua kwĩyumĩria hamwe na thiriti ya hakuhĩ nake na gutetera Uhuru na njĩra nene, ona thengia wao gukorwo matarĩ kiama-inĩ kimwe kia uteti. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta guns
ndio wanaongoza Kenya. No hihi nĩ itũmi irĩkũ iracangĩra president kwambĩka haro kũrĩ Uhuru ona thengia wake gũkorwo arĩkirie itĩna rĩake na kwaga kuonekana maingĩ mũingĩ-inĩ akĩaria ciĩgiĩ ũteti? Kariuki Njiri nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tumitaga the game of mind na siasa cithakagwo gũthakĩra andũ hakiri na wĩ kũndũ wĩraga andũ ũndũ ũrĩa mangĩenda kũigua ona ũngĩkorwo tiguo ũngĩenda. Njiri augĩte ikinya rĩa president rĩa gũkĩrĩra Uhuru rĩa ya kũmũmenithia makĩria gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ. Oka kĩrĩma-inĩ angĩata either Rigathi wa Gachagua kana Uhuru nĩ gũkorwo agĩte kura na mũno nĩ gũkorwo agĩkĩra ajumbe arĩa marĩ UDA matarĩ mara defect nĩ gũkorwo akĩmekĩra thĩna-inĩ mũingĩ mũno ta maũkorwo makĩanjia kuonekana ta kĩrĩma nĩ kĩratakwo. Onake Joshua Gĩthĩnji ũrĩa no mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti augĩte Uhuru aya gũkorwo no gũthorio arathorio nĩguo akorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ũguo mũndũ tũngiuga ena moral authority ya kũhe andũ direction 2027 nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ akumwĩrĩte barabara ĩno ti njega. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a kuma kĩrĩma-inĩ morĩtio kwaga gũkiraga rĩrĩa ũmwe wao ararumio haro ya kĩũteti harĩa mabatiĩ kwaria na mũrũgamo ũmwe na gũkũmithia mbũkĩrĩra ĩyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai nĩ megweterera kwa ihinda mangĩgakinyĩrwo nĩ bataraitha ya gwĩkĩra mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani KTDA nĩwe NOC njerũ arauga bataraitha ĩyo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũngĩ twerekeire wa kenda. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩa arĩmi matanyihĩire 600,000 arĩa makũragia cai guothe Kenya makoretwo magĩtetia ikinya rĩa gũcerithĩrio gwa bataraitha. Nĩ riboti ya Ningigi wa Nyamũ ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na arori ithurano bũrũri-inĩ wa Zambia nĩ manĩrĩire atĩ mĩhang'o ĩyo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũcuke kumana na ngero cia ũnyitani wa mĩgwate. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio kũrũgamia ũtari wa kura mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru nĩ ũndũ wa kĩrĩa kwerekanire nĩ itũmi cia kĩũgitĩri. Maabitha ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU hamwe na mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika SADC nĩo maranyabara ũtari wa kura icio. Ĩndĩ ikundi icio cierĩ iroiga itingĩhota kũheana ũtheri wa maũndũ marĩa mahanĩkire thutha wa hema hĩndĩ ĩrĩa ũtari wa kura ũrarũgamĩtio. Hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Lusaka nĩ gatagatĩ ga President Hakainde Hichilema ũrĩa ũnanagio ta HH akĩng'etherwo na njĩra nene nĩ minista wa tene Brian Budumbile. Mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ arekũĩra kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩyo ĩrarĩ njama ya ũici wa kura na gũtuĩka mĩario yake nĩ kanĩtwo nĩ mwahũ wa thirikari. The mission was not in a position to observe the counting and collation of results during the period of suspension and to address these processes including this development in its final report. The mission at the moment urges all contestants, their supporters and all stakeholders to remain calm. The pattern of reports reaching us raises legitimate fears that this delay could create an opportunity for interference with or manipulation of the results. This is partly the reason anxiety has been created in themselves. And in their view, they believe by disrupting polling stations where counting is going on will render those ballot papers illegitimate and thereby making a declaration that would disadvantage the UPND. Hau kabere kamĩtĩ ĩyo ya ithurano ĩraugĩte ĩkwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu gĩa president wa Zambia mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtuĩka gũtikũrĩkanĩte wega kana gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ĩyo kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna nĩ gũcũngĩrĩra gĩathĩ kĩu kwatĩrio. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Rĩu JK nĩ arĩkĩtie gũka na agaikara thĩ tũthiĩ haro-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. JK. Yes, Muhia, how are you? Very good.
Ni warahukire vizuri. Ni jarahukire wega. Na ndire na kauru. Yes. Na wamukire ngeithi cia andu akuria kundu gwetagwo Munyaka. Kuria kina ngofu. Ni handu magwetereire. Haha turahinguraga mucii. Kuria kwa Bithwero. Muthiri ucio twadirikanirie. Ndinire ugano kuririkana twakenjere ni gukira gacira kau ri. Ndari na riri. Ndari na gathina ka dento ugigithie na guku Jogoo Road kwa ndagitari Irungu. Ni rituma mundu ndakaona ihuti rithi. Ndungihotire guka. Tara kigwa ru handu harakihingurwo nyumba no akimenya na hena irio. Andu ngienda guciona ugithumburagwo ni magego. Otherwise ilikuwa vizuri. Twathindire ku kwa muthuri ucio tagwo Bithwell. Na twakire na ihinda riega haria mwena uria wa gwetagwo Munyaka ni hawaii tukaja fini urorete engineer. Na tukikena muno makiria. Andu acio ni makijirire ngugeithie muno. Ndaciamukira ngeithi ciao. Tondu ngani twahutainie kaundu. Mboithi ndivire he kaundu murathi mukamenyana. Ni undu wa karega. Icio kimi. Kwa jane ri. Ya makire muno ni akora the kwa jane. Ni na hau. Hau next. Hau thukuru wa Munyaka hau. Jothe vijana ule wa thoma. Haruni ri. Maina ri. No na hau. Haruni ni investor ni ali shamba na hau kianda. Gatete ri. Njoroge gate. Aya, no waitura riu. No waitura riu. Wagatundu tagwatia. Weru. No amwe no ri. No hau Munyaka. Haituti hau kianda. Muga. Hau Githabai. Haya. Ng'ang'a wa Njoroge. Aria tagwo Muro Street. Murungaru. Wababata kidogo haha Magumure. Jeff wa Kang'ethe. Jeff Kuria. Hare Murungaru. Ikira ngomire nyingi guku. No ngika ikuruka kidogo hare ariri. Wa Kang'ethe. Magumu. Ngika ikuruka hau kidogo ri. Ukora haha Gathoni wa Njihia. Haya. Ndanya ndarwa mukiringi guku. Na riu murembo uyu wa Thereruka. Aya. Wakarura hapo chini kwa wajibu. Weru ucio no aku kiria ucio no Kibiribiri. No Nyandarua. It's Nyandarua. Good. Ugo Nyandarua kwina products ucio the cio memerekia. Ciumite mwena ucio. Thank you. No aigiri. Okay, sawa. Ndigathukie riu ri. Ni investors. Investors. Aigine ni investors. In fact ndakorira andu aingĩ tau acio aingĩ marĩ kũu ri. Ni aria maumire na kuria Kiambaa. Hindi ya bara. Onete maundu maingĩ ribari. Magiuka magĩka atia. Kuria manyitirwo geni wega ri. Ni Kinangofu. Ni Kinangofu. Nderagwo migunda hindi yo ri. Ndiarĩ goro. No rutha ici ri. Kaĩ kaũta na milioni 4 ri. Ndũngĩkona. Yoke nguania. Otherwise with ayo. Kabisa na ruri. Kwĩna ũkora wĩngui he mũndũ kũgũrĩire kĩndũ around thaa 9:30 uguo. Cio tuku. Ajira ati haria hanona haria hakwina mukao witagwo Mark. Haria Ruiru. Hena nyanake tiraiga mahiga bara. Thaa icio ikaiga mahiga igakirania bara. Mwarugama ikara haria na nduthi. Mwarugama. Ngari yahutie ya guthahiga ndu no nginya irikate. No nginya rugame. Moka magabora handu. Kwina kiundu kiho kiumirite na no ngwiciria thirikari no irakimenya uguo. Munene wa borithi na hau ri. Nima eke ati nimarore. Wira wathiriri ungirera nyoka no geka atia? Igakuruma. Ati Rodri ni athie riu ni Man City. Yes, Rodri has left. Ni athie Barcelona. Ni sasa. Na riu Man City riu ni kuhurwo piu. Ndirarorire na Barcelona ri na Real Madrid ri. Ini Barcelona Real Madrid ina ndo arumiri igana. Thini wa kuria TikTok. Yes. Ina bilioni 6. Wo. Gai. Barcelona ri. Ina bilioni 30. Ate milioni. Milioni 30 nera ne bilioni. Aya iyo account tio. To korora. Karibu. Netuva wa mathako.
Na mune mwihoko wakwa ati unare na weekend poa itarare na bugtha yote na rune ihinda ringi riega nigetha turoge 1-2 ho nginyi haru-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumirega rekondo muna gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu. Airetu atimu ya mubira maguru ya Cameroon no airetu aria moi guthaka wega mubira wa maguru thiini wa gitero kia Africa thutha wa gwikithia munduru timu 16 irari thiini wa mbitikaini ici cia gwetha njorua ya atumia gitero-ini kia Africa ni cicitagwo cia WAFCON irari mucini wa Rabat kuria bururi wa Morocco. Cameroon manahinyire timu ya Malawi nginya irakura maitho tambe ya gwatia ni mutego na nguru 3 gwa kibugu thiini wa final rera rikiaru-ini kia Mori Hassan kuria goalkeeper wa Bihina anatwikire muthaki uria unari mwega muno thiini wa mbitikaini ici. Because it was an important game, final. I know if I was not focused, maybe something can happen in favor of Malawi because they did a good game today too. They deserve to. And I was focused. Like I say, I like big games. It's huge. It's our first star, and again, it's a huge achievement to be called the champions of Africa first and foremost. But we're grateful. We're super grateful. We came in with the belief and we continue with that. So more than anything, we just want to enjoy the moment and continue building upon this. Airetu wa Kenya Harambee Starlets aria manarutirwo ikinyini ria mbitikaini ici ikinyini ria grupu maritaga mata makiona timu ino ya Cameroon kindu kia ciringi milioni 258 irathiaga na muhotani na guko timu ya Malawi na makindu kia ciringi milioni 200 na Algeria irari ya gatatu thiini wa mbitikaini ici na timu irari njega thiini wa mbitikaini ici ira timu ya Morocco aria maraharirie gukorwo magithaka thiini wa ngucanio ici ona thengia ya kurumio oguo ta mboco timu ino ya Malawi na timu ya Cameroon, Algeria na timu ya Morocco ni iragire na kanya kega gukarugamira gitero kia Africa thiini wa mbitika cia thi yothe irigakorwo kuria bururi-ini wa Brazil mwaka uyu tanathira. Na cia nguru 3 cia Ricardo Carafiori nyeki itana hogia matu imenye niki kirathie na mbere ni ndagika-ini ya mbere na ya Kai Havertz ndagika-ini ya 28 na ndumwe na nguru ya Martin Odegaard ndagika ya 48 irari njiganu kuinamania timu ya Manchester City irahunyuka tabunda cia warubaga na nguru 3 gwa kibugu na kwa timu ya Arsenal mweke wa kuhutia gikombe kiao kana gikombe kia muingi matanamberia gutetera ligi iyo ya Ngeretha magithakira kiaru-ini kia Millennium mucini kana Millennium Stadium iria kira kikorwo kuria mucini wa Cardiff. Skelly, that's clever. Here's Calafiori! The perfect start for Arsenal in Cardiff. Brilliant play from Miles Lewis Skelly. Delivery towards Solis. Havertz! Yes! The Gunners double their lead, just shy of the half-hour mark. Here's Martin Odegaard with a chance for 3. Arsenal are running away with it at the Principality. Another goal crafted by Christos Solis. And this one so coolly dispatched by Martin Odegaard. Hotani ucio honare hotani munene muno na mutungu kuri timu ino ya Arsenal magithakana timu ino ya Manchester City kuma mwaka wa 2014 ho magithakira o gikombe-ini o giki na riu iraguthani ngirira rio iguthaine ne muno makiria kuri timu ya Manchester City kumarira mambire guthaka thiini wa mbitikaini ici gukorwo makiguthwo na nguri nyingi uguo kumarira maguthirwo timu ya Tottenham Hotspur na nguri nywa kibugu ngucanio ya mwaka wa 2024 ngucanio irari ya kwambiriria ligi ya Ngeretha kimera kia mwaka wa 2026 na 2027 kuria timu ici gakorwo ikiambiriria guthaka muthiini wa kiumia giki. Arsenal mabangirwo gukorwo makiambiriria guthaka na timu ya Coventry City muthenya wa gatano kiumia giki. Hull City makona na timu ya Manchester United muthenya wa Jumamothi na timu ya Manchester City makona na timu ya Bournemouth na timu ya Newcastle United. Enyitio geni timu ya Liverpool na Fulham manyitane makano na timu ya Chelsea. Na modi haruine ni bamba moto sana. Jitako na fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madhako na Noro FM. Murega
akirwo ndarega yakihetwo tutiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mundu ari araji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta nogo gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagitigithia tondu ni mwago na mikwekwe ukirutaga wira waku tabarira ni kuihoria kwambabiria thainyanya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndungiwitigithia Inoro shesheni hakuhe nawe. Hari mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene ni tondu wa transaction fees. Mundu ni kiure thumbura meni tuma mbeca kuri network ige o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money na hindiria wari hana pay bills ta kugura tokens unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories ya jaba sinimina kushow uyu ni uhoro wa ma Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Ugima wa mwiri bugeithie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi na muthenya umuthi twina Dr. Martin Kuria ni tukwenda turore uhoro wigie bloating kana kuibada. Maita maingi ni ukoraga tondu ni uthire haria hanyina ngania waheo gacabaci wauma hau wathi haria hangi waheo kanyama haria hangi wagerera waheo kiria kingi gia kuria ugakoraga ndeke ibire na nduramenya maundu mahana atia. Ndureke Dr. Martin Kuria atuthathaurire ici ciegemaine no uhoro wigie bloating kana kuibada. Nikwenda kugeithia Wambui na ngeithie muthikirie bitu wa Inoro FM demukaribishe thini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Ni ngwenda twicirie uhoro wa gathina kamwe gakoraga andu aingi gakonainie na mirire itu na ni undu witagwo bloating. Kana bloating ni thina wa gukorwo ukaigua nda yaku iyuire kana ugihana ta uyurite gasi nyingi muno thiini wa nda yaku. Na mbere nyambe kuga ati bloating ni undu ukoragwo wi very common na ni andu aingi muno thutha hihi wa kuria irio kana magikoraga makaigua nda yao iyuire gasi nyingi muno makiria. Na ti kuga ati no ukorwo wina murimu ino kuringane na kindu kiria urite kana atia mwiri waku urathi na mbere na ukorwo ningi uki experience mahinda-ini macio. No mahinda maria bloating kana gukorwo wiyuritwo ni gasi kana riera ringi thiini wa nda ungikorwo ukihanika kwa ihinda maita maingi muno makiria ri hena bata mundu kumenya ni thina kana niki kiramurehera thina thiini wa mwiri wake. Na gwitumi nyingi muno makiria iria cirehaga thina ucio tweta bloating kana kuyurwo ni gasi thiini wa mwiri. Na nyambe njuge atiriri bloating muno makiria ni thia na mbere na ukorwo ningi ikirehwo ni mirire itu ni uria turathi na mbere na ukorwo ningi ati tukiria kuria irio cina cumbi muingi ona horo ucio wa irio cia muthemba wa carbohydrate muno ni gutumaga mwiri wa mundu na makiria ciega iria cikoragwo cigithia irio gukorwo cikiruta riera ringi muno makiria mundu akigua mwiri wake uyuritwo
nĩ ngasi. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũgakoragwo wĩna bloating maita maingĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩrĩa irio na ihenya mũno makĩria, na nĩ tondũ wa ũguo rĩera rĩgakorwo rĩkĩingĩra na mwena wa digestive system kana thĩinĩ wa nda, na thutha ũcio ũgacoka ũkaigua mwĩrĩ waku ũiyũrĩtwo nĩ ngasi. Ũndũ ũngĩ, ona irio iria tũnyuaga na mũno makĩria irio iria twĩtaga fizzy drinks, tondũ nĩ kũrĩ indo tũnyuaga cikoragwo cina rĩera rĩa mũthemba wa carbohydrate ta mũno soda na juice iria tũkoragwo tũkĩgũra, na koguo thutha wa kunyua kĩndũ kĩu rĩ no igue mwĩrĩ waku naguo ũiyũrĩtwo nĩ ngasi. Mathĩna mangĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩrimũ, na mĩrimũ ĩyo, ũmwe wa ndariri cia mĩrimũ ĩyo nĩ ũhoro ũcio wa bloating, na mũno mĩrimũ ĩrĩa ĩrehaga ngasi gũkorwo ĩ nyingĩ nĩ mũrimũ twĩtaga lactose intolerance. Nĩ kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũkorwo magĩthĩa iria kana cukari ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa iria wĩtagwo lactose, na nĩ tondũ wa ũguo thutha wa kũhũthĩra iria kana kĩndũ gĩothe kĩna iria, mũndũ ũcio kaiguaga nda yake ĩmbĩte mũno makĩria nĩ tondũ wa ngasi. No kũrĩ mũrimũ ũngĩ twĩtaga irritable bowel syndrome, na mũno makĩria ũcio nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩna andũ aingĩ, atĩ thutha wa kũrĩa irio o ciothe mũndũ ũcio nĩ akoraga ningĩ ena ũhoro ũcio wa kũimba nda mũno makĩria na akaigua very uncomfortable. Atumia amwe na amwe nĩ makoragwo makĩgĩa na ũhoro wa kũimba nda kana bloating mahinda marĩa mena kahinda kao ka mweri. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩringana na hormones iria cirakorwo cikĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Thĩna ũngĩ nĩ H. pylori infection ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nyingĩ na nĩ ĩrehagĩra andũ ũhoro ũcio wa heartburn, ũhoro ũcio wa ironda cia nda. H. pylori nayo nĩ ĩtũmaga mũndũ mahinda marĩa warĩa irio ũkaiguaga wĩimbĩte mũno makĩria. Ningĩ ona ũhoro ũcio wa stress na ũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ, na no nginya ngwete atĩ kwĩ ndawa imwe iria ũngĩkorwo mahinda marĩa ũracihũthĩra thutha wa kũrĩa ũkaiguaga maita maingĩ nda yaku ĩimbĩte kana wĩna ũhoro ũcio wa bloating. Na nĩ waigua ũhoro, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ thaa 1 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35 namo mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Inoro Reke tuthie moja kwa moja nginya kuria bengi-inĩ ya Equity, na nĩ tũkoretwo tũgĩkwarĩria ciĩgiĩ kũigithia na tũgakwĩra ũrĩa mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara akoragwo akĩmĩruta wega, na to kũmĩruta amĩrutaga wega nĩ ũrĩa ahotaga gũkorwo agĩbanga wĩra. Kiumia kĩu kĩrathirire tũraragia ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ akoragwo agĩbanga na agabanga wĩra wake kahora atarĩ na ihenya, na nĩkĩo rĩu ona kiumia gĩkĩ mũthikĩrĩria tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũkwarĩrie. Gũkorwo mũndũ ena biacara nĩ ũbataraga mũndũ gũkũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Gũkũ kwa Equity na tũnyitagĩra SMEs gũkorwo makĩamũkĩra mbeca, ũhoro wĩgiĩ kũrĩhwo na kũrĩhana, na ningĩ gũkorwo tũkĩmanyitithania na andũ ahũria biacara kana andũ arĩa mangĩkorwo makĩhũra biacara na mĩeke ya biacara na ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩgunĩka kĩmbeca, oro ũndũ ũmwe na mataro no kũnyitithanio na customers. SMEs nĩ makoragwo magĩkũra na njĩra njega mũno, nĩ mabambatagĩra na ningĩ to kwambabatĩra nĩ mabataraga gũkorwo manyitĩrĩrwo na njĩra njega. Nĩkĩo gũkũ kwa Equity tugaga dare to go further. Dare to go further nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũramba ũkanegererio ciringi mirioni 10 unsecured working capital, ũgacoka ũkaheo roni rwa biacara rwa ciringi bilioni 1. we ũrehaga indo kuma nja wa bũrũri, hena kĩndũ gĩtagwo import duty financing ya nginya ciringi milioni 10, harĩ LPO financing ya ciringi milioni 10 ũkĩnengerwo gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, invoice discounting ya ciringi milioni 10 80% ya invoice value, insurance premium financing ukaheo mbeca ici na nĩ gũkorwo kĩrũmbũirio biacara yaku, digital banking and payment solutions tugaga pay with Equity
Equity Online for Business and Agency Banking. Na ningita oguo tukoragwo na Treasury and Foreign Exchange Solutions, Networking, Training na Market Linkages. Nikuga ugatuma kana magatuma we ucemani na andu aria mangigura indo ciaku, ugathomithio uria ungihota gukorwo gitwarithia na mbere biashara yaku, na to oguo tu training ici ni cia bata na ugetherwo customers. Uhoro uria mwega muthikiriria, andika ritwa ESME ifataro ria kuria besha branch yaku kuri namba 24990 ote gukorwo kiambiriria gutungatirwo. Na ningi to oguo tu muthikiriria, no thie bengi ya Equity branch ire gukuhiriirie na ni ukuhota gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. Muthikiriria, hau niho tungikorwo turugameire nginya riu ithaa-ini riri, no gukuririkania ati uria urebanga noguo maundu maku marathi na mbere na gukorwo makiagira. No twende oro ringi muthikiriria uikare hau ikinya-ini riu ria gukorwo kiruta biashara. Na to tukwariria muno ici ciegie biashara ri, ureciria ati horo wigie dare to go further, ureciria ati ta muhuri wa biashara, ureciria ati ta mundu rathikiriria kaigwa Equity nirarugamirira andu a biashara aria twitaga andu a biashara anini. Tuikirie SMS kwitukira 22989 na wona watuikirie SMS ni tukuhota gukorwo tugikwariria na njira njega. Hatiri undu ungi muthikiriria, uguo niguo tungienda rucini uhote gukorwo ugiikara wega. Na tuuga Kenya ni koretwo na makundi marathondekwo ni ateti, na Kenya yathondekwo ni ateti kana Kenya igirekererio ateti no gukinya handu ngikinya handu ithuke. Hihi ni atia tungika nigetha bururi witu ugie na thayo? Ikundi ici cia nyanake o twauga haha no gucokera ikoragwo igicokera, no gukorwo ikoragwo igicokera. Tariu kundu gugwitwo na Ikuru Kaptembwa ni marekite giko, ona na kuria mwena wa Homa Bay no marekite giko, na no meguthi na mbere na gwika ciiko ici. Bururi ri ungituika uratongorio ni militia na ikundi icio ri mwisho gugathia atia? Kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya atigio ni ngai no yori bata nake igandi gacokera ihetia na itirie nyongi ni kegimaraga ikarumu kia runyondo ngai twagukairo turi ithie no tuinukie wigithanie na urumwe ituike utheri Kenya. Inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya. Aria twacagurire maratahe mainukie mamenye ciana cia ndigwa igakwira migongo tutuire na kiriro na ruo ruri ngoro twana tumahititega igathie kwa hiranda. Mweno ekugwo ni arume itekwo ni athamaki kaihona gaicokoro Kenya wiathinja ta itu ithikwere maguru nayo njigwe ri gutu kamuike koyaga ndere tuhingiririe iriuko tugie wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigo anyina wenda ni urume nyambo ucio wanyuire muma moru wa nyamukano kugatwarwa gatahikio Kenya turenda thayo. Mwera na iyo mwaga gukaira ngai mutiga kuya ringi kamira yahoire handu ingi wa mutwe yaikira nyumba kiyura mwene hoya gioraro
Njohie no ndiekerora nikeroro ni nyene Ngai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki Muhambara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira Ngai eke kwenda gwake Haya, umuthi ni Monday na Monday ri gukinya gutire maundu maingi tukoragwo tukirora maundu ma biashara na biashara nikio kindu andu aitu mendete na njira nene muno. Biashara yothe nikoragwo na muoroto kana mwene biashara ni akoragwo na itanya na o biashara hari wira uria koragwo ikiruta kuma rucini hari customers mahinguragirwo tene acio ni andu aria makoragwo mikawa-ini aria angi ni wathie kundu ta wholesale ugakora wholesale kana wholesale eo wathie mari na indo nyingi muno kuri andu angi uthia ugakora mena customers aingi sana na ni kuri andu angi makoragwo mandikite ndiu kana uri wathie kundu ta kuria gugwitwo industrial area ugakora kambuni imwe ya muhindi ikiuma andu aingi muno na ni kuri andu angi nao makoragwo makienda biashara ciao gukorwo to kumira uguo turaria ni gukorwo biashara eo yao ni yakinyira customers na gutiramakania muthenya wa muthi uria biashara yaku igana kana uria ikorete kira kingi makania ni goal yaku ihana atia guku kwa Equity tukoragwo tukinyitirira biashara ciothe o ikinya gwa ikinya o haria biashara yaku iri na nikio turahe SMEs tukamahe besha tukamahe mataro tukamahe training na tukamakoro tukimashariria thoko na njira njega kariu ungienda kumenya iciri ta wiciria ati biashara yaku ya kwambiriria ni ugukorwo kiheo nginya ciringi milioni 10 besha ukuriha na mieri 36 ni ukugura ni ukwambiriria biashara yaku ni ugwikira stoko ni ukuriha suppliers ni ukuhota gukorwo kirora maundu maria marahutia biashara yaku o muthenya na biashara yaku ikorwo igithii na mbere itari na thina o wothe maroni ma biashara kana ni kwenda ndorora biashara eo kana ni kugura indo uragura muthikiriria kana ni kuhingura branch jero kana ni kuigithia urigithia machine-ini guko Kenya na nja wa Kenya Equity ni kuheaga roni rwa nginya ciringi bilioni 1 ukunyitirira guko orondo mwe na nja wa Kenya uguo ri ikinya riu ria kuri ngineririko Equity ni gukuhe besha na hote guguteithiriria biashara yaku ikinyuki ikinya riu ringi import duty financing urehaga indo cio thaka urehaga indo cia nduthi urehaga indo cia ngari urehaga iratu na nguo na indo ingi ta icio ni makuheaga kindu gigwitwo import duty financing ya nginya ciringi milioni 10 kuma kwa Equity na to uguo tumuthikirire ni kuhota gukorwo giclear indo ciaku kuria port-ini na nduri kindu gukorwo ugika kana kuhutia working capital riu ningi kuma hau muthikirire twina LPO financing ni uhetwo gatenda na ni urenda LPO muthikiriria fegi ya Equity igukuhe nginya ciringi milioni 10 invoice discounting ni gukurubuya na njira njega insurance ya biashara yaku digital banking and payment solution turari horo wegie pay with Equity PWE Equity online for business merchant POS solutions na agency banking runingine tondu wa maundu ma forex urarehe indo kuma Japan China na kuria kungi ni ugufatara easy FX igaguteithiriria gukorwo ukiri na mbeca icio tugaga cia nja wa bururi ningi igagwethera andu igaguthomithia na igagwethera thoko ya indo iria ukoragwo wina cio na nikio tungienda ukiambiriria nikio tungienda ukiambabatira nikio tungienda biashara yaku ikineneha ni tukwenda uturana nawe ikinya wa ikinya shera Equity branch kana wandike SMS kiugo SME ifataro ria kuria besha branch yaku kuri namba 24 kifogo muthenya wa muthi na ningi ni kuhota gukorwo kiona besha no teithiririe biashara yaku kinyuki ikinya riu ringi
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo ukana guku ndi haha riu yes sir kwa nyina wa Jeriri muthuriwe ndake huruka pole atigwe mutumia wa Ndigwa no aria kihara ni atigwe wa Ndigwa riu atumia othe itura ari tondu ria gwitu ni ri ngurubu moka ici rutagwo ka 50 gwakuo moka ri atumia ri marahunguraga nginya na thiini urire ni hindi yo ari ya kumenya niku riu athiku ri riu ndeto iria cirario ri ndagikeno turaria nawe ri ni atumia acio ri ni cia bedroom yao come discuss mara discuss bedroom yao ni wonire macuka ni wonire muringiti ona matire ndufe riu Andaro ri ngona atiriri kaya atumia matangerengwo munithi matingerengwo ni tukumeka atia uria megwika ri mekuria kwa mathie na mbere oro uguo nginya mari honokio ni Yesu oro tutigire Yesu tutigire Yesu na ka Yesu nake ni tumukuigagirira maundu maingi ni tondu riri taru ri indo cia thambio ri yes irari cia gukomborwo kwari ikombe cia gukomborwo na thani na cia gukomborwo na iciko na thaburia thiriku ata yacio itironeka ni ciathie na wake maniri acerera mutumia ungi akora gikombe kia ngurubu kwa mutumia ucio ici nyandike G29 ina kanamba ngirigwa tiriri kamara rithi macaka magacoka makaiya nginya indo niki kiratuma Wadaro mutugo ucio tukunina atia mutugo ucio kunino ni andu na riri na ndu gwitikira ati mundu athukume agie na indo ciake na njira ya kihoto tondu riu muici wa gikombe kia ngurubu ri no muici Paulo na giciko na giciko no muici na ne kwenda mwana wake ndakanaie no rocio ndienda kwaria nyaniriire tondu MC ungiri arathire handu arira atumia ati na toni ihinda ria kuria ri ndamutheitha mwaria mutigakuwe thani na iciko haya mararega irio no atumia ri rira marerio riu ni twahoera irio thimu karere marauga aicia iciko haya mararega guthie kuria atumia othe mararega guthie kuria MC ndui nake ndaramenyaga haria mundu arageria. Do you know you can do something which is very good but it's not right? Riu ri kurakinyirwo ningi kukugira muhiki ithe wa muhikania niwe urarugamire ramathaitha aramera tondu iruga riri tiri MC ni ria kwari ndamuthaitha muthie mukare irio na nenduge nawe mukanie ndakae gutwariria ringi aracoka roka aramera riu atumia okirai mwiharirie tukagire muhiki ngari na irahura honi aicia iciko riu nikyo igwa ndeto icio tienda kuciaria nyaniriire no ni wega ni ndaciaria ni ndaciaria ni hakorwo ikombe ni cia ngurubu ni irakionwo kwene ri ndathi mucemanio twi handu na wa mukamire na thairo wa macaũ ri ndureke nguthuke na wa mona mageithie bekio Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Twina baiti cia mwanya muno tugukorwo tukihura tabara-ini ya ritho tukigwa uria atongoria marathie na mbere na kuga no angikorwo wi thiini wa biacara ni waigua uria twaria uhoro wigie bengi ya Equity kunyitirira SMEs kana andu aria mari na biacara na maundu maria mothe makoretwo magika no gukuririkania oro ringi ati riu guku kwa Equity gutwara kana gukorwo wina biacara ni ufataraga gukorwo wina mbeca nyingi kwambiriria gukorwo gikira stoko kuriha suppliers gukorogwo na mahuthiro maria wina mo o muthenya nimo matumaga biacara yaku ithi na mbere itari na mihinga ungiheo runi rwa ciringi bilioni 1 kana ne gukorora kihingura branch jawa Kenya tariu Rwanda na kuduta Uganda na Tanzania ungenda kuhingura branches jero ungenda gukorwo kigura kimashini kiega kiero ungenda guthie jawa Kenya tamanyona hayo ginya ciringi bilioni 1 kuhingura kambuni guku kana ja wa Kenya toguo tu ni uraheo import duty financing urehaga indo tarucio thaka urehaga indo cia ngari cia nduthi cia miako import duty financing nigetha hote gukria indo ciaku kuria poti utekuhutia bia ciaku cia capital inawe ukoragwo wikarite hau wira waku ni gukira rucini ugathi kuhiuria tender guthie ma office ni hoyago kindu gitagwo LPO na ni rafatara gukorwo wina mbeca icio na Equity gakurubuya igakunegereria ciringi milioni 10 hari kindu kigitagwo invoice discounting ugenda ku access finance ni ya ciringi milioni 10 muthikiriria guku kwa Equity tutiendaga biacara yaku ikare rogwe kwamite tundaga biacara ithie nywe o weterire ukarihwo
insurance tondu ni gukoragwo na mitino ya miaki woici na maundu mangi ta macio gitira biashara yaku kumanagia na maundu macio na nikio bengi ya Equity irakuhe insurance ni kuri nginya mieri 10 muthikiriria ukahota gukorwo ugithie na mbere utekumaka ni tondu wa cash flow ungenda riu kuriho na kurihana na gwika maundu mane mangi mothe twina Pay with Equity PWE Equity Online for Business, Merchant POS Solutions na Agency Banking. Ugenda ko deposit, ko withdraw kana ko access o muthenya wewe murubuye na njira njega. Treasury and Foreign Exchange Solutions. Kule maguraga indo kuria China, Japan, Turkey, Dubai, kudogo gwetwo mabururi maumana ja ona America na UK tathikiriria Easy FX nonera kuhe mweke wa gukorwo ukirina ugika transaction cia kuria mabũrũri ma nanja uria gukumuthikiriria ona uri nja wa Kenya. Riu ningi ni guthomithia customers aya aito mundu ina biashara riu ni guthomithia na gwika training cia andu othe ni ku networka na gugwethera thoko. Bengi ya Equity ni rakurubuya na njira iria njega no twende gukuririkania ati tambiriria ugenda kwambĩrĩria biashara yaku ugenda yandanduke ugenda biashara yawe korwo nirakuhe mbeca uria kwagĩrĩire Equity niratwarana nawe ikinya gwa ikinya. Cerera Equity branch kana wandike kiugo SME wikere ibataro rĩa kuria mbeca branch yaku kuri namba 2499 kifugo thie kuria kwa Equity branch kana wandike SME ibataro rĩa kuria mbeca branch yaku kuri namba 24990. Katuigwe ciĩgiĩ ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucinĩ rwega muthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko mathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Kakuzi ni yugĩte nĩ ĩrahĩmbĩria ũhũthĩri wa teknolojĩ kũgacĩrithia wonjoria na gũthura makadamia. Kambuni ĩno yugĩte ĩrahũthĩra mĩtambo ya artificial intelligence nĩyo AI kũmenya grade ya magetha ma makadamia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kakuzi nĩwe Chris Flowers augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango yao ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa teknolojĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya ũrĩmi. Flowers augĩte teknolojĩ ĩno nĩ ĩkũgacĩrithia wĩra, magetha na thoko ya makadamia. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya kuheana motungata ma insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya CIC nĩ igathĩkĩte mĩtaratara gũkinyĩria aikari ya gĩcigo kĩa Mount Kenya motungata macio. Kũringana mũrũgamĩrĩri mũnene wa CIC Group Patrick Nyaga augĩte muoroto wao gũkinyĩra Akenya arĩa makoretwo matigĩtwo nja wa mĩbango ya insurance cia ũgima wa mwĩrĩ. Augĩte mũtaratara wa thingata na andũ arĩa makoragwo makĩona mbeca cia gĩkĩro kĩa thĩ. Even the smallest income earner or those maybe we refer to as chamas, mama mboga, somebody who has one cow or somebody who is not able to afford a lot of money to go to hospital. All these people then are able to be catered by CIC Impact. And therefore we have quite a number of good products like Cop Care, which with as low as 3,500 shillings annually, you can afford to be treated. Na mashino motoko kumathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka oro 3 nĩ gũkũririkania atĩ ikinya rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ makĩrĩ mega. Ngwenda kwamba kũhiũka kwa Airtel Money na Airtel Money nĩ makũhete mweke mwega na mweke ũrĩa makũhete nĩ guoyo. Guko kwa Airtel Money nĩ tũĩ o mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ ekaga o mũthenya. Hihi nĩ ũtũmagĩra mũndũ wa bodaboda mbeca, hihi nĩ waragia na mama mboga na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ tũkoragwo na mũndũ ũrenda kũruta mbeca bengi ekĩre kwa Airtel Money na ningĩ to ũguo tu kũrĩ andũ magũragĩrwo ranji ũkĩhũthĩra Airtel Money. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ oĩ atĩ no ũhote gũkorwo rĩu ũkĩruta wĩra na kana ũgĩka maũndũ macio mothe ũkĩrĩha mama mboga, mũndũ wa bodaboda, ukigurira andu ofici ranji, ukiruta mbeca bengi, ucoke wikie kuria kwa andu megwitwo bengi, ucoke wikie kuria kwa andu megwitwo Airtel Money na utekuriha kindu gigwitwo transaction fee. Uguo niguo wega. Tathikiriria ungenda maundu maku magire, turari horo wigie Airtel Money. Airtel Money na my Airtel app na *334# na ndirakwira atiriri undu uyu ni mwega ni tondu ni wa gukuhuthiria maundu. Sinimina kushow
ũngĩenda rĩu gũkorwo ũkĩruta wĩra ũtegũtinda ũkĩrĩhio transaction fee no ũcokerio 50% ya mbeca iria wahũthĩra, hihinya star 334 hash kana ũthiĩ kwa Airtel app kana ũthiĩ kwa Airtel Money ũhote gũkorwo ũgĩkĩrĩha indo ciaku na ndũkũrĩhio transaction fee na ningĩ ũcokerio 50%. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel nĩ free, gũtũma mbeca to any network nĩ free, gũkorwo kĩrĩha na paybill nĩ free, kwĩhũthĩra till kana buy goods nĩ free. Wewe mũthikĩrĩria wĩ mũndũ mũrũmbũiye na nĩkĩo tũraria horo wĩgiĩ star 334 hash. Ningĩ nĩ tũgũkĩaria horo wĩgiĩ my Airtel app na to ũguo tu tũkaria horo wĩgiĩ Airtel Money. Na ũguo nĩguo gũikarĩte rĩu arĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ tũgũthomerwo mohoro na twathomerwo mohoro na njĩra nguhĩ tũikare thĩ na andĩki twa mohoro tũmenye maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo we nĩ ũkoretwo ũikarĩte handũ hega, handũ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ wa ũmũthĩ nĩ Monday, wendaga ũkamenya ũrĩa bũrũri wĩikaire, ũteti wĩikaire atĩa na tũikarĩte atĩa kĩmbeca. Rĩu nĩ thaa 2 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũraingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai nĩ megweterera kwa ihinda makĩria magĩkaya gũkinyĩrio bataraitha ya gwĩkĩra mĩgũnda-inĩ yao. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya cai NOC njerũ arauga bataraitha wega kinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũroka wa kenda ĩtanambĩrĩria gũbokorwo na gũtwarĩrwo ithĩi ngũrani. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka rĩrĩa arĩmi matanyihĩire 600,000 na arĩa makũragia cai guothe Kenya makoretwo magĩtetia ikinya rĩa gũcerithĩrio gwa bataraitha mahinda thutha wa marĩa mangĩ. Njerũ araheanĩirie ũhoro ũyũ kĩgomano-inĩ na arũgamĩrĩria matinga ma macani na bodi ya KTDA kũrĩa mwena wa Naivasha, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio nĩwe Ani Ngigi wa Nyamũ. Thutha wa kĩgomano mwena wa Naivasha kĩrĩa kĩrarehete hamwe maobitha arũgamĩrĩri kuma honge itiganĩte cia KTDA, mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA NOC njerũ augĩte maratanya tani 99,000 cia mĩhuko kilo 50, akĩũria arĩmi magĩe na wetereri wa bataraitha ĩno. We hoped to receive fertilizer by this month. Unfortunately, due to just more turbulences from the source, where there was some technical challenges, fertilizer will be received in the month of September. It is estimated that the shipment carrying the fertilizer will dock at Mombasa on 3rd of September this month. Immediately, distribution of fertilizer will commence. Ihinda-inĩ rĩu njerũ augĩte metereire itua rĩa igoti igũrũ rĩgiĩ kũrutithia wĩra nyongerera ya ndosho cia gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8%, nyongerera ĩrĩa yacabithirio nĩ Minista Mutahi Kagwe na nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa arĩmi gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ikinya rĩrĩ. There are some of the farmers who are in court. So we would just wait on the direction that the court will give so that now we get to know the true position of this levy. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigi wa Nyamũ. Honge cia kĩwatho nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kuoya na mũhũthia ũgwati wa ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha matũũra-inĩ. Aikari kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na wendi wa kũhũrana na ikundi icio na mũno ĩkiunĩra maitho atetia mwaho wa thirikari arĩa amwe maracukĩrwo mahĩtia maya.
Johnson Muriithi ni waratamburukia horo uyu. Murkomen no aremo ni kuhotana na Ndeto tondu ni mundu bias na eta waziri agirwo ukorwo mundu very neutral. Atutumira thigari cia kawaida ina uniform no ti gututumira andu maguka gutunyarira. Ni mureme ni wira na ndabati uguo meke siasa ira ina thayo. Ni mwingi maturi-ini kaunti ya Kirinyaga uria uthiite na mbere na gukumithia bonge cia thirikari thutha wa gukorwo mbeu njithi givuthikana na njira nene guthararia micemano na makiria micemani ya mung'ethaniro guku ringi mbuto ya borithi iroreire guku mwingi uri na ciuria nyingi riri githurano kinene kia mwaka wa 2027 gitigaritie thuku 359 ikuringana na uguo kuraikara githurano gitigaritie 359 days no gwati munene muno angikorwo uguo niguo gukorwo gugithii na mbere uguo tuona mithenya iyo iganona ndu angikorwo mahinda-ini maya na mwaka mugima utigarite niguo ithurano nene ciikike cia 2027 gutire muteti ono mwe urathie handu akaukora etairwo ni nyanake na wanya no nginya nao maya majihani ukiwa na ukinya mekerea kahinda-ini gaka kambeini ngwiciria bururi ona ndiukane uri ikarika hunsi ciatuikire thirikari na borithi marakorwo meroreire oro uguo na maitho ni tutige kuburithanio ni wana siasa tondu siasa iguka na ithire na itutige na ni aregwatia maundu maingi muno tondu kindu kia mbere aramba kuguthira mangusi kubura wapinzani wake. Grandison Musina ni muteti kaunti ya Kirinyaga guku akiuria mbeu njithite getikire gukorwo ikivuthika. Na ni uru muno Kenya gwitikira kuhuthirwo na njira iyo mundu eguthii oragirwo kou eguthii kuragithio na oragwo no kwe guthikwo na ateti megutigwo maroa ateti andu a Kenya marora ni andui mundu ndere kwendie sera ciake wa one term endie ciake na wa two term endie ciake na mware maraigwa ta methura itendi muno tondu ni andu a two term nio marona ta maundu mao makinyire mwico nimetikire undu uguo niguo kuri ground na matire tugarura ona moke na gunci icio ciao matire tugarura uria tutuite one term ni one term. Muthini wa kiumia mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua o vamwe na mutongori wa kiama gia PLP Noe Martha Wangari wa Karua ni marakorwo magikumithia thirikari ya William Ruto na njira nene thutha wa gukorwo mbeu njithi givuthika na njira iria itagireire. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one time, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu, polisi yote ni one time. Sasa utafanya nini? They are all in one time. Ndio Kenya tunataka. Wewe Kasongo ukiogopa siasa rudi Sugoi, uachane na Kenya. Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tuthie nja bururi na andu eri ni makwite na wangi magana maingi ni marikitie gukorwo magithamio kwao kurumira mututhuko wa miaki ya githaka-ini iria ihofaneirie matura mamwe ma bururi wa Greece. Kuringana na ndumiriri ĩrĩa heanĩtwo nĩ honge cia kuhurana na mogwati iroiga mwaki uyu uratuthukire hwaini wa muthenya wa ira icigĩra-inĩ cia muciĩ munene wa Athens. Gukinyagia riu kuri na maabitha matanyihiire 200 aria matumĩtwo kuhurana na mĩaki ĩrĩ ĩrĩa iratuthukire hamwe gĩcigĩra-inĩ gĩa Salamina, na nĩ ũhoro ũrĩa honge cia ũgitĩri iroiga nĩ ũgwati munene kuona mĩaki ĩno ĩngĩaga kũhorio na ihenya ya gũkinyĩrĩra mĩciĩ ya andũ na kũrehe wanangĩki ũtarĩ wonekana. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩrĩa ĩrahĩtũkio ndagĩka 6. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aria metagirira mwathani ri ni ameruhagiria hinya aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti onangi korwo ni wira nyandeka ndigatirutha naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno hinya hamwe na kirigiriro athina maria manyitaga ndumigwate Jehova wenigo mumburithagia ndugagikue ngoro amu guku mucii wa utugi na utana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi
namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tukĩrikĩria kĩroho. Murega kirwo darega kihetwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia Mutumega irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Thaa igĩrĩ nehĩtũkĩtie ndagĩka 11. O muthenya wokira ndwagaga kabiru ukuriha, o muthenya wokira ndwagaga transaction ugukorwo gika, o muthenya haria wathie kana wathie handu kunywa cai kana watuma mundu kana ne kindu urenda ndwagaga gukorwo ukiriha kindu. Ndio kana wanakorwo wi handu hatikainde wina ciringi ta 100 no ndungiriha kindu kiu gia ciringi 100 tondu transaction fee rĩngĩ nĩ ciringi 10 ũguo wahota kũrĩha ũtigwo na thirĩ. Na nĩkĩo rĩu Airtel Money makorobwetie na njĩra njega. Airtel Money makorobwetie na njĩra njega nĩ tondũ gũtirĩ na transaction fee. Na rĩu ona warĩkia kũrĩha mama mboga, ũrĩhe kũndũ gwa kũrĩa kwa boda boda, ũrĩhe thitima kana maĩ kana ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria tamenya nĩ ũracoka ũgacokerio 50% ya transaction kana 50% ya transaction fee. Mbeca icio ũgũciamũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ta imagine ũkĩhũthĩra Airtel kana ũgĩtũmĩra mũndũ wa Airtel to Airtel ndũkũrĩha, ũgĩtũma mbeca kũrĩ network ndũkũrĩha, ũkĩrĩha na paybill
ndukuriha kuria kwa buy goods ndukuriha tamenya uguo niguo kuri star 334 hash kana my Airtel app kana Airtel Money ne korobweti na njira njega sinimina ku show maundu makureke makorwo maikaire wega agikorwo ni wikaga kana ni ukoragwo kiriha tu maundu orucine kana mathaini macio ma hwaini maundu mothe ni wigukorwo wi mundu murumbuye thaa igiri hitukitie ndagika 13 Benjamin karibu sana. Asante. Kwerwo atia kuria kwanyu ni kwega? Kirugie ni kwega. Gutire na thina. Yes. No ta mutugo hare haitu ni ngurani hari heho. Ni handu he iguru. Yes. Uguo heho ni turameigua wega. Tutingi yeherania na bururi uri hana. No ndikane namenya kimera giki urona mbura ihinda ria utarerigirira ukagia na heho ria utarerigirira tondu mweri wena tutokoro na heho ha muthemba ucio no thiku ici ni koretwo riri ni koretwo githia kuma mweri wa mugwanja ni thiaga guo hena hindi turigete kuigua heho mweri wa kenda-ini ndiamenya ndiukana tondu wa maundu maya ma riera ni riera ngwiciria na anganirira garuruka undu ona ria mathomete maundu ma riera mataramenya tondu ndurakiguite ona kabura ni twari tucemania nako wega na gatikire karakinya riu turatanya El Nino nitakiwe kana niturehariria kana ningi ha tugaikara ha muhia na andu ake matuheage ndeto cia ikuo na matuika ndikana andu ni marehariria ni twiharagiria no ni twetagirira ginya muthenya wa muico tukatingatwo ni thirikari na tukanegena muno tondu andu meragwo na njugaga tondu riu thi ni atwikire tari imwe undu rahanika America turawona umuthi undu rahanika Indonesia kwage githingithia tukamenya thaici agiturehera na andu ake kwage githingithia Colombia tukamenya riu ithiro itire kuria Zambia no turamenya kuria kingora kiagamba ni undu wa maundu maria makoraga mariera kingora kiagamba mundu ndathia gucaria niki kingi angioya aca aumaga na kiria ki hakuhi akehera thare muoyo no guku mundu eragwo atiriri tukanira na andu ria mekuria kungigia na matuika ni marorio mathame muroga tuthame tuthie ku imwatura tuthame mwera tuthie ku riu makorwo ni ningi ni mawako makwa ni turekereirio andu matiro thirikari ndiroka no nginyagia tucenjie muonere witu wa maundu ni ndikire na uru ndi umwe wari amena munyaka ni gukorwo ndi ho muthenya wa muthi na ni history irandikwo maundu ma kuririkana maundu mari thomagwo maundu mari aragio horo wamo ati kuna wangari ni arokire rucine inoro muthenya ucio wa tariki cigana 17 kiroko ari kuo guti mundu ngitharia hau niguo ngwiraga no science ri hingo cio yetagirira another new formula no history ikaraga uguo ngathitie ni hari uigua ati the facts don't lie they just stubborn facts are stubborn they are stubborn na harera gwati numbers don't lie ukigerekania na mundu ucio uguo riu history ni ngenagia muno na ona gutuika nduta bururi witu wa Kenya history ira turavanga ri igathomagwo ni ciana citu ri ni history njuru muno muno na ndiwe niki ngikura mamine uga atiriri we uga kumenya ukamenya nyamwire gakuria we ni ukaigwa hitire gakuria maguru gakuria ni cio kamenya riu gwicirie bururi wa andu makamenya hitire ikamaria tondu mena hinya wa muingi gukira atongoria gwiraga atongoria matikinyite aria mendete uteti matikinyite ngiri igana rimwe aria mendete uteti bururi-ini uyu matikinyite no manukaga kanua no wicirie nio 58 million Kenyans na riu ri ni amamahete hinya wa kwanuka na ithuĩ karibu sana muhea karibu sana we mwena ucio. Thank you so very much Jeff na orege na ukigeithirie muthuri gwetwo Benjamin ngageithika muno na mundu gwetwo Mr Mwangi wa Maina ndirehoka weekend cianyu irari njega ni ndi thayu weekend irahitukire irakirio na maundu maingi megi uteti wa mbere uteti-ini ni kuraririo muno na ndie mutugo ucio kuria umite
wa mugathe Uhuru wa Kenyatta riu niwe watwikire punching bag megiririo megiririo andu aria merutaga ngundi ri gakunia mekagira muthanga magacuria handu iguru niguo mundu aigue ngundi ciake ni nyumu ri gakunia kau niko mundu athiaga gwika tizi nako atongoria githirikari muno okuoneka kaundu tariu ire kurakire na mucemanio wa Linda Mwananchi na uraki expose ikwaneka uria Homa Bay uria gukiri na mathina especially ma barabara tondu kuu ni gwa andu marareire rukungu maranoga marariaga rukungu na ngundi ya Sifuna aria marathiite kuu riu gavana wa kuu ndironire Wangana ke arari na event handu hangi aroigire mathina macio muona kuu mothe ma barabara ni Uhuru wa Kenyatta niwe wa discriminate andu a Homa Bay no otatuheire mbeca cia gwaka barabara no riu tondu twi thirikari nene tugwakirwo barabara ndacoka ndeuria ma minister wa mbeca ri uyu John Mbadi oimite oroku akirigwa atiriri ikai mundu eyorotaga na kara kamwe orotaga aria angi na kara kamwe akarigwo twara tutu tungi tuna niwe twerekeire ndacoka ndawathikiriria aria angi marakimwita sponsor tari William ni araritie koiga Uhuru wa Kenyatta niwe oturite amukuite riria mari thirikari-ini na ni aremirwo ni gwaka affordable housing o iria Uhuru abetie gwaka no akiuga we ndekurenga andu mucara ndekurenga andu mucara tondu andu ni maranegena na kwari na mathina mangi nginyagia ma covid na maundu mangi ta macio ati Uhuru ni aremirwo ni githomo uia wa kuongeringithania githomo kia riu na hindi iria kiari hindi iyo na agacoka akoiga ruhonge rwa gima wa mwiri hindi ya Uhuru rwari ruru riu nie ndina ciurio ciganona munini wa Uhuru ri akoragwo ari William Ruto muthuri uyu wari ho deputy miaka 10 na da resignire ri ni arihagwo mucara kawira wake wari kutondu niwe principal assistant riu hena ciuria cia kwiyuria na gucokaniri na gwicokeria na riu horo wigie goons ni twikite thina munene muno tondu ni turonire mheshimiwa Peter Kaluma na andu akao ni marataurire maroiga arerire andu muona andu maraiga two term muhetuke nao muthie mikawa-ini muthie kwao nyumba mumakore kuo andu acio maroka guku andu Linda Mwananchi na nginyagia umuthi uyu tiga NCIC irarutire statement ya kumenereria no ndinorota mheshimiwa ucio kaireciria by the way ko miario iraritio na haha ni andu na ndiratetera andu a DCP uo wega tondu miario miuru ni miario miuru menungu ni menungu NCIC wira wao ri ni uriku mheshimiwa kagucia hindi ri aritio na nake by the way ni aritie miario miuru tondu nie ndi wa kuria ruguru na ithuĩ ni turoi rukiuma njora acio nao maracogera andu marwe ene riu actually acio riu ni andu ene kwa ene ni miario ya gucogera na ya kumenithania andu no riu kiha ni ati thirikari ndirona acio na ndiramoria na riu ucio ni ugwati tondu haria turagithie ri ni haka hindi meruka. Karibu sana mundu wetagwo Mwangi, karibu. Asante sana Jeff. Good morning na ngeithia muthikiriria. Asante. Ni kiroko kiega na ndereti rathie na mbere ni ndereti ya gutwarithia bururi na mbere ndereti njega na njwerere hau muheana Benjamin marikia ngingirogwo ndakora Benjamin akiaririria horo wa facts akiuga numbers itihenanagia. Numbers don't lie. Numbers don't lie. Ungirora project cia uthii wa na mbere kana mibango ya ukuria iria yakinyanirio ni President Ruto na President Mwai wa Kibaki makire gitaru-ini kiu kia Nyanza muteti o wothe urauga ati andu acio matiakinyeirio maendeleo no nginya akorwo ni kuhenania arahenania tondu ngithie post handshake ngeithiria cia 2018 gatagati ka Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ugura mibango ya ukuria iria yatwarirwo gitaru-ini kiu nginya waki wa mabarabara waki wa ma stadium yani ku revive ona biraru ni thondekaga meri kuria mwena wetagwo Kisumu Shipyard na maundu maria mothe mekaga na nyamu iria citagwo piers ici cia utegi wa thamaki na wendia wa thamaki na kim koguo ukuria ndukoretwo gitwarwo gitaro kimwe kia bururi uria gukoretwo gukirikana siasa no uteti woka ri no nginya andu magiethe kaundu ga kuga no kaundu kau ga
President Uhuru Kenyatta ukone yorakuithio murigo wa kiuteti kana maundu uria mataraikara wega thirikari-ini ya President William Ruto thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Yes. O ta mutugo ateti na makiria ria me thirikari-ini no nginya methe kaundu ga kwinyitirira. Koguo riria President Uhuru kuwira Uhuru Kenyatta na akiareyumiria kuoneka ta araba ndama cia kiuteti cia mwaka ukite. Yes. Agagikorwo akiingiria mutego-ini uria etereirwo. Koguo President Uhuru Kenyatta agika wega ri no ikaririra hau thutha wa hemai. Yes. Agagiukaga consultwo kaundu kamwe twiri uguo. Ira mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ekoria Machakos kundu gwetagwo Kithimani. Araugire ni oritie Uhuru eyeheririe ta muikaririgite wa ngwataniro yetagwo Azimio One Kenya niguo agetiga gutungio mbukirira ici cia kiuteti akorwo higiturwa kiu nikio kiratuma athie na mbere na kuingirirwo ni atongoria aria me thirikari-ini. Kalonzo akamuria etikire kuyeheria. Yes. No President Uhuru Kenyatta onake akihurukaga ri ndigwiciria Kenya ni maramubatara muno hari kuheana mwerekera wa githurano giki giukite tondu gwiciria Kenya already kuria mari kona ciothe cia bururi ni marikitie gutua itu ona gitaru-ini kia Mount Kenya na kuona President Uhuru Kenyatta akihotirwo ena utongoria riria ageragia kwambatia Raila Odinga kirima na gukimuceria kundu gutiganite. President Uhuru Kenyatta ni mundu muheku gitio the yothe akaheka Africa. Yes. Koguo uteti wa bururi ri gwiciria agirirwo ni autiganiria areke witerebe. Yes. Matua maria Kenya magutua ni athanire haria athanire na akihe Kenya utaro uria maregire kuigua na tondu kwiragwo gakio haniko uria karina ri. Yes. President Uhuru kuwira Uhuru Kenyatta agirirwo ni areke kaini uria gekoina tondu riu the more areigiria uteti-ini wa 2027 the more guthie na mbere gutungio mbukirira icio. Okay. Gucaragia miario ya andu me haha maratwaririe ciumia cigana ona. Riu miario twagirwo korwo twinayo ni riri andu aitu ri tukunyitana atia tuguteithania atia miario-ini ino tikuo tutikahane andu aria metagwo doomsday preppers doomsday makaragwo meritwo atiriri thinira kinya muthia tiguo makenja behunguru ona ndugatinde wi ugithoma githomo ni giaki ona ndugatinde ati ukigwithie kurima irio cio tagagiciria riu gakora andu ni matigire maundu mao mothe mathire kuria metereire doomsday ikinye eka ugeterera mwaka ugeterera ungi utirathira Jesu akaraga gucoka. So metagwo doomsday prepper. So we should be preachers of hope. Na haria hena mahitia ri mundu hetwo position kana MP kana CC kana ki tumuigue kuria bunge arehete mswada wa guthondeka shayo ekoro ya better thing. Arehete mswada wa guthondeka kahua kana mashani no tutingicaguraga andu twarikie kumacagura the following day maroka kanitha-ini gu complain maroka mathiko-ini gu complain. How does that help us? By the way, tono wauga uguo ri ni wirigite kugweta horo wigie andu aria tuthuraga na wave ciana cenjia maundu maingi kuma 1992 gukoguo 202 gukoguo 207 ginya riu haria we uri supporter kana uri MP wa kiama kina kana maundu macio ri mundu akoragwo hiana riri mwana wa mutimia utari na muthuri utari na muthuri weri wanda kwambia ndeto nyingi muno cia guthii haria burotie ukore athuri hau ambirie kumaruma Naigua hwaini ri uyithie mucii ri ukore gathuri karia kurumaga haria ukerwa atiriri uyu niwe ki uyu niwe muthe riu atongoria cio nimeregete kwaria na ndona Wangari ndiramenya ukwendaga gucokekana ukwendaga kuga atia ngwendaga kunyitirira hau uguo na kuregahanania na Mwangi na gitio kinene uhoro wa uteti Uhuru Kenyatta uhoro wa uteti ri tuoete mutindo woteti wa Ngeretha na Amerika ungithie Ngeretha ri ono muthi uyu ri Tony Blair no ekagira kiama giake campaign tondu ni kura na ni kiama na kiama ri by the way kirugamagio ni ituge cia andu aria matungatite kiama-ini muno ungithie Amerika ri Barack Obama ekeire mundu gwitwo Hillary Clinton makigwa
nake maracoka maragwa riu ringi maracoka maroka ringi na Biden maragwa marahituka maramba kuhituka aracoka maroka ringi arekira mundu gwitwo gwitwo ate mutumia ucio rari vice president Aris Kamara aramwikira aragwa ti uru gukorwo na mugambo ti uru no riu ri ono githii kundu ta Israel nakuo mundu eka campaign na akagwa prime minister agakorwa rio minister ario mubunge uguo ri uteti iri tutiwa no guteta na gutetera bururi waingira nyumba iciriro ri ndunathii gutetera gicigo giaku wathi hau urugame wari horo wa bururi na maundu maburi makiario ri akorwo kwanyu gutire kavarata kuu kwa Wangari ugwetanirie hamwe no anyita Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ya 2022 ri ni athaithirwo muno ni andu aria nene aria thongongo citari cia giuteti na cia giuteti ndukoimire woimira kura ni ikura ni ndare hangi mwira ati ndumehe muthuri akiri we waragia ndeto na mugambo wake ri ni muhe gitio ona hindi yo aheana gitio na motaro makwa wa guthura William Ruto ri tete ndahetwo gitio no gikuyu gitu ri ni kiri maundu gikaga matamenyekaga mahana ati togwa igwa thura icio mauga mamwiraga Mariza wende na mamwiraga ndukaga gwitu kwanja we ona ndu wathire na ku mamwiraga wathire Githumo kuruta wira kuma wageithania nduri ndu ika guku ni marakarite ni undu oguo na ndu itu no meraga mundu akunje barabara akoro niyo ina thina ni warakire mikue akue na no meraga mundu warehire mai no mai cia na itingika atia itingenywa ikome la gale wende toyo cia bururi ucio muno andu aituri ndugathake nao na ngwiraga bururi utangicenjia gutimakanagia nete wikire andu ati ndaigwa William Mwakiario maundu maria akite ngenda kumuhera ndimwira titia kwaria ndeto icio andu aya matiguaga mauga uguo niguo maguthurite wike uguo ti undu munene wikite maguthurite wike uguo ni ukurikana Zuruti ugaga atiriri ungikorwo ni ukire wira ri na waruto ra kwagiria icoki ona uti mundu ukuririkana no ukikorwo ni ucireirwo andu othe ni mekuigua andu othe no njuragia atiriri Wangari Uhuru active in politics kana kiruru giake gitengeragia andu acio tondu wariri ni ndimuiguite ni njiguite akiuga muthenya umwe handu arari mathiko ndathikiriria ground ni aragia kana ni kiruru giake kana aragia na ciiko mutiote matunda nduikagirio mahiga nihi rugi ucio wa gikuyu ni uri gathina ungioya maciugo literally no ndumiriri ni rauga atiriri tariu andu a William ndu aikia mugambo mwe kwi Gachagua ri Gachagua roka na migambo igana irubaniriire ikarituhira William no ri weikiria Uhuru ri ndiroka na hinya tiga riu ni ona ti Uhuru rakiaria niyo maroka no anyita uguo ngwire atiriri andu a William mareciria Uhuru wa 2022 niwe wikuo uria maragia makamukirira makaiguirwo tha tondu gikuo gitu gitinda mundu rahurwo by the way gikuo gitu gitiendaga tariu tungitwo kurumia ai na muhia na mwangi hato kurumie meguka mauge mutinge murumia uguo onako ni uhititie kiu nikio gikuo gitu uguo andu a William mamenya atiriri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari ballot paper ini ndari githurano areka na ndimateithie ndimere tondu nie ni menyaga muno angane ndikani rwa ukienda Uhuru ni ndimutaukitwo muno ni ndimuthomete ngamutaukwo ni ukuna tha ici tuikarite haha kungigia na thina munene muno ri tuthi tumwire riu uka utunyitirire waka muira ri agikwira ndarikirie ni sawa ni ndarikirie thii mwe Jeff na Mwangi matire hau thii mwe bange ucio niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta no ungikorwo gika wega ri ati ni ureka wega ni urarugama na kihoto nena gathendi ndagia gukunengera tondu ena cio na ni athukumira na igwire William Mwakiuga atiriri ati araheana tubeca tunini aheane mbeca nyingi araheana tubeca tunini aria makanyihirwo ni mbeca nikio marathi kuhothithia kuria no indi ni atiriri Uhuru ndaugeire na kuu Gugwe okire king'ang'a-ini akiuga na mimi augaga mimi nataka niachilie niende mambo ingine muongoze Jubilee walikuwa wamechukua sasa ikakuja sasa tuko hapa na candidate wangu mimi ni huyu
huyu Fred Yes. huyu ndiye mchapakazi na akirikia aya ngigukumauga ati Uhuru egwe Kalonzo Uhuru ego daugete oguo no tuhuthere ciugo ire cia mundu gwitwo Sifuna icie cia mundu gwitwo Raila. Who told you? Uhuru augire na kanua gake candidate wake no ni Fred Okengo Matiang'i na niwe arekira campaign no ndungigwire haha ndakoima guthie gwi rori-ini ati na kiro na ngari ageke campaign no hari agia na microphone kana karitha gicokia ngatho ni aririkanagia andu na ri meraga atiriri ni ihinda ningi ni ikinyue mumenye kuria mukurora toni ndamuhete horo hindi wengi na andu aria ningi endete muno makia akimariria horo wa kuoya utongoria tondu ni utongoria wa rucio ni kioneki gia 2060 kioneki gia 2060 gitire na mundu gwitwo Wangari unaigire Buru akiuga we ni ore ciwa ndagakorwo kuo riu aria magakorwo kuo ri ni ya mundu gwitwo uyu etagwo atia Kabogua ri nio magakorwo kuo ithu tugakorwo tukiuga horo na kwihariria haria wigwa akiuga atiriri ngania ni arathire kada agitigirwo ha tondu arata mathiete magithiaga so na njira nguhi aya mung'ethaniro gukirira Uhuru gutire ona kuremwe mareyongerera na mundu gukirira Uhuru haha ni kwimenithia aremenithia makiria kwi ruriri rwa Gikuyu ni kwimenithia na numenya kiratuma Gikuyu kiigueta Uhuru nikiwe Uhuru tiwe future no muthuri nyumba ni wa bata. Okay. Jama. Yes. Horo yo wa inegene riri nguragia atiriri ni kiruru kana ni mundu wiku actively. Ni ndĩreciria ni style ya utongoria. Style ya utongoria ya Uhuru wa Kenyatta ni ngurani muno neno ikuo ya muthuri uyu uragitongoria mahinda-ini maya Ndagĩtarĩ William Ruto. Ndika ni mwirega kuigua uria wari waziri wa maundu megie besha Professor Njuguna Ndung'u ni ariga kwaria na by the way ndiwe kana Mwangi ni wiguite gutire mutongoria wa thirikari tigo Ruto hindi imwe arathigireirie gucokeria mbadi ngatho hindi ria marari kuria mona wa Naivasha koiga ni arutite wira gukira ungi wari hau kabere. Professor Njuguna Ndung'u ri thutha wa gukira ihinda inene muno ni aririe na akiuga by the way maundu maria me thirikari ni akiuga na ndungikararia maritio ni mundu tuire thirikari-ini oigire atiriri hindi no Ruto akoretwo thirikari-ini ri ndamaheaga riera ria kuhuhia niwe uisha niwe ui githomo muthuri uyu niwe ui urimi niwe ui maundu mothe na ati a minister mekaga maundu ni undu wa guoya na nima no unyitithanie na miario Ruto augite kwi hindi mari na kigomano kuria thingira wa iregi magigiikia kabiro wira uria marutite kigomano amwe makinyire macereirwo hindi ya Moses Kuria mari thirikari-ini Gachagua ri thirikari-ini amwe magioka macereirwo na Ruto ni akumire a minister akiuga kungithia ati president nioi wira gugukira na njira nguhi ndirageria kuga atiriri utongoria wa Uhuru wari ngurani muno na uria wirikuo thaici wa Ndagĩtarĩ Ruto. Ndagĩtarĩ ni endaga kuonania presence mahinda mothe toguo Njuguna Ndung'u oigire we ni micromanager mahinda mothe we nioi kaundu karia gothe geho na niwe uramenya na niwe urahana ta ara micromanage taru ngiringithania tondu kwi ya minister William Wakombire kana arutire aria mari thirikari-ini ya Uhuru na mari o thirikari-ini ya Kibaki tari muthuri ugwetwo Mutahi wa Kagwe nitumwe muno na twakiri nawe nake haha ungimuringithania na wamuthikiriria ni uraigwa muthuri ucio ena undu aroiga munene muno no thirikari-ini no erikuo ndie kana ni kuhingwo mahingagwo kanua hindi ria ri thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta niwe waheanaga mwerekera wa maundu megie COVID Ideo thirikari-ini yo twario na muthuri mutigaire Professor George Magoha maundu megie githomo. He was very vocal. Ona Matiang'i andu mamumenyera hau. Amina Mohamed andu mamumenyera hau. Thaici kwi a minister amwe mekuo thirikari-ini. Ndungimaigua makiaria kana magika undu. Tariu muthuri uria wetagwo Eric Muga uria wa ruhonge rwa mai no muonirie urona kou agikirora uria wira wa engineering wa mai urekwo na maundu maria mangi so ndirageria kuga ngurani ire iratuma andu aya mone Uhuru ta ni kiruru in short kiruru kia Uhuru kirioho riu ungikioya wira wa mundu ucoke wone
njata yake ĩrĩ oho no ĩracangarara igũrũ rĩaku nĩ ũrĩgeragia kaũndũ gothe ga gũkiuga nĩwe gĩtũmi nĩwe wekire nĩwe ũtekire maũndũ mangĩ ta macio so ndireciria Uhuru ndarĩ in short aragia hihi ta rĩu rĩrĩa rega kwaria na haha Naroko na thimũ kũhetũkĩra kũrĩ mũrũ wa nyina rĩ nĩ na njĩra ya thimũ na hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩga mathiko ma Karaba na hĩndĩ ĩngĩ instances nyinyi mũno iria Uhuru akoretwo akĩaria na maita maingĩ ona nĩ marĩa athoragio no ndakoragwo agĩcokia but I think tondũ President Ruto either nĩ agũthiĩ one term kana nĩ agathiĩ two term onake no ende thirikari ĩrĩa ĩkoerera thutha wake rĩ imuhe gitio imugitire hamwe na family yake na andu aria metainio handu ha akio aria magakioya thirikari thutha wake itha riri kana thutha ucio ri mambiririe kumuhita na kumwika ati onake andu akwao ri matigakorwo magikena angikorwo thirikari iri goka thutha wake niguo igakorwo ikimwika. Mwangi, yes sir, ni kiruru kana tondu twerwo tukombete uteti witu kuma mabururi ma Ngeretha orondu mwe na America na kundu kuingi ma president na South Africa former presidents ni mekaga uteti. Jacob Zuma very active. Yes, ona ndeciragia taru Jakaya Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete Tanzania no ekaga uteti tutingiaria cia Uganda tondu tutitu na president ungi kou ni kiruru kana no gutengerio ni maundu gwiciria ni cieri tondu it is very clear at the president Uhuru Kwira ni areigirania na uteti imwe kwa imwe tondu ndwa mbere ni arari kuria Ol Kalou na aragitindika kigwa kigwa rakigia na kura 198 gutire mundu ungithie kurugama giturwa kia ubunge atari na ndathimi cia mutongoria wa kiama tondu Uhuru niwe party leader wa kiama kia Jubilee ira ndauga Kalonzo ni araugire ni amuritie eyeherie ta chairman wa Azimio One Kenya uguo ni kuga president Uhuru Kwira Uhuru Kenyatta onako tutira kimuona one on one behind the scenes ni akoretwo akigeria gubanga ndama cia kiuteti na thina uria munene thirikari enaguo kana president William Ruto enaguo ni uguo muhia oiga ungitigira mundu wira ri na uge ni waneana madaraka na wehera ri ucoke mundu ucio onage kiruru giake kana muonage thutha wa mugongo waku hindi ciothe ri ni ukuona mundu uyu taragiria ndute wira uria kwagiriire kana ukire kunyoni uria jagirirwo ni gwika kana ni arageria ku influence undu mona na njira itario na nona thina uria andu mari naguo mwaka wa 2022 ni ati monaga Raila Odinga atarita presidential candidate we mwene wika andu makona tari gutindikwo aratindikwo ni Uhuru nikio andu maugaga atiriri president Uhuru Kwira ni ageragia gucoka thirikari na murango wa thutha andu makauga atiriri onakorwo ngwataniro ya Azimio ni ngiahotire ri tungiari ona president tu uraikara thingiraine wa iregi no thirikari ri iratwarithirio kundu kungi ni mundu ungi wina maundu kana wina mifango ingi itaramenyekana ni muingi the same case tha ici niguo tugithie na hau kabere niguo gukorwo hena hinya muno candidate wa kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i kuikira campaign eika na kuiguithia muingi kioneki kiria ena kio kia bururi tondu andu maguthi na mbere na kuga atiriri uyu ni Uhuru ri we thutha wa Matiang'i arenda gucoka utongoria-ini wa bururi ri wika maundu 1 2 3 no ririkana president Uhuru Kenyatta he is not just a retired president wa bururi wa Kenya ni mundu wina interest nyingi bururi-ini uyu ni mundu wina igweta muno biacara-ini itiganite iria agwetanagio nacio koguo no muhaka ende maundu make na ma family yake mathi uria kwagiriire na no mathire wega uria kwagiriire muno makiria akorwo haria decision table-ini kana ena andu maragwa mwena wake haria metha-ini ya gutuithania matua so president Uhuru Kenyatta ri darahurwo tu ati tondu kiruru giake ni kironeka kana we mwenyewe ni areigiria na njira ya imwe kwa imwe no thina munene Jeff uria tukoragwo naguo ta a Kenya he kindu gitagwo institutional memory kuririkana maundu a Kenya gwiciria ni tumuvaga ona ihenya muno tukariganirwo ni maundu na ruwa muno president Uhuru Kenyatta mwaka wake wa muthia 2022
ona guku kirima-ini riu guku andu maramukavira marakara kuona akingirwo kiuteti matiendaga kuigua ndeto ciake niki ni undu wa bururi uria waikarite hindi iyo ni undu wa murigo wa mathire uria atigeire bururi gukiringithanio na thire uria wete kwi Mwai wa Kibaki ni undu wa thogora wa muturire uria wathiete na iguru nginya handu aikagiria andu moko oragia atiriri ni nie ndiraruithia Ukraine na Russia ati nikio thire wa thogora wa maguta othiete na iguru koguo akenya ni ona makigwa mwena wa Uhuru ri maririkane atiriri gitumi kiria mwendeire Ruto niki ni undu wa shortcomings cia Uhuru koguo ndagikorwo ati ni atuika mwega muno tondu riu retire ndagikorwo ati ni atuika mwega muno Ruto tondu ati ndari thingira-ini wa iregi aca he maundu 1 2 3 atatwarithiria bururi wega koguo ningi ona bururi ukiuga ati ni ukogwa mwena-ini wake ri ai andu ni maririkane but again more importantly Jeff kuringana na uria ndirakiona na ritho riakwa ngarora maundu uguo ngigika vote tingona whether President Ruto Uhuru muhurukwira Uhuru equation-ini kana ndari mwingi wa Kenya kuma kona ciothe ni urikitie gutua matua mao uria marathie ningi after all ndungieherania Uhuru na Ruto ne ndio kana retagwo Siamese kana retagwo ati they are like Siamese twins manyitanite handu uguo manyitanite this is a Jubilee administration koguo gorani ya Uhuru na Ruto is that one is more of a gentleman than the other iyo noyo gorani gutiri undugi ati mundu umwe no ugi atiriri he andu ni marekwo meke oteti uria kwagirire matakuhurwo andu ni maheo mweke mathie makiugaga uria mekwenda ona no mathie hari icaweri magika campaign manume na marume ona maitu witu no ndikumuria no ugi akauga atiriri matigakinya handu hana ndikaigwe makiuga one time kundu kuna matigetikirio guthie kundu kuna iyo tu noyo ngurani thank you otherwise gutwarithia bururi na mbere ndikuona ta he mundu we much better off than the other. Very good. Tukwamba gwikiria oro hanini ari thaa 2:43 marihi ni mafata na turihaga indo nyingi muthikiriria kaundu gothe ureka ukariha kaundu gothe ureka ukariha muthenya muno ukorwo na transaction cigukinya ta 10 kindu kiria kiruturaga mundu muno ni kindu gigwitwo transaction fee na transaction fee kaingi na kaingi ni kurihagira githina tondu na wahota gukorwo wina tubesha tuni wathie kuriha kindu ukore ni watinio ni wamba watinio transaction fee wage gukorwo gikinyaniria maundu maku na nikio turakuririkania ati guku kwa Airtel Money ni makuhete mweke wa gukorwo ugicokerio besha iria ungikorwo huthirite cia transaction fee ucokerio 50% muthikiriria ta imagine no tuikirie screenshot eo kuria kana utuikire screenshot wa 22989 na tukunegererie begega kana tukunegere ciringi ngiri ithatu cash money kuruta besha thini wa account ya fegi gwikira thimu-ini ndukurehio kindu kuriha school fees kuriha thitima na maundu mangi ta macio wewe mundu murobuye ningi undu uria wifata ni kumenya ati no huthire till kana buy goods utekurehio kindu pay bill no tume besha network o yothe na ningi no hote gukorwo kihuthira besha no hote gukorwo gituma besha kuma kwa Airtel to Airtel utekurehio oro na thumuni uguo niguo kuri tobe tuikirie oro hanini tugicokereria tuke turikanie na andiki aitu a mohoro wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Twacoka riu horo uyu wa goons wa ngari o mande ndigucia ni twaga kwari horo wa goons twari na tutigutiga kwaria tutikunoga nonire kuria gugwitwo Homa Bay makihura andu biu makihinga barabara makiagithia andu acio thayo horo wa goons kuria Gachagua rari Kaptembwa anake na Ikuru magabango
ni ateti ohoro ka tukwaria ginya na thirikari ni iraigua horo uyu nekire na kindu gigwitwo intelligence andu aria tungikuithia murigo munene ni thirikari tondu ateti matikwa kuvanga tondu kwa ihinda riri ni mathireirwo ni idea mwiciriria wao withi gwiciria ngeji irathie thiete thi tondu marahuthira anake acio ni undu wa kwaga mawira na Jeff thutha wa kurora utuiria ri andu me hamwe kana gikundi kia mbeu njithi ki hamwe na gitiri na wira ri ndiru rutangika nakio tondu kwa ihinda riu matireciria onao acha na mena marakara uguo merwo ni kuoya miti ya macemberi niguo megwika merwo ni kuhinga barabarari niguo megwika na no aiguire down ni ahaicire riu tirira marane yago magana meri ri marane yo ngiri na ngiri igiri haya riu down ya ngiriire uguo meri ro igure karuma akiaria ri ndangiaria mahete magana meri ni mekumuhura ni ngiri ni mbeca ararihite wega muno na uhoro uria muru ni ati thirikari ingikubatara Jeff ni gukuona immediately no ni marokire ha kuguikara thiku ngima utuko mugima meteria kagucia mawahitukaga hauma ugari karoro utari wona na miario na anake mararua makahurana magathukangia ngari mayurite na gutiri mundu wa kumanyita acio no makiage kunyiteka tondu ni aingi na no gutingikego kaburi kaigongo na hau uguo ni kabatie no uyu uraria miario iyo ri uyu uramabangithia ri niwe wagirire kuoywo na kamiti ya EBC ni yugaga atiriri ati niri hinya wa we wathie mugaru na mawatho na mitaratara ya ithurano ri ta gucogera ri no urugamio kurugama giturwa riu mundu ta ucio ri kana muteti oro wothe ri agirire akarugamio kuruirira giturwa na to kurugamio agirio kaimana uturo wake wothe gukarugama tondu ngui icio icungagiriria gikuo no ninge nyambe njuge Sifuna na andu ake ni marekire wega tondu mangiratirire guthie kundu kuu ni undu wa kwika ati riu ni watuika mutugo wenda mundu ndagoke ri ugiririe na obange no riu ni marathire nigetha kuonia andu acio atiriri kundu guothe bururi-ini handu riri mundu renda kura ri ni agirirwo gutonya ni ndio mworeganaga na horo wa regionalism muno no ndireganaga na riri ati andu agitaru kimwe no maikiria mundu umwe kura ndireganaga no guo no ni ndeganaga na mundu kuga atiriri mundu ndagoke central mundu agathie Meru ne gwito mundu agathie Nyanza ne gwito uhoro ucio bana bururi ugatiba gaitu gatiganetio guo ona kagayanetie na matura ma county na matura macio tima ni ma mwathanire ni undu wa guteithia ukuria matiarehirwo ni undu wa ndungi ti kuguna ateti ni ukuria ugu no riu ithue na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni yarite aciari hindi imwe akimera atiriri ariya iciana mumere o kuriri tiguo gwakoragwo ihi kuri andu maruire nigetha mateithiririe bururi ukorwo haha uri hari miario mundu gwitwo Raila acokeraga muno mutigaire na akome thayo acokeraga muno akoiga atiriri ni nguigwa ta itekwenda kunyitanira nawe miario uraria indi ni ngurugama na hinya wakwa wothe gutigirira ati kihoto giaku gia kwaria gitinarigiririo uguo gunsi ici twaugire atiriri o uguo irarerwo riria cirikura ni irituria na igakura ri riria igakura na riri ni ciaga mundu wa gucihe wira ucio na gutie wira ni ikehe wira na example njega ni riria muthamaki areherwo andu acio tondu ndigwici ni akoragwo amenyete ni areherwo andu acio micemanio-ini kwarika ri makaremwo ni kuinuka mucie wega mathi macemanio na makwate he oneyo onena thimu okamutuja makaragwa aya one ngari ikarugamio ikahurwo tondu ni mamenyeririo guo tondu riria wake mabanga na mitiri na mahigari na toguo ri mundu gwitwo toguo totari ni muhio uria karuma araugaga ati guthio mukawa kumenyeke ni agenia muthemba uriku maroka tigetha ati magurirwo irio getha mahurwo na marahurwo kwina bururi wina watho na bururi wina thigari uguo gunsi icio uguo irarerwo
tukwenda gukuithia thirikari murigo na mundu re munene biu tungigirira murigo ucio nigetha aigue ruo ruu ri ni William tondu niwe tuhete uigiririki wa gwathana na tukamuhe matharaita mothe mabara tondu gutwikaga indo cia muthamaki ni cigana ni ta ithatu kimwe kia mbere ari matharaita ni make instruments of power na ciringi othe ni ciake besha cia bururi uyu uguo ri dauma he William ri uigiririki ucio ngiri ni wa ithuĩ raia tondu ciana ici ri ni twitainwo ni mwana wa Jeff ni mwana wa Mwangi ni mwana wa Muhia ni muru wa Maitu ni mwari wa Maitu twajie kwaraniria twirani atiriri onako gutie wira biyuri muru wa nyuko wa Muriaki ungithoma ngatheti ya irari no wiguo ria mwanake uria ndikanetwo gakinya wa uragirwo kuria Karau uria akorirwo ni goons na makiugo ni kuraga tukuraga makoiga makaiguika tondu tukire na gadget cia kurekodi mundu akua ki mundu atihirio ki ni undu tu wa uteti gutiri mundu tari na kihoto Jeff kunyita baru mundu uria urenda ucio ti mugaru na gatiba ti mugaru na watho kindu kiria ungika ni kwa guikiria ucio tarenda kura na kuguciriria andu arĩa mwena wake magucirie mwena waku anyihirwo ni kura age kuona wathani twabe tuikirie tumenye maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 rucini na Muhia wa Maina. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Kenya gukumithia NCIC ni undu wa kunira maitho atetia mwaho wa thirikari aria maracogera rumena rwa kinduriri muingi wa kiharu gweterera mubunge wa gicigo kiu kia Odede Nyoro aheane mwerekera wake wa kiuteti na aroria githurano kia president bururi-ini wa Zambia kuga ni kiragomeirwo ni ucuke orire maumirira matanyitwo umuthi. Macio mangi magino na cihanda wega thaa 3 rucini. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwako rathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Muhia ndagika ici 2 ni agutwira cia guns na ke Mwangi okia tutigi atwira cia guns tukirikiria tutigariti ro ndagika 6. Uhoro uyu wigie mehoni eno ri one wina dimensions nyingi tondu tariu ndigwiciria uguo Karumaro igaga matharaita maya mwaheo mbeca icio ndamuhe na mwagia wiathi wa guthie kwa attack andu ndagiuga uguo tari na irathimo cia mundu muhete mwerekero ucio na mundu mwirite wathie wauga ni ukugitirwo nduri kundu gutwarwo undu ucio ngi ne andu akomobilize tariu ri we ungitwita haria njauge ni ndirenda gucemania na goons korwo wi munene wa goons no nginya uri huthira mbugua ere Benjamin ere Mwangi na kianjire tuthie tucemanie hau na riu we ugitwo ri no ageirwo kwiyuria atiriri wathie ri wetwo hena ritwa hatietanagwo hatari maritwa by the way ni mwandikagwo ni muramakwo ni muramenywo rucio rungiri riria thirikari ikarikia nawe riu ni anake ndirariria riria thirikari ikarikia nawe kana acio marakuhuthira tondu ni moi no wike waganu niwe magakorwo ri wa mbere kuiyirwo na ni makamenya uria magakorwo magika nawe kaundu kau kangi ni ati uhoro uyu wa mikore no ri
nĩ ũkĩrĩtie njano mambĩrĩirie gũkora atongoria a DCP kanitha-inĩ Rigathĩ agakorwo kanitha-inĩ tarĩu gĩko kĩorekirwo kũrĩa Wĩtima kũngĩ mathiaga nginya mathiko-inĩ kũngĩ magathiĩ nginya kanitha-inĩ haha kanitha-inĩ wa All Saints nĩtuonire ũrĩa makorirwo magĩka rĩu nginyagia andĩki a mohoro safety itũ nĩ iremaga atĩ nĩ watũma mwandĩki wa mohoro macinani akarũmĩrĩre mũcemanio wa campaign no gacagaca-inĩ ĩyo no ahũrwo ahota kuonjerio hau atunyo indo cia wĩra ngari ya kambuni ĩthũkio na maũndũ mangĩ ta macio nginyagia mĩkawa rĩu kaĩ investor tarĩu mwene mũkawa ũcio ũrathũkirio Homa Bay mahĩtia make marĩkũ no wandĩke harĩa atĩ andũ a one term matikae kũingĩra ĩyo kĩrĩ biacara so ateti aitũ nĩ tũkwenda kũmera matige selfishness na for lack of a better word ũrimũ tondũ nĩ nda ciao marahĩra nĩguo mũtongoria arũgame auge andũ ng'ania matigoke handũ hanarĩ nĩ interest ciake aragitĩra tondũ nda yake nĩ hũnu no ndagecirie atĩ tondũ nda yake nĩ yahũna-rĩ andũ acio angĩ matiagĩrĩirwo kũrĩa either atongoria arĩa maumĩte arĩa marauga one term makĩaria mĩario ĩyo ya gũcogera nĩ tũkwenda kũmĩmenereria na njĩra nene na arĩa marauga onao two term mĩario ta ĩyo magĩrĩirwo othe maigananio nĩ watho manyitwo matwarwo kũrĩa megũtwarwo kũrĩa thĩiniĩ ũrĩa mwecimu wa Senator Ephraim Maina ugaga tũmone mena kanga ya njera mohetwo na makariganĩra tondũ mĩtugo ĩyo nĩ ya kũhũrithia bũrũri harĩa tũrathiĩ-rĩ thakame ya Kenyans ndĩagĩrĩirwo gũitwo nĩ ũndũ wa atongoria mũndũ ũrathiĩ kũrĩa mũcara atongoria mamenithanagia andũ no wacemania nao nĩ ũiguaga nĩ maragia nĩ marĩanagĩra nĩ mahũraga biacara hamwe no mwana wa mũthĩni nĩ ũkoragwo hau tarĩu mwana wa mwecimiwa ũcio aragĩte gũkorwo hau nĩkĩ kazini ciake mbarĩ ciao nĩcio iragĩrĩirwo gũkorwo igĩtongoria gũthiĩ kũrũa na kũneo mabanga otherwise ndagĩrĩirwo kũhũthĩra mwana wa mũndũ atĩ tondũ nĩ mũthĩni na ndarĩ kĩndũ amũnengere ciringi 1,000 agathũkie kwa mũndũ shame on them Mwangi Jeff reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere thirikari nĩ ĩgũithĩtie mũingĩ tondũ kũhanĩte tarĩu borithi cia Kenya nĩ ta cia mũgomo nĩ borithi mangĩthiĩ mũgomo rĩu bũrũri-inĩ watuĩka lawless koguo andũ arĩa mararuta wĩra nĩ imaramari na o mũndũ wothe kuoya sheria mkononi tondũ gũtikĩrĩ watho koguo borithi cia Kenya itongoretio nĩ IG Douglas Kanja ciĩtĩkire gũcoka wĩra na irute wĩra ũrĩa cihetwo nĩ gatiba na mũingĩ wa maintain law and order no ũhoro wa kĩeha mũno nĩ atĩ na by the way andĩki aitũ a mohoro nĩ mahũrĩtwo na njĩra njerũ mũno na ngari itũ nĩ irathũkangirio mũno kũu Homa Bay ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru andĩki a mohoro nĩ marethwo na njĩra nene mũno nĩguo matikamemereke ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na andĩki aitũ a mohoro arĩa mahutĩtio tũkamahe pole na arĩa magurarĩte mahone na ihenya mũno makĩria no nĩ kĩeha mũno atĩ kũrĩa Homa Bay kũrahanaga ona ndiũĩ mũndũ angĩ describe nĩ ta bũrũri wĩ haro-inĩ andũ nĩ moyanĩire matharaita na hĩndĩ kũu Homa Bay kũu kũrathiĩ ũguo Jeff na Benjamin Amuhea atĩ mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri principal secretary wa ũgitĩri bũrũri-inĩ aumĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Homa Bay na rĩrĩ tirita rĩa mbere tũraigua PS wa interior akĩgwetwo gũtirĩ ũndũ areka akerwo nĩ arahithĩrĩra andũ mũthenya ũrĩa senator wa Vihiga Osotsi ahũrirwo nĩ nyanake mũkawa-inĩ ũmwe Kisumu anake acio makiria ma 17 list nĩ yandĩkirwo nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino moĩkaine nginya na marĩtwa na makĩgwetwo ateti arĩa megiritanagia nao no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe moeirwo koguo rĩ abangi a nyanake ici imaramari icio nĩ moĩkaine imaramari icio cienyewe nĩ ciũĩkaine nĩ ikinya tu rĩraga gũkinyũkio na ikinya rĩu rĩraga gũkinyũkio nĩ ũndũ wa rĩrĩ no nginya gũkorwo kwĩna mawatho marauma maya metagwo orders from above andũ ng'ania makerwo atĩrĩrĩ andũ ng'ania nĩ magitĩrwo na meke ũndũ na ũndũ ũrĩa wothe magwĩka rĩ matikorio kĩũria koguo mũndũ ũrĩa ũgũkuithio mũrigo wa mũthia no mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ oire kiapo na akĩnyua mwĩhĩtwa atĩ nĩ akagitĩra a Kenya othe gũtakũmakania rĩrĩa mũndũ athurwo na ingĩra nyũmba-inĩ ya thingira-inĩ wa iregi-rĩ ndakoragwo president wa andũ arĩa mamũheire kura 7,000,000 akoragwo president wa a Kenya othe 54,000,000 kana nĩ magũikĩirie kura kana matiagũikĩirie kura koguo andũ othe nĩ maheo wĩyathi mathiĩ bũrũri wothe wa Kenya harĩa mũndũ ekwenda
endie kioneki giake atari gubangirwo jama cia nyanake atari gubangirwo jama cia imaramari na President William Ruto ni augite uyu uhoro uyu maita ona ndiwe ni maigana nginya kera ijikanja mekuria State House ijikanja akarugama akahura tharutia akainamirira Murkomen agakumirira makerwo riu undu uyu wa guns uhitanwo naguo makauga yesa no thutha ucio ngi tukona guns ikihurana na muthenya uri irahurana muno president ndakoragwo handu ari riu oka hindi iyo ngeko na ndronire kundu kuna uhoro uyu ni urorwo anene a borithi uhoro tutikawo tutigwetikira bururi wa gunism empty talk reke tuone ciiko na uhoro uyu uthire kaimana niguo bururi witu ucokererie haria wagirire Jeff. Reke nguthomere message ya muthikiririo mwe. On the goons issue, let politicians know that the same people they pay to throw stones can be paid to throw stones at them. The influence they have today is not sustainable. The best is to give sustainable projects to them. The goons you can control today, make sure you can control them tomorrow. Otherwise, kitakuramba. Our loyalty has no price tag. Ni mundu wandika oguo. Ya mwisho ni mundu wi haha uyu atwarithagia ngari cia matatu etagwo Peter Gando KCL 526X mena conductor wake David Kamau marauga muingi no nginya witikire onaguo gukuithagio murigo. Guns mwamenya guns ni ciako ikagirwo na ikahurwo ya inohoro mwega bas hatiri ndoge ina wiki njega. Thank you muno muhea wa Maina, thank you Benjamin Wangari, thank you Mwagi na mukigena wiki njega igikiambiriria tukiguana nacio ni ire kuikwigaria wiki ino tondu Kagombe ni agitrend muno mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kenya kuruta mahitia kamiti ya urumwe na uiguithanio wa bururi NCIC makiuganira unira maitho atetia moho wa thirikari aria makoretwo magicogera rumena rwa kinduriri. Muingi wa Kiharu nwetereire kuigwa mubunge wa gicigo kiu Ndindi Nyoro akiheana mwerekera wake wa kiuteti umuthi hwaini na nja bururi aroria ithigithurano gia president bururi-ini wa Zambia maroiga ni kigomeirwo ni ucuke riri maumirira ma muthia merigireirwo kwanirirwo ihinda riothe kuma umuthi. Ni kwenda kuruta ndumiriri ikindirite na ndumiriri ironeka ni thuthurie wega niguo tukioya ikinya ndiko ikinya ni ria kundeithia na siasa ciakwa no tuwe ikinya ria guteithia bururi witu wa Kenya ni wa thayu tukarutithania wira na kabira nyingi muroka guturehera cindano ya kindu gitagwo ukabira ithu tutie horo wa ukabira tuwe twathie kwa Munjaruo tukaruta wira twathie kwa Monande tukaruta wira twathie kwa Muikamba tukaruta wira no inywe murite mukahuna mukariganirwo ni tutumite muhune no ru umenye thirikari ino iraruta wira na guns icio ikahura andu mathie micemanio yao no mathie micemanio yao matirahuru. Andu a Kenya marorani andui mundu ndere kwendia sera ciake wa one term endie ciake na wa two term endie ciake. Rucini rwega ithaa-ini riri turi ria thaa ithatu ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wotugina otana Inoro FM mohoro maitu ma ithaa riri njitagwo muhea wa Maina. Kamiti ya urumwe na uiguithanio wa bururi NCIC ni komithitie ateti aria maracogera mukuna rumena rwa kinduriri muikariri gite wa kamiti yo muthikabu ndagitari Kefa Nyamweya Omae ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro aroiga ni meguthie na mbere kurutira thamaji na guthurima miario ateti aria marekwirwo mahitia ta macio
na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Homa Bay Peter Kaluma nĩwe wa ica ikuhĩ kuorotwo thutha wake kuonekana mbica-inĩ cia video agĩcogera ikundi cia nyanake ithararie mũcemanio ũrĩa ũratindire ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago wa mwaho wa Linda Mwananchi kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa ira. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ciĩko cia ngahĩha thĩinĩ wa mĩcemanio ya ũteti mũno wa mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya NCAC nĩ ĩthingatĩte ateti gwĩthema kuuma na kuongerereka gwa ciĩko ici kuona nĩ cirathingithia thayũ wa bũrũri. Mũthenya wa ira gĩcanjama nĩ kĩreyumĩririe mwena wa Homa Bay hĩndĩ icera rĩa mwaho wa Linda Mwananchi kũrĩa maratongirwo nĩ ikundi cia nyanake iria cirahingĩte barabara na mahiga na mĩtĩ. Andũ matiganĩte makĩgurara na indo gũthũkangio hĩndĩ ya mũcemanio ũcio. Mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma nĩ orotetwo kuuma na gũcogera mũingĩ mwena ũcio matikanyite ũgeni atongoria a mũng'ethanĩro. Nĩ ndeto mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina athingatĩte honge cia NCAC DCI na rwathitango cia mũingĩ gũtacokeria Kaluma makinya ma kĩwatho. Mimi nataka niambie NCAC na DCI na ODPP wakati watu wengine wanazungumza nini mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours. Kaluma amesema hivyo, yeye anatembea tu akieneza chuki. Niambie chair wa NCAC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Kaluma sasa hivi anafaa kuwa ametafutwa na DCI akamatwe apelekwe kotini ajibu mashtaka. Jerry nĩ athingatĩte honge cia thirikari matikakorwo makĩruta wĩra na kwenderera mwena oro wothe. Every person is equal before the law. Kwa hivyo huyo Peter Kaluma sasa hivi DCI amini wewe unamakinika kushika kinagagusha na wengineo. Hata huyo Peter Kaluma mshike apelekwe kotini Monday ajibu mashtaka. Na mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ watharĩkĩirwo mwena wa Kaptebo na Salga kaunti-inĩ ya Nakuru mũthia-inĩ wa kiumia. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arauga rĩu bũrũri werekeire barabara ndenderũ ya ciĩko cia ũtheri wa nyanake ekinaĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ruto mwenyewe alisema gundi zimeisha. What has happened? Kama gundi zimeisha, kwa nini Gachagua na wenzake wakapigwa mawe Nakuru? Kwa nini Sifuna na wenzake wakapigwa mawe na kuumizwa, hata wanahabari wakapigwa mawe na kuumizwa na militia? Now the word militia. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Sorry ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ mĩario ya rũmena na honge cia kĩwatho nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kuoyana mũhũthia ũgwati wa ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ akenya matũũra-inĩ arĩa maroiga minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ aremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wake. Moigĩte ciĩko icio ironania gũtarĩ nganja atĩ thirikari nĩ ĩregemera mwaho ũmwe na ĩkaunĩra maitho ateti a mwaho wayo arĩa mararũgamĩrĩra mĩhũni ĩyo kĩmbeca. Kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, ũyũ nĩ Johnson Mũrĩithia gĩtambũrũkia ũhoro ũyũ. Murkomen no aremwo nĩ kũhotana na ndeto ĩyo tondũ nĩ mũndũ bias na eta waziri agĩrĩirwo gũkorwo mũndũ very neutral. Atũtũmĩra thigari cia kawaida ina uniform no tigũtũtũmĩra andũ magũka gũtũnyarira. Nĩ mũreme nĩ wĩra na ndabati ũguo meke siasa iria ina thayũ. Nĩ mũingĩ matũũri-inĩ kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkũmithia honge cia thirikari thutha wa gũkorwo mbeũ njĩthĩ ĩgĩbũthĩka na njĩra nene gũthararia mĩcemanio na makĩria mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Gũkũ rĩngĩ mbũtũ ya borithi ĩroreire gũkũ mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie thukũ 359. Kũringana na ũguo kũraikara gĩthurano gĩtigarĩtie 359 days. No ũgwati mũnene mũno angĩkorwo ũguo nĩguo gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere ũguo tuona mĩthenya ĩyo ĩigana ũna. Andũ angĩkorwo mahinda-inĩ maya nĩ mwaka mũgima ũtigarĩte nĩguo ithurano nene ciĩkĩke cia 2027 gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũrathiĩ handũ akaũkora eteirwo nĩ nyanake na wanya no nginya nao maya majihani gũkiuga nĩ gũkinya mĩkĩrĩa kahinda-inĩ gaka gakĩrĩa kambĩini ngwĩciria bũrũri ona ndiũka nĩ ũrĩikarĩka. Kaĩ ngunci ciatuĩkire thirikari na borithi marakorwo meroreire oro ũguo na maitho. Nĩ tũtige kũbũrithanio nĩ wana siasa tondũ siasa igũka na ithire na itũtige na nĩ aregwatia maũndũ maingĩ mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere aramba kũhũthĩra manguzi kubura wapinzani wake. Grandison Musina nĩ mũteti kaunti ya Kirinyaga gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ ĩtigetĩkĩre gũkorwo ĩkĩbũthĩka. Na nĩ ũru mũno Akenya gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo. Mũndũ egũthiĩ oragĩrwo kũu egũthiĩ kũragithio na oragwo no kuo egũthikwo
na ateti megutigwo maro ateti andu a Kenya marora ni andui mundu ndere kwendia cera ciake wa one term endie ciake na wa two term endie ciake na mware maraigua ta methura itendi muno tondu ni andu a two term nio marona ta maundu mao makinyire muico nimetikire undu uguo niguo kuri ground na matire tugarura ona moke na gunci icio ciao matire tugarura uria tutuite one term ni one term. Muthini wa kiumia mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua o vamwe na mutongori wa kiama gia PLP Noe Martha Wangari wa Karua ni marakorwo magikumithia thirikari ya William Ruto na njira nene thutha wa gukorwo mbeu njithi igivuthika na njira iria itagireire. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige wa Kenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu, polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Ndio Kenya tunataka. Wewe Kasongo ukiogopa siasa, rudi Sugoi, uachane na Kenya. Votri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Tuigire otetini riu na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro muthi ni erigirirwo kwanirira murugamo wake wa kiuteti thutha wa gukira kwa ihinda. Ndindi erigirirwo kuheana mwerekero ucio thaa imwe cia hwaini wa umuthi hindi agiikaro na andikia mohoro kiretitie guku mucii munene wa Nairobi. Athathauria mwa maundu ma kiuteti moigite kuri uhuthu Ndindi ni ekwanirira kiama geke gia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ungi tore turamenyithio ni Sam Njuguna. Na ingienda gukorwo ni ndakenia andu siasa ni njui kaundu karia ingibatara gukuga o kamwe no riu ndakorwo twatiga bururi ha. Nicio ciugo ciari cia mwihoko kuri a Kenya na arumiriria mubunge wa gicigo gia Kiharu Samson Ndindi Nyoro kuri tariki 27 mweri wa gatandatu mwaka uyu kuria athingatire a Kenya kumukiririria kwa ihinda ria mweri umwe mbere ya aniriire mwerekera wake wa kiuteti. Kanya kaundu koete tondu ni kwenda kuruta ndumiriri ikindirite na ndumiriri ironeka ni thuthurie wega niguo tukioya ikinya ndiko ikinya ni ria kundeithia na siasa ciakwa no tuwe ikinya ria guteithia bururi witu. Indi hau na hau mubunge ucio acokire kwaga kuonekana king'ang'a-ini umuthi ari ni thiko ya 52 kuma ahoe a Kenya ihinda ria mweri umwe. Ndigwiciria hari nganja hari o mundu o wothe ati ni tumire thirikari tene no ihi mubunge uyu ni akoretwo agiutha ndama ciake na njira iri na ubaciriri. Kimani Mwangi na Jimmy Gikwa ni athathauri a maundu ma kiuteti. Na njira Gikwa atiriri ona Gibaki ari ho mamwitaga General Kiguoya na maundu mangi maingi tandu ndatengeraga atanagia na murugamo murumu ambaga gweterera akarora huho ici ciothe ciukite ithiite nako iumite nako ciguteithia andu atia niguo riria arugama no ya murugamo ugakorwo murugamo ucio ekwaria ndeto anginywira muma ekwaria ndeto angirugama na thingire na uge o niguo murugamo tandu ni atikite time na akarora uria guikaire na akamenya athiite ku. Ungirora Ndindi ona siasa yake thaa ici ni atigire rhetorics ici turona cia ngari iguru. He has been going to university. If you look at what he is doing, business meetings, business forums, mundu ucio system yake ya kuruta wira is more direct to the people. Na Ndindi ni mundu mutari mwitio na ni mwende ni andu. Ndindi Nyoro na uria njata yake uteti-ini ikoretwo icangararite na njira nene akoretwo agicuthiririo ni aingi iguru rigie itua riake riria ekurumirira indi aingi makiuga aya kwerekera gacira ka ateti mari igweta akuma kaunti ya Murang'a na icigo ingi guku bururi-ini na aria kumana na kwaga kumukania iguru rigie murugamo wa kiuteti gwacungiriirie njata ciao cihane ta ciahwererekeire na mutikenda kumutengeria a make political mistakes. Siasa ino ndirenda gutengererwo. Na thutha wa a Kenya gukorwo metereire na githethuko kinene hwaini wa umuthi mubunge uyu wa Kiharu ni atanyitwo kugia na giikaro na andiki a mohoro agitanyo ni ekwanirira mwerekera wake uteti-ini. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na tuli uhoro-ini wigi uteti ni ati mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kiunjuri ni okirire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kimucukira mahitia ma gukorwo akihuthira ngumo ya kiama giake kunyarira na kwagithia kiene atongoria riangi kuria kirima-ini.
Kĩonjũrĩ oigĩte Rigathi nĩagire gũkorwo akĩiguithania na atongoria angĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, agĩkinyĩrĩria atĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũkorwo arĩ thirikari-inĩ kũrehwo ndereti-inĩ ĩngĩ ya kũmweheria angĩikio kura ya kũmũikia nja. Andũ arĩa tũikaraga Rift Valley, cash crop nĩguo ĩrĩa cash crop, biacara itũ ya mbere rĩ nĩ thayũ, kwamba kũiga thayũ na tũikaraga nao. Nĩkĩ kĩrenda tũnyarare andũ na tũmarume na no tũikie kura tũtakũruma mũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ akorwo ndũrenda kũhe Ruto kura rĩ, muime kahora o rĩngĩ ngũrie mũingatwo na kĩhoto ndacokaga mũingatwo na Njũgũma na agĩkorwo Ruto ena maũndũ ekĩte igũrũ kũrutwo rĩ, at least rĩ andũ mena kĩhoto kĩao. Na ngũririkanie rĩngĩ andũ aitũ matiraga gũthura Ruto nĩ ũndũ wa Rigathi, atĩ nĩ tondũ mwĩkirie Rigathi nja. Rigathi ona rĩu ũmũthĩ kũngĩrwo kana nĩ agwĩkwo impeachment ĩngĩ ingĩimwo impeach in the morning ndĩmwĩta haha au impeach Rigathi in the morning tondũ ũraiguĩrĩrwo nĩ munya he's a bully na nginya ũkĩrora Rigathi wega rĩ, mwanake mũranjirire na nyukia ndara wa Rigathi ũngĩmũrora wĩ haha thĩ akĩaria rĩ, no wone inga ĩ marakara maingĩ mũno makĩria, na nĩ akwenda mũthuri ũcio arĩrio marakara arikarikirie. Rĩu hana tũrathiĩ rĩ, rekei tũtikaige gwĩka siasa tukauga nĩ twĩrirĩte kana nĩ gwathũka. O president ũrĩa agathana thĩinĩ wa Kenya rĩ, reke mũndũ ũrĩa wĩ Rift Valley rĩ agaikia kura yake ataikirio karatathi. Ekwaragia na ceceni ya Inoro TV ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na thiriti yake no marathiĩ na mbere kwerekera mũtongoria wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩhũthĩra mĩario ya Illuminati no. Athathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga Uhuru akoretwo agĩthorio nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na uge mũnene kĩbũrũri na makĩria ona kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro harĩa nĩ hamwe na Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa DCP moigĩte matigũkira Uhuru agĩthiĩ na mbere kũrumwo na kũhakwo ndoro. Na riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu. Na aroria ithurano cia bũrũri wa Zambia nĩ manĩrĩirie atĩ mĩhang'o ĩyo nĩ ĩragũmĩirwo nĩ ũcuke kumana na ngero cia ũnyitani wa mĩgwate. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio kũrũgamia ũtari wa kura mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru nĩ ũndũ wa kĩrĩa yoigire nĩ itũmi cia kĩũgitĩri. Maabitha ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU hamwe na mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Africa SADC nĩo maranyabara ũtari wa kura icio ĩndĩ na ikundi icio cierĩ iroiga itingĩhota kũheana ũtheri wa maũndũ marĩa mahanĩkire thutha wa hema hĩndĩ ya ũtari kana hĩndĩ ĩrĩa ũtari wa kura ũrambĩte kũrũgamio. The mission was not in a position to observe the counting and collation of results during the period of suspension and to address these processes including this development in its final report. The mission at the moment urges all contestants, their supporters and all stakeholders to remain calm. Na hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Lusaka nĩ gatagatĩ ga President Hakainde Hichilema ũrĩa onanagio ta HH akĩng'etherwo nĩ minista wa tene Brian Mudumile. Mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ kwĩra kũrũgamio kwa mũheng'o ĩyo ĩrarĩ njama ya ũici wa kura ona gũtuĩka mĩario yake nĩ ĩteanĩirio nĩ mwaho wa thirikari. The pattern of reports reaching us raises legitimate fears that this delay could create an opportunity for interference with or manipulation of the results. This is partly the reason anxiety has been created in themselves. And in their view, they believe by disrupting polling stations where counting is going on will render those ballot papers illegitimate and thereby making a declaration that would disadvantage the UPND. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa inya rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Matukũ maya tũrĩ
harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragukinyĩra tondu maingĩ mamo magukinyagira me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigugwo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magukinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inoro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kipendereo. Mohoro ma Inoro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inoro rĩ, ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makiaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inoro, ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. We kiburo guko andu matiagiaka muno tarora nyumba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa ĩrĩa ĩrĩ hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyumba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura, ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Niki wayira miaka ĩtatũ mũnyendi-inĩ twatiganire, ngoro-inĩ yakwa switi nĩ ndaiganĩrire, mathabu makwĩgiĩre njokĩamba kweheria, ngoro-inĩ yakwa switi nĩ ndaiganĩrire, mathabu makwĩgiĩre njokĩamba kweheria. Itiga mĩtacũre njogwĩcokithia bibi, ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo, mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka, njiguaga kũhikania ngethithimũkwo, mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka, njiguaga kũhikania ngethithimũkwo. Kaka designer we muira mwaki ũngĩitĩrĩrio maĩ nĩ oraga, wendo ũngĩbacanio switi nĩ ũbacanaga, mbembe ũngĩmunyamura switi nĩ ũkaga, nĩ wamunyire mbura wa wendo kĩũka, mbembe ũngĩmunyamura switi nĩ ũkaga, nĩ wamunyire mbura wa wendo kĩũka. Itiga mĩtacũre njogwĩcokithia bibi, ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo, mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka, njiguaga kũhikania ngethithimũkwo, mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka, njiguaga kũhikania ngethithimũkwo. Wamso Yainderia mũgwaro kĩraka Iwandiga ndaiguire waikirio nĩ mĩa gĩbutwo wĩra switi agĩgũtiga, ũkĩũrĩrĩria kũrĩa wacumbonekaga, ũkĩronoga sata ndĩakĩina mũgithi, ũkĩũrĩrĩria kũrĩa wacumbonekaga, ũkĩronoga sata ndĩakĩina mũgithi.
Etigame tachure chogwicokithia bibi ono gicuna tiri ndingĩkwĩri soko mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Nitangasha Investor Ndeithĩria Milala Ine watwĩririe ngathĩti-inĩ no kĩnyona ũkĩona ndĩraina Superlinta na Ikuru ũkandwetĩkirie wona kĩũga gũthera ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata ũkandwetĩkirie wona kĩũga gũthera ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata Etigame tachure chogwicokithia bibi ono ngĩcuna tĩri ndingĩkwĩri soko mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Haris Papa Salimia Ng'ang'a Francis Ikagongetereire rũĩ rwa mberũre onire nĩ wega ũtitimũkanie naruo wenyitĩrĩra mareru magĩkũrekia ĩgũraina mũtindu nduone mũkũruti wenyitĩrĩra mareru magĩkũrekia ĩgũraina mũtindu nduone mũkũruti Etigame tachure chogwicokithia bibi ono ngĩcuna tĩri ndingĩkwĩri soko mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Skisangicha Chikuwa kulikania Kaigua pala Kanati ya mugwaro Kiraka Kaidheria Milala Kuge wake IPS Uri ya Jafine Tongia Buruare Etagwo Wasubu Franco na weekend ino irarĩ kuo irakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno arĩa makĩendete millennials nĩ mekũmenya thikũ ici nĩ gũkoragwo na magongona maingĩ mũno makoragwo makĩhanĩka na Nameless nĩ ararĩ na kana nĩ ararĩ na Nameless at 25 nĩ ũkĩo Nameless ambĩrĩria gũkĩina tene na makinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno mena Isa na arĩa angĩ nĩ kũrarĩ na mũthenya ũcio wa Nameless at 25 nĩ event irakĩrĩ nene mũno ĩrĩa ĩrakorirwo kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Carnival Grounds tarĩki 15 na tarĩki 16 na nĩ kaũndũ karakĩrĩ kega mũno nĩ kũririkana atĩ Nameless akoretwo arĩ thĩinĩ wa wĩini gwa kahinda ka mĩaka 25 nyĩmbo ciake nĩ ikoretwo igĩka wega mũno nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa nyĩmbo icio cikĩinagwo na ta ũguo tu nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa merĩkanaga marokĩte kũu Nyashinski nĩ ũkũmũmenya
Mr. Lenny orudumo na Korea Uganda ni kuri tago Blue etago Lilian Bambazi na Jackie Chandiru ni ukumumenya na ni kurakire na ado aingi muno marakinyitie ma millennials mothe gwiciria marari Korea gwetwo Carnival gwetagwo Carnival Grounds ni kuririkana na muini wetagwo muthuri gwetwo mudo twetaga Nyashinsky hedere gitagwo Kashin City Co na gugiciria Nameless ni mwe wandu ari ya matari makorwo matari winine miaka 25 irakire event njega na ndene rakinyi kana rakorwo kinyitirira industry na njira nene muno no tugukirumira tumenya ndora mainaga na Nameless magire kunde kumenya mainaga na mutumia wake na kumo miaka yao mari kura university in the 90s 2000 na miaka 25 ni miaka mingi muno hihi no tukinye handu twike event te hari mwekito yale ya Joseph Kamaro yekito hale hetagwo Kasarani Sports View na yari nene muno ukiundu ta kiu kiega ikiundu ta kiu kiega mundu akaririkana kuria tumite mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana muthikiriria kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena offer ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marihi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa Kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya Kantafu phase 18 hari ya Kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533 thaa ithatu na ndagika 32 ni ngwendaga kwamba kumenya ciĩgiĩ kũigithia andu aria maigithagia na migunda ni andu mataeriraga ori na ndiuka ni murata waku mukoragwo na kamugunda ungithia handu gana ni ndi mugunda ha mwathia nake na ni ngorwo na mugunda ha mwathia nake ni ngorwo na mugunda ha andu acio maigithagia migunda-ini rimwe ni maikaraga uguo magatumakia niki tondu hindi ya gwakinya hindi ya kwendia mugunda ucio ri macokio kana hihi return on investment ya mugunda ucio ni kamukenia muno ndiuka ni ati Malindi riu ni kuo gwatigarire andu mathiaga kuigithia tathikiriria ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa gukorwo ukigira na 8 acre plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 na gikorwo urariha kana ndugikorwo ndungihota kuriha ciothe hamwe ni ugwitikirio kuriha ciringi 50,000 nayo balance urihe kahora undu mwega wigie brotish muthikiriria ni ati cire kilomita 1 kuma main road ya Cheshire Beach Korea Mabrui Sand Dunes ni kundu kurakora na reti njega muno ugwigateithiriria we urenda gukorogia kamucie waku we urenda gwaka holiday home cottages kana co-invest ni tondu wa rucio ni tuwe mieke ndietagira mahinda mari mothe wigire na mugunda Korea Malindi ni tondu itua riri gukorogia kinyukia ni itua riega tondu Malindi ni kuri andu ingi muno mendaga gukoro makiigithia kuo ohoro makiria tiga guteanga mathaa oya namba eno 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited tugaga ni your trusted property partner wona waguthuka duka-ini muthikiriria ni kuhota gukorwo ugifanga na njira njega na duka-ini gwiraga atiriri duka nino ya PIMC Global Consult mere magutware makuonie migunda iyo na umorie ciuria kimwe igiri umorie kai guku kuragithia atia no nyende gukigithia na nimegukuhe mweke ucio na gukire na nyimbo nyingi muno njeru cikoretwo ciumite kimera giki kana matige tirifo giki ari mwiri twitagwo Stella Wagera ndrone ni arutire rwimbo rwitagwo ni wega Ngai ni nguguthakira rwimbo oro riu ciganona cikoretwo ciumite no ucithikiriria o sample wigure kurathie
ndire dona udigete kana ukanogyo nenie newega Ngai rĩrĩa ngoro ĩtarĩ hinya nĩũtuĩkaga hinya wakwa wĩ mwega Ngai rĩrĩa maithori maingĩha nĩũheaga gĩkeno nĩwega Ngai Jesũ nĩwega Runi rwa muno rwa Stella Wangare. Karibu sana JK Jeremiah. Netuva wa mathako Ana mane hida regeria kija negetha tuguthukiwa ntu moja hoginya kuri haro-ini citu tuna nacio nacio tumirega rekodo mana gwitinguria ithaino iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya Karaiko FC muthenya wa ira irathimuraga ta kimbu kinyuite mbaki thutha wa gukundio thiki nduru ni timu ya Mutithi thithino wa ngucanio irathiaga na mbere kiaro-ini kia Mutithi mwena wa Mwea. Ni timu ino irarukanga no ira maguthina na nguru ithatu gwa kibugu turia turamenyithio horo cio wothe ni mwandiki witu Johnson Murray. Muthenya wa ira thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mutithi thiini wa wandi ya Mutithi mbeu njithi no mbwira korwo ikiugithania thiini wa ligi ira wikine ta Wave Super League. Wira wa robo katu na mwere kiharo present athake mubira ahe uniform athake mubira jo kiharo athake arehero ribari wira aibuke gwake agoka sande ngirega tiera. Timu irakorwo ikingiriria mbere thiini wa kivaro giki ni timu ya Rukanga na timu ya Karaiko kuria timu ya Karaiko irakorwo ikimandro mbao ithatu kwa igiri ni timu ya Rukanga. Timu ya Ngomongo irakorwo ikivungo mbao ithatu kwa imwe ni timu ya Kiamikuyu guku nayo timu ya Kionga itinakorwo ikiona njira ruva gukorwo ikingatithio ni timu ya Kirwara namba ithatu gwa kibugu. Timu ya Ngothi no nirabotire kuingatithia timu ya Makutano namba 2 gwa kibugu guku nayo timu ya Mutithi ikimandora timu ya Kianjogu namba 2 gwa kibugu. Inoro FM kuma thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mutithi njitagwo Johnson Muraithe. Na tugithiecia mathako ma mathukuru ma secondary magitero kia Africa irathiro na kigeno metagwo Federation of East Africa Secondary School Sports Association FISA ni marathire na mbere na marakinya ikirika ria 23 na no marathie na mbere na kurehe rugari mucini wa Morogoro kure bururi wa Tanzania. Njiro acio muthako wa gonya guku bururi-ini mwena wa iritu niyo timu ya Kinare Girls ni marahotire thahabu thiini wa timu ya airitu mugwanja o mwena guku Jija Secondary School Uganda irari timu ya kere thiini wa mbitikaini ici na timu ya Kimombo Secondary oya guku bururi-ini wa Kenya irarikia iri ya gatatu thiini wa mathako maya maria marathie na mbere nginya muthenya wa umuthi. Na kio kirabu kia Barcelona gia kura bururi wa Spain kiratheka gikono igego riria ritagwo ria Thanda Boiro thutha kugura muthaki uria mwega muno wa timu ya Manchester City witagwo Rodri na mwigano wa pounds milioni 65. Rodri wa miaka 30 uria wari muthaki mwega thi yothe mwaka wa 2024 arathimwo ni madagitari na kiroro kina gicokaga kiragwo maundu maria rikaga kura bururi wa Spain hamwe na irio iria ririaga nigetha cimuongerere madacio magukora githaka wega na wona arikio guo igukora gicaina kandrathi ya miaka na kirabu giki aria ni njorua cia La Liga ya Spain. Rodri akoretwo ari uteithio munene kuri kirabu kia Manchester City kuria akoretwo akimathakira ngucanio 298 na makahota ikombe ngurani na ni kuma aume kirabu-ini kia Atletico Madrid mwaka wa 2019 hindi wagurirwo na pounds milioni 62 no indi kibera kia mwaka wa 2024 2025 gitiari kiega kuri muthaki uyu thutha kugia na nguraro iria akoretwo nayo nginya kwa ihinda-ini riri nere natumirwo na kimera githiru akorwo ate guthaka na njira iria yagiriire na mundu haro-ini ni bamba moto sana njitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM.
Haya, twari horo wigie nyimbo gukuhora nyimbo ithatu na twari horo wa rwimbo rwa mundu witagwo Stella Wangari rwake rweru muno rwitagwo ni wega ni gukuhora rwingi no itana kuhora rwimbo ru rungi muthikiriria reke njokererie thutha nguririkanie ciegie uria mundu wigithitie migunda-ini akoragwo ikarite muthiaga na mundu handu taru hari muthuri murata wakwa mwagera nake haria Ruiru akwira na ndoete kaika kamwe ha mwathi githunguri na nikorona eka ithatu ha mwathi na guku thindegua ha no tunyumba turia ndagurite ha mwathi athie nake akoragwo agurite migunda kundu guothe anjiraga atiriri mundu wi kindu giake ndahana mundu utari na mundu wina kindu ri kindu wina kio mwathi handu akwira hane ngorona ka 50 by 100 hane ndeka nuthu hane ndeka kuota uguo na muthuri ucio anjiraga kungithie kuhitane muno ri anyitaga kamugunda kau akendia tathikirire ndeto kuma kwa PIMC ni makwendagiria migunda kuria gugwitwo Malindi na riu PIMC marakuhe mweke wa gukorwo ukigea na 8 acre plot Gongoni Malindi na ni affordable ni ciringi 249 agikorwo urariha rimwe ni sawa agikorwo urarega kuriha mdogo ukwamba wigirira 50,000 Kenya shillings ucoke urihe kahora utari na interest rura mwega wigie brotici ni ate cire kilomita 1 kuma main road akwina Cheshale Beach kuria Mabrui Sand Dunes na kundu guku ni kurakura na rate nene muno nega guteithiriria gukorwo gia kamucie waku no thondeke cottages no invest ni tondu wa rucio na nikio tukwenda muthikiriria wifange wikare wega guku andu na mena migunda muthenya wa muthi matieriraga oro na hanini angikorwo ni kwenda kuigithia Malindi ndukamake invest oro riu hora namba eno 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner, no tukwaririe nigetha uingire hau no uhote gukorwo ugiteithia kana ugiteithia andu acio na njira njega nikio gukuririkania riu magide maya wenda wifange one more time uyu niwe Stella Wangari ucio wa etagwo Stella Wangari uyu ungi nake etagwo Sami Rogo mari na mundu gwitwo wa pilot kana muthuri ogwitwo Isaia rona ruo ni rwero rwao maisho kwa naone tienda ligitaga nguraro siamatio na yonda iria ndana tiangerio maisha-ine ukire magethe ukuona kiri na rugano rwakio ukurona onete murata kuithite mawira ithimitwo na githimi kia Ngai ngaituka wega ona kigeranio kia maruo nie nitukite konekate konatitheru ni nginyaniria ikero no heo kirathimo kiria kiheagwo motani ngiroraire maici murata ni ukona itiganaine nukuona kuri nene na ndiku na tungi ni tunini uria kirikite muno niguo kiana nyonia thina ni kirathimo na ruo rwakio thogora ni ndite thimitwo na githimi kia Ngai ngaituka wega ona kigeranio kia maruo nie nitukite konekate konatitheru ni nginyaniria ikero no heo kirathimo kiria kiheagwo motani
haya basi rũu waigua atĩa rũu nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Sami Irongo rwĩtagwo Irema rwerũ mũno rwake brand new. Onake Jane Muthoni ndatigĩtwo na thutha arĩ na rwake rwerũ rwĩtagwo Ngai nĩehithaga. Bas, icio nicio nyimbo iria njerũ mũno ndio hihi okuga atĩa nĩ nyimbo njega rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni Ngai nĩehithaga Irema na mũndũ wĩtagwo Stella Wangari. Icio nicio nyimbo iria njerũ mũno ciumĩrĩte. Nĩ wega Ngai Jane Muthoni Ngai nĩehithaga nake Samiro ngĩokauga Irema. Uguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria na rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Okire mwega mathaa-inĩ maya nĩ mathaa mega na nĩkĩo ngũkũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa PIMC nĩ makoragwo makĩruta wĩra wa kwendia mĩgũnda. Nĩ ũrĩ weciria atĩ andũ arĩa maigithagia mĩgũnda-inĩ nĩ makoragwo maikaire wega. Ũma nĩ ũyũ mĩgũnda kana mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wate value na mũno makĩria kũndũ kũrĩa kũrakũra. Ta rĩu Malindi nĩ kũrakũra na no twende wĩigithie kũu na nĩkĩo tũrĩ na ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited. Nĩ tũkũheaga mweke wa kwĩgĩra na 8 acre plot Gongoni Malindi. Na ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria nĩ ciringi 249 na angĩkorwo ũrarĩha mdogo ũkwamba ũrĩhe ciringi 50,000. Icio ingĩ ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest oro na kanini. Ũndũ ũrĩa mwega wa broti ici nĩ atĩ ikoragwo kilomita 1 kuma main road kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes. Area ĩno nĩ ĩrakũra na rĩti nene mũno, ũguo ĩgateithĩrĩria andũ arĩa maragũra mũgũnda gũkũ gũkorwo magĩkinyanĩria cioneki ciao cia gwaka mĩciĩ yao ya gũikara, gũthondeka nyũmba cia biacara kana holiday cottages na kũigithia nĩ tondũ wa rũciũ mĩeke ndĩtũraga kuo mũthikĩrĩria. Ũguo oya kanya gaka wĩgũrĩre mũgũnda kũrĩa Mabrui Sand Dunes tũgwĩtaga Dubai ndogo. No tigĩrĩra nĩ werorera investment yaku ĩkĩikara wega na ĩkĩgĩa na mbeca. Kinyũkia ikinya rĩaku rĩa mbere ũhoro makĩria oya namba ĩno 0140999910. PIMC Global Consult Limited tugaga nĩ your trusted property partner. We muthikĩrĩria no tũkũririkania atĩ mahinda maku na makinya nĩ gũkorwo kiuga maũndũ nĩ mega. Nĩ kũigithia moja kwa moja nginya kũrĩa gwa PIMC Global Consult na kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũkĩnengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo title deed na ta ũguo tu ũkĩigithia na ũgĩaka nyũmba yaku ũgakorwo wĩ handũ hega. Hatirĩ rũngĩ nĩ kũigithia moja kwa moja na nĩkĩo tũkwenda gũgĩkinyia ndeto icio hau. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 11. Ithe wa
hapo etagwo Florence Wangari wa Canberra yodo wa Wangari wa Canberra netha inya etigaretie ndagika ithathatũ. Karibu sana nirwa gutiriha na ndona mundu etagwo wa Karede ni mukinyu wa Deithi. Jeff. Good morning. Good morning to you too. How are you? Dethayo. Niguo. And good to see you. Ndekonanie. Weekend njega. Nyoramerire wega. Wega. Ari ni kuhuruka ati. Ndona die na uru. Okay. Adora. Ndona die na uru. Acha. Ni sawa. Adora wega Jeff. Wakarire ni uthogothaga nigethe. Nigetha ero. Nigetha ndimwe kanje mwaka nikamukenagia ga segment gakari nikambatagiria show. No ni wana. Ndona ndi sawa ndihuthikite uru weekend. Okay do na kenyua uri. Ani mumete ikuhe weekend. Nawe ndononeka ndone tubuthora we ndu tubuthoranagia biyo. Dauma. Ugetukumania biyo maundu-ini maya. Dauma hutia mundu Saturday ri. Dauma muci umuthi ngiuka wira. Kae tagukiagira uguo. Kae tu ni kega. Okay, koni kega ni sawa sawa. Ona kana atigire kuriunga. Ndio ngari yake njiguaga yonagwo Ngai reke ngwire kamunde ni mururi Jeff. Niguo mundu ena ngari akoragwo na. Ne kwambia ne agutiga riri. Ne agutiga. Ne agutiga. Tamundu na thank you. Tamundu na girlfriend mweru. Oyo uri anyona rwaka. Uri na girlfriend mweru. Nake. Nawe Jeff. Nĩ mane toima hagaria tu kathiririka. No ya Cristiano hiyo. Muthamandari. Rĩu boka monde tondu niwe ugitinda akiurura guku gwicia ngari yake ndiumaga maguta-ini ni hi. Na weekend utururite na wakarede bio ko Friday Saturday twari Nyeri. Saturday twari Nyeri. Bale gathuke mundu. Na by the way mwakindigire oku ndare ino mwonire jamu yari ko Saturday. Andakire kuhurira thimu nyondo wahutia mundu kimenya dabe no ndamiambiriria ha. Juja Kware Mathiko Juja Asha ndamiri hare Spamol. Hare ya wigagira Kamakis. Ndathire na jamu yo ginya handu hetagwo hare hena speed riu cia 50. Akore ugithie wahitoka Blue Post. Bethe twikarire jamu ine mathaa ta meri. Ni like 3 hours. Niki kwari?
ndi gwĩcia no mitino ya barabara ya afro gucoka haria karatina naho hĩndĩ amĩkorire rĩu na Kĩnyitana biũ. ndathire wega biũ ngĩthiĩ ndigwĩcia ndarũgamire harĩa Keno au Java ngĩrũgama kidogo ngĩcoka ngĩproceed na ithuĩ twarũgamire hau hau kabo twakĩrĩ nawe basi twakĩrĩ nawe bumper ndanoga hau na kabo gũtwanania tondũ kĩa twagũraga rĩ aya ona mwagũraga indo itarĩ njega nĩmwacokire mũkĩ niĩ ndakipĩte distance indo icio ikĩgũrwo ndaikarĩte hau o rĩu we nĩwe ũkũmũkua rĩu nĩ ngũmũkua nake athiĩ agĩgĩkenagĩra na thutha atikĩrĩ bara nĩ akuanĩtie na tũgĩkinya gũtiarĩ kĩndũ gĩatigarĩte nĩ wageithirio mũno he handũ twarũgamire harĩa Gatiki na tukĩrũgama na jeci yarĩ hau no mĩonire nĩũkuonio nĩ Kamwende ndamĩona jeci njega mũno nĩ kũnjĩkĩria gabindi no rĩu ũrĩa yakĩhanaga na ndĩngĩririkana twarĩ kũu hatikĩrĩ bara no nĩ mamenyaga nĩ wakarĩndĩ na Kamwende makiuga ngeithia Jeff Kuria wao ndageithĩka sana nayo nĩ jeci itũ rĩu ngĩgĩtarĩ kũrĩa gwĩtagwo na nyuki rũranga kũu ũguo nĩ arutaruta tũmawĩra kũu ndũkĩũĩ weekend nĩ ya ma investment na ma investor nĩ mama investor ũguo gĩthianga ũguo ndathire nginya kũndũ gwĩtagwo Mayan ngĩũrũranga kũu ũguo Laikipia county Mayan ũkomete kabanyũ kũu rĩ nĩ kũrĩ hogoro nĩ mũkawa kũndũ kwega ĩni matigĩkorwo na ma cottages kũu Mayan nĩ kũndũ kwega njeraga nao arĩu nake gũtwara gathuki mũndũ rĩ mwatukĩrwo mũkome ngari-inĩ gũtwarire gathuki mũndũ akona thukuru iria wathomagĩra rĩ ceraga na andũ serious ceraga na andũ serious no nĩ kwega ndathire nginya hau Laikipia Airbase ndendaga gũthiĩ kũmenya kana ti-itherũ nyamũ nĩ ĩrakwo wonire atĩa ndĩrakwo anga nĩ yambĩte kũrũgama tondũ waingĩrire kũu thĩinĩ ndingĩingĩra no rĩu ndũkĩondĩkire itakĩonekaga ndĩo mũndũ mũũgĩ nĩ mũndũ mwerevu so norereirie ndorereirie kũu no nĩ kũraikara kũu gakora kwĩna tũjeshi ũguo kidogo no nĩ kũndũ kwega ĩndĩ nĩ kũmũ mũno kũu tũrarĩ rĩ nĩ kũmũ mũno gagũtirĩ gakura nĩ kũmũ Ngai nĩ akwendaga tũririkane ma matwarĩrwo soda twarĩrwo soda nĩ badi ũraugire tondũ economy nĩ rĩkũrĩte nĩkĩo tũraikara tũkĩnyuaga thota soda nĩ ironeka itirakinya kũu aca kũu ciĩkuo kũu nĩ kũndũ kwega magũthũ igĩrĩ o mũndũ anyua igĩrĩ by the way soda rĩ rĩu nĩ andũ anini mũno maranyua aca ciranyua nĩ andũ othe niĩ ndirĩga kĩrĩireka nĩ kũnyuo thingira wa iregi tondũ kwa nĩkuo gũtikĩnyuagwo manyotoka makona ta twanyotoka mũhoe mũno president ndakanaume kanitha itũ mũgakoraga tũtherũkĩtie soya kũu mũno ititherũ mũngĩcagũra kanitha mũtinyuaga soda ũmenye rĩu president angiuma SDA gũcagũrwo president mũno kwĩ SDA ũmenye rĩu kũrĩa handũ ha soda nĩ soya mwetwo soya nyingĩ gũthwo soya na tũkarĩaga nginya nyama cia soya na unleavened bread na tũkanyua kũgĩkorwo gwĩ kwega mũno bũrũri ũyũ tũngĩkorwo twĩ healthy ũngĩthia ũkamenya wĩ state house nĩ kũnunga soya anyway nawe rĩ egũtenderia wendete yonagio ndirũ nĩ gũtirũria hena ga point wa mũre akũrĩra wiki ĩno atĩ ndwaraga wandũ gathuke mũndũ ndimatwaraga kũndũ kwega rĩrana mahũthĩro rĩu kũrĩa mahũthĩro handũ tũrakĩria ta rĩu nĩ ndĩratara ndahire ngo igĩrĩ gathuke mũndũ jeci ĩyo hau Gatiki no nĩ waikire igĩrĩ manjĩra uma we ũrĩ o mbũri cuka acha mteza vingi hapa sio mmeajiriwa wadata kugweta kiugo ndacoka ndikara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine.
Rucini rwega nĩ thaa 4 na uri mucini wotugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na thiriti yake nĩ mathiĩte na mbere kwerekera mũtongoria wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩhũthĩra mĩario ya Irumina Jino athathauria maũndũ ma kĩũteti. Maroiga Uhuru akoretwo agĩthorio nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na uge mũnene kĩbũrũri na mũno na kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Na watongoria moho wa mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, moigĩte matigũkira rĩngĩ kuona Uhuru akĩrumwo na kũhakwo ndoro. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ waratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Moro. President William Ruto hamwe na mboto ya thirikari marukite haro ya mĩario makĩmĩerekeria kũrĩ President Mũhuru kuĩra Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ Uhuru hamwe na atongoria a thiriti ya hakuhĩ nake mathiĩte na mbere na gũkira. Si alishindwa na maneno ya affordable housing, si alishindwa na mambo ya universal health coverage, si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu. Sasa ameenda kupanga vibaraka wake ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Itumishi igituma uria wari munini wa president na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ Gachagua kwĩyumĩria hamwe na thiriti ya hakuhĩ nake na gutetera Uhuru na njĩra nene, ona thengia wao gukorwo matarĩ kiama-inĩ kimwe kia uteti. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umelete goons ndio wanaongoza Kenya. No hihi nĩ itũmi irĩkũ iracangira president kwambĩka haro kũrĩ Uhuru ona thengia wake gũkorwo arĩkirie itĩna rĩake na kwaga kuonekana maingĩ mũingĩ-inĩ akĩaria ciĩgiĩ ũteti? Kariuki Njiri nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tumĩtaga the game of mind, na siasa cithakagwo gũthakĩra andũ hakiri, na wĩ kũndũ wĩraga andũ ũndũ ũrĩa mangĩenda kũigua ona ũngĩkorwo tiguo ũngĩenda. Njiri augĩte ikinya rĩa president rĩa gũkĩrĩra Uhuru rĩa ya kũmũmenithia makĩria gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ. Oka kĩrĩma nĩoĩ angĩata either Rigathĩ wa Gachagua kana Uhuru nĩ gũkorwo agĩte kura, na mũno nĩ gũkorwo agĩkĩra ajumbe arĩa marĩ UDA matarĩ mara defect, nĩ gũkorwo akĩmekĩra thĩna-inĩ mũingĩ mũno ta maũkorwo makĩanjia kuonekana ta kĩrĩma nĩ kĩratakwo. Onake Joshua Gĩthĩnji ũrĩa no mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti augĩte Uhuru aya gũkorwo no gũthorio arathorio nĩguo akorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ũguo mũndũ atũngiwa ena moral authority ya kũhe andũ direction 2027 nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩ akumwĩrĩte barabara ĩno ti njega. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a kuma kĩrĩma-inĩ morĩtio kwaga gũkiraga rĩrĩa ũmwe wao ararumio haro ya kĩũteti harĩa mabatiĩ kwaria na mũrũgamo ũmwe na gũkũmithia mbũkĩrĩra ĩyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩa ũteti-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ agithĩtie kĩene mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga ahũthagĩra wathani wa gĩthũri. Mũmbunge ũcio wa Laikipia irathĩro aroiga Rigathĩ ahagũrirwo nĩ ũndũ wa kũnyarara atongoria aingĩ harĩa mombire thirikari hamwe agĩkinyĩrĩria atĩ ona kũngĩgĩa mweke ũngĩ no amũhagũre kerĩ. Ekoragia na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro TV. Andũ ya tuikaraga Rift Valley cash crop nĩguo ĩrĩa cash crop biacara itũ ya mbere nĩ thayũ, kwamba kũiga thayũ na arĩkaraga nao. Nĩkĩ kĩrenda tunyarare andũ na tũmarume na no tuikie kura tũtakũruma mũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ akorwo ndũrenda kũhe Ruto kura rĩ, muime kahora o rĩngĩ ngũrie mũingatwo na kĩhoto ndacokaga mũingatwo na Njũgũma na agĩkorwo Ruto ena maũndũ ekĩte irũrĩ kũrutwo rĩ, at least rĩ andũ mena kĩhoto kĩao. Na ngũririkanie rĩngĩ andũ aitũ matiraga gũthura Ruto nĩ ũndũ wa Rigathĩ, atĩ nĩ tondũ mwĩkirie Rigathĩ nja. Rigathĩ ona rĩu ũmũthĩ kũngĩrwo kana nĩ agwĩkwo impeachment ĩngĩ ingĩimwo impeach in the morning ndĩmwĩta haha au impeach Rigathĩ in the morning tondũ ũraiguĩrĩrwo nĩ munya hisabure na nginya ũkĩrora Rigathĩ wega rĩ, mwanake mũranjirĩre na nyukia ndara wa Rigathĩ ũngĩmũrora wĩ haha thĩ akĩaria rĩ no wone inka marakara maingĩ mũno makĩria, na nĩ akwenda mũthuri ũcio arĩrio marakara arikarikirie. Rĩu hana tũrathiĩ rĩ, rekei tũtikaige gwĩka siasa tukauga nĩ twĩrirĩte
kana gwathuka o president ro gana na thini wa Kenya ri reke mundu we Rift Valley ri agaikia kura yake ataikirio karatathi ja bũrũri andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mĩtino ya mĩaki icigĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Athens bũrũri-inĩ wa Greece. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga mĩaki ĩyo ĩratuthũkire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira na nĩ gĩcigĩra-inĩ gĩa Salamina na nĩ nginyagia rĩu gũtirĩ kana no irathiĩ na mbere kũrĩrĩmbũka kũrũmĩrĩra mĩtino ĩyo. Magana ma andũ nĩ marĩkĩtie gũthamio kwao nĩguo gwĩthema na mĩaki ĩyo ĩrĩa kĩhumo kĩayo ĩtarĩ ĩrakũrĩkana nginyagia rĩu. Gũkinyagia rĩu maabitha magana merĩ nĩo marĩkĩtie gũtũmwo kũhũrana na mĩaki ĩyo ya gĩthaka-inĩ. Meya wa mũciĩ wa Salamina aroiga mĩĩrĩ ĩyo yerĩ ya andũ arĩa mareyokeka gũkorwo marĩ mũthuri na mũtumia wake ĩronirwo nĩ maabitha a rũhonge rwa thima mwaki. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ĩrĩa ĩrahĩtũkio ro ndagĩka 7. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ megũka ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Kakuzi nĩ yugĩte nĩ ĩrahĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ kũgacĩrithia wonjoria na gũthura makadamia. Kambuni ĩno yugĩte ĩrahũthĩra mĩtambo ya artificial intelligence nĩyo AI kũmenya grade ya magetha ma makadamia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kakuzi nĩwe Chris Flowers augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango yao ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya ũrĩmi. Flowers augĩte tekinoronjĩ ĩno nĩ ĩkũgacĩrithia wĩra, magetha na thoko ya makadamia. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya kũheana motungata ma insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya CIC nĩ igathĩkĩte mĩtaratara gũkinyĩria aikari ya gĩcigo kĩa Mount Kenya motungata macio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa CIC Group Patrick Nyaga augĩte muoroto wao gũkinyĩra Akenya arĩa makoretwo matigĩtwo nja wa mĩbango ya insurance cia ũgima wa mwĩrĩ. Augĩte mũtaratara wa thingata na andũ arĩa makoragwo makĩona mbeca cia gĩkĩro kĩa thĩ. Even the smallest income earner or those maybe we refer to as chamas, mama mboga, somebody who has one cow or somebody who is not able to afford a lot of money to go to hospital. All these people then are able to be catered by CIC Impact. And therefore we have quite a number of good products like Cop Care, which with as low as 3,500 shillings annually, you can afford to be treated. Na mashino motogo kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Anoyo seseni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Thirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro Ũthiĩ mũthuri mwega. Ũcio nĩ woneke atĩrĩrĩ. No aruta wĩira. Mũmbũthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu. Muoyo mumo mumuko. Ha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kuokoya wakarĩte. Ĩra. Toria andũ. Wera makwandĩkĩra kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka takĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msirĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya no gakĩa
Vava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthiririka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Thiririka nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka o mũthenya wa Jumatatũ nginya Juma. Inoro FM. Thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya mũtimũĩ ena kĩremba mũramũmenyithia rĩu na rasta akĩhikia Daina mwana wa Kenan, so nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe. Bas jeshi ya kĩrĩra na mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Waweri na Karubo Mukurino mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ. Kiro no raihu rĩ nĩ ũtĩtaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ hana mutha na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera Ũmũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩe gũciara itarĩ atongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia mendeng'a. Ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro. Kĩnyitanagĩre na Inoro hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagĩra mũndũ gĩthĩna ta kũhũthĩra mbeca gũtũma mbeca, yani transaction fee. Ũrenda kũrĩha mbirũ ciaku, kũrĩha mama mboga, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nyama, kana kũruta mbeca bengi, wĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Airtel Money kana My Airtel app nĩ ĩrakũnyihĩria macio mothe na ona ũgacokerio 50% ya kĩrĩa ũrahũthĩra. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Sinimina Kushow. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka.
thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa msĩrĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde.
tonada waitura rĩa Ngai macokanĩrĩire hamwe mwathi wakwa makĩrana nĩ tũthiĩ kũrĩ thũ citũ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ. Matwagukinyukia watwaranire naho magũrũ mao makĩana mbarathi thũ ciao ciaigua ingĩũra nĩ kũmaka gũtirĩ ũndũ Ngai ũngĩkũrema ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ. Nĩtũmĩrĩrie ithuothe guoko kwa Ngai gũtirĩ kwahoteka arĩ na Musa gĩtwarana na Joshua anyita mũndũ ndamũtiganagĩria ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ. Ngai mũthondeki arĩa atarĩtĩra nĩndakwĩhoka na nĩnjũĩ nĩũgũka umbĩra Baba ndikonwo nĩ mũthiro inũkia ũtanĩte Ngai wakwa ngũgoce rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku Ngai Mũnyũmbi na ngwambararie we twaranaga naniĩ. Etagwo Lucy Mwangi rwetagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake rũrũ. Ĩno nĩ new version. Oh yes. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo rĩu kuma haha gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria mathaa maratũ mega ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho. It's a brand new week na bado no mũthenya mwerũ arĩ Monday mũthikĩrĩria Monday ya tarĩki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2026. Harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa? How was your weekend? Karibu sana nitwakura gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio wĩtũmaga rũcinĩ ũcio rokire kũmatha ũcio nĩ hĩndĩ emĩgendere-inĩ yake. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ kĩa wĩra nĩ wĩra thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tuga ũtirĩ wĩra akawĩra kana kĩwĩra bata nĩ gwĩtũma wa matha na kũiga Ngai mbere. Tugana iko twacimatha twaciona irumie moko nake Ngai ateithie gucira matani twakora. Karibu sana rĩu thuna shati rikawĩra-inĩ tũthũkũme. Oh yes. Na tu live Facebook page ito ito Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, ko guothe ũngĩgũthũka na ũtuĩke mũrata witũ ũngĩthiĩ mwena wa SMS gwa 22989 nĩ gũtwarĩria mamatha reka tũmenye we mande yaku ĩhana atĩa.
tucokere turike wira-ini tutukure wira mundu wi mukawa-ini mundu wi thoko-ini mundu wi matatu-ini either ni ndereba ni donda kana kamagira ucio rathie na mbathi ucio wina kirori ucio wina tuktuk ucio wina ngari ya bunda ngari ya ng'ombe ucio rakua na mbege ucio wina mkokoteni ucio beba wi thoko-ini ucio rororia mare ucio nginya tomerea ucio wi gathoko-ini gake akiendia nyanya 2-3 giki nĩ gĩthaa gitũ tũhoyaga favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ tũhoyaga tũtikainuke moko matheri reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ reke gwitũ ciana ithome reke twake manyũmba manene reke tũgũre makari manene na maĩ macio mahiũ hĩndĩ na homa. Thank you. Go back. Mũgua coka ũndehere maĩ mahiũ. Thank you. Ndina omocoke uthie ucario mai maria mahehu maria marama fridge wenda ko haria hanini ndigarite era kumania mwana uri ungi ndehera tumai tuhiu my love Adikereria karibu sana Kenda vetuine gifungo kia rwimbo ruru Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku na rwimbo rũrũ mũthikĩrĩria ũngĩrũthikĩrĩria na njĩra njega. It has a very deep message. Good morning. Rwetagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Rĩu karibu sana timu ya Facebook, timu ya online na yothe Kenya na Korea na Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ ũkatũmathe. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Sakĩũrĩra kwa njathero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩirie wĩ kĩhinga-inĩ, oneyo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, waragire marigithathi, oneyo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha. Rĩu tũhana ũguo, rĩu nĩ indo irũmie moko. Tũhana ũguo reke tũthereme. Rĩrĩa tũine haha tũtanarikia na rwĩmbo rũrũ hena gĩbungo kĩ haha ngwĩyoneire na maitho makwa. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩ na mũira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ wonanagia, kuora nĩ woraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Asante sana Lucy Mwangi. Rĩu tũhana ũguo wega tũkĩna mwĩhoko atĩ ngwĩyoneire na maitho makwa, koguo ndĩna ũira mũiganu. nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene matangĩtarĩrĩka. Kuohora nĩ wohoraga, ona kuhonania ũkahonania, na kũrathima nĩ arathimaga,
ngai ndangĩtarĩrĩka ndĩkĩo ndĩrakwĩrire ndũkanakorwo na third eye ũkĩaria maũndũ ma ngai ndatarĩrĩkaga ũngĩhana atĩ nĩ ũkũhana atĩ ningĩ ũrenda gũtarĩria mĩĩkĩre ya ngai ya maũndũ atĩ we nĩwe analyst atĩ rĩu atĩ ũtuĩke atĩ bible analyst bible analyst nĩ ũkũra tondũ ũngĩambĩrĩria kũmwĩciria na maũndũ na maitho ma mwĩrĩ nĩ ũkũnyitanĩra nawe metagwo atheist ĩwana ta gũtakoragwo itiguo ũhana ta ũrahũra kĩrĩkanĩro wambĩrĩria kũiga atĩ Biblia nĩ yugaga atĩ itugĩ iria inyitĩrĩire thĩ nĩ aciake nĩwe harĩ irĩ ũguo thĩ nĩ irĩ ikĩngĩ iria inyitĩrĩire kona ĩrĩa ũngĩambĩrĩria gwĩciria maũndũ mau ũgũgĩkora rĩu nĩ wambĩrĩria kuonanga nĩ story cia njamba ngai ndangĩtarĩrĩka wa karĩndĩ ũcoke wĩcirie handũ arathiĩra igũrũ wa maĩ nĩ Petero Jesu athire igũrũ wa maĩ hakwarĩ agĩtigĩra kũrika kũrahana gataira kũrahehete ira atĩ wĩtĩkio wanyiha ũkarikĩra ngai ndatarĩrĩkaga wa karĩndĩ ũguo mũĩ eho-rĩ weikara ũĩ eho mwĩre nĩ ũmwĩoneire na maitho maku nĩ wĩira mũiganu wega wageithio nĩ Mankus nĩndageithĩka nĩendete rwĩmbo rũrũ mũno na nĩ wageithio nĩ Maina wa Limuru nĩndageithĩka sana Maina wa Limuru na nĩ wageithio nginya nĩ mũcina wa Kiumis chairman mwenyewe nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie othe nĩndageithĩka sana otherwise how have you been I've been very fine weekend imekuwa wonderful thank you and we spent the weekend together the Saturday no Saturday twatindania na nĩ gũtindania ati gũspend othe you must be very particular nĩ gũtindania nĩ kuga gũtindania na kũrarania nĩ gũtindania thank you nĩkĩo kĩrakarire ũguo ta kũrarania kũngĩrehe maũndũ ũkĩrakarire tarĩ mwana ndoraga kĩrĩa twekire ũimbire ta ũndũ mũnene ndeka nĩkĩ ndĩradefend nĩkĩ ũradefend is there something you know we did not spend the weekend together we spent Saturday together kuma morning ginya rĩu hwainĩ mathaa-inĩ ma thaa inya ngĩũkahutia and I dropped you I dropped you very good na ngĩcoka ngĩgũtiga nginya kũndwara Nyĩrĩ kũrũgama harĩa hothe twarũgamire tũkĩrũgama harĩa Keno mũndũ wothe watũgeithirie arĩ Keno ngeithi ciaku nĩ ikinyĩte na igakinya kwa Inoro tũgĩthiĩ tũkĩrũgama mũkũrũ-inĩ harĩa Gatiki gĩkora jeci ya Maina hau Gatiki gĩkĩmĩgeithia na magĩkena mũno na ngĩendia Inoro na tũkĩendia kara gaka kamwe nĩo maugire kara nĩ kamwe nĩo mekire ũguo nĩmageithĩke mũno mageithĩke sana no rĩu he ũndũ nyonete ũgwati mũnene mũno hĩ jeci ya gwitũ nĩ yanyua Gĩkũyũ-inĩ jeci ya Gĩkũyũ-inĩ nĩ yanyua niĩ ndiramenya na nginya atumia manyua nginya atumia hau Gatiki ndiramenya yaumĩte kũ tondũ hatiakĩrĩ kĩrabu hau no jeci yothe ĩ hau kambĩthi kau ka nduthi ke hau Gatiki yothe yarĩ ndebi na koti mũndũ mũrethi mũgũka kĩjamba na nĩ rũcinĩ biũ nĩ mũthenya marauga na matwĩra atĩrĩ rĩu angĩkorwo nĩ weekend wĩra no Monday na ona wĩra ũcio tũtirĩ arwaru Kamonde uma ũrĩ o mbũri okorwo ndĩrauma we tiwe Kamonde nĩ umaga na magĩgĩtũrĩa mbũri no Ngai ateithirie rũrĩrĩ niĩ ndiramenya nĩkĩ tondũ hau ndakũra nĩ handũ hamwe ũngĩingĩra mũkũrũ-inĩ taũni ũngĩthiĩ kũu guothe Icamara ũthiĩ mũtwe wa thĩ kũu guothe nginya harĩa kahara jeci nĩ ndĩu ũka gũkũ Kĩambu mani last week tũraiguire andũ no gũthikwo marathikwo nĩ kũnyua njohi hena kĩrabu gĩetwo Sikaisana nĩ gũthiĩ thiĩte Kikuyu Kĩrabu kĩretwo Sikai sana ndiraikara mũno ndoka kũhutia thiĩte tondũ ona ũngĩenda gũikara mũno ndũngĩikara na ndiramenya nĩkĩ niĩ nĩ njũĩ tondũ waga kũnyua ĩno ya raithi-rĩ ĩno atĩ wĩna igana wĩ mũrĩu-rĩ hena njohi ingĩ ciĩkuo kĩgui tigana kĩgui rĩu hena njohi ingĩ itarĩ nomo nona ũrĩa mũndũ aranyuaga njohi ũkarĩo mathaa matatũ ũgacoka cũba thikũ ici ũranyua ũkarĩo thikũ ithatũ ũtarĩ wacokana
sijui ni ndio kane counterfeit ye goko ground kane ke kirathie na mbere urakora uri andu maranyuaga ugathie ukainuka rucio we soba uraikara we murevi thiko ithatu wanyua Friday Saturday we mae Sunday we mae mari ndurahota kuroka wira nie ndiramenya ni njohi iri kwirehetwo urona thina tariki ndiramenya niki unyui wa njohi ito kwina atongoria na kwina nginya atumia marakunda ito kwina atongoria wa Karende gutire county tare ni kuri county tare governor kwi county tare mobunge kwi constituency tare mobunge kwi ward tare na MCA na kwi kwa ward yo gutare na masifu maku urona thina tariki thina ni riri no ngari mwana uranyua asa ti mwana uranyua so ni mundu wina miaka yake 18 mundu ngiota gwetwira mata mina matua ni mundu ngi make choices tondu ono ungidehera ciburi na undehere mubunge ri na undehere governor ri itatuite itua nothing will happen gwira wakarende onawe muthi ungiaga wage guka guku ucoke ukorwo nduri na handu uguikara na nduri undu ureka onawe no nguka gukuoya na harwaka nikukunda andu aya ni wira matari andu aya Karende ni kwiriro merirwo maundu maingi makia kuhingirio opportunity iria ibataire gukorwo ciekuo mabururi-ini ri cingikorwo ni ciahingwo muno riu mundu alafu nao andu aya me thirikari-ini ri magitikiria njohi ciuke icio tondu ni mabatie kuruta wira wao kaba mundu angiranyua ri ethondekeire hithite no ni thirikari iretikiria ruguo njohi fake ikaingira irabu ikahinguragwo any time tondu reke ngwira nie ndirona thina uyu waumira ndireciria uhoro uyu rucio ira kaiwire ndireciria uhoro ucio rucio ikangurukire ndireciria uhoro ucio hwai ri niguo ndireciria uhoro ucio thutha wa kuigua mundu umwe tondu reke ngwire thina riu reke nyambe nyingire segment ya riri ya political analyst kidogo tu no ko ndimeingirite muno ithurano-inĩ nyingĩ wa Karende gukaga andu magatwira atiriri tucagurira ithuti turenda kiama giki turenda andu me kiama-ini giki tugicagura kiama kiu ri tugaikaniria mbegu buthu andu mbegu-ini iria njega tondu wacagura thuti ndonarora quality cia mutongoria waingiria mundu kuria muici waingiria mukora waingiria mundu wa murebi watwara mundu ungihingurira nginya njohi icio ciothe tondu wakiugo thuti nikio rona mutongoria ni arahota gutuma goons tondu wacagurire thuti ndwarorire quality cia mutongoria waku tondu nikio rona mundu ni arahota kuruta mucinga karatha uria ungi na no mutongoria tondu wacagurire thuti andu acorore quality nikio rona atongoria guku oniraini matwikire buroga no kuruma na tuko na rosi na atire kiugo mataretana tondu twacagurire thuti andu ha quality cia mutongoria nacio njohi tigugithira ona mwaka uyu ungi twacagura na thuti no cikuingiha no cikuingiha ni tukuona uria tukuona reke tumikirita na rimwe hena atongoria kamonde aragweta hena bunge mathuritwo governors senators women reps acio othe hena ruhonge rukoragwo in every county rwetagwo liquor licensing board wira wa ruhonge ruu ni kuhitukia marua mairabu iria ciendagia njohi na tondu irabu ici irendia njohi ici na irabu ihitukitio na igathurimwo ni honge ici ri ithurimitwo kwendia ki okay na ni hinguragwo ruhonge ru retagwo rwa Kenya Bureau of Standards ru roraga wagiririku wa kiria kirahuthirwo ni andu wagiririku wa kiria kirario ni andu wagiririku wa kiria kiranyuo ni andu ni mekite uthuthuria makamenya njohi iria irendio ni ya muthemba uriku ugwati uria weho ni ati waingira kirabu kiu wa Karende kina marua me haria wega mandikitwo makanju nigitikiria nikirihite marua makanju na bisa ya president mwena uyu tondu gicuragio biacara-ini ya president ye mwena uyu gutire kindu gutari na ona muthigari akigerera hau matimakaga tondu ni arutagirwo kindu maranyima njohi mundu ohete mubuto na guku rungu ni tondu ni ukuigirira nguo-ini mani unakura ngombe kemwe uguo ukarekia ukaigua atwika nguku ukaigua wage mudi ya kurekia no ogakorwo ni warekio mana ugado wa nguku no we mundu munene nguku no erekagia ri mukarekia mana it's very sad ngai no eguka reke ngwire na uyu ni uthuthuria wikitwo ni wona nyamu ici ciendagio itare njitikirie nona kindu ta bangi nona njo icio turagweta ungithio tuerie ene makoragwo ari ateti na thirikari na macibu nie ndakwira hakiri kundu tuhaga bangi gwa cibu
twaketwo wĩra gwa Chibu wakuoya bangi ni Chibu tũteithie ciana citũ nĩ irora ara urenda gũtuĩka nini no ngĩhota kũninĩka angĩkorwo atĩ ũrathiĩ wakarende ũmũthĩ woka wanyita bethi-inĩ yakwa ya kuohera ĩrĩa ndĩrendia ũrĩa ũnyandĩkĩte ona ndarabatara kũngĩra borithi na ndarahũrĩra ona onokorwo nĩ mũndũ wa kawaida ena bethi yake ya bangi ona mũndũ wake ũrĩa andĩkĩte anyitwo ndabatara gũkinya borithi na ndiranathigari ũcieci akahũra thimũ ĩmwe ũkarekio no ũgathiĩ na mbere na wĩra. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ marora mũno na ĩkorwo no matharwa nĩ maũtu Kenya manyuĩte nĩ gĩthũngũri nĩ gũkũ kũraria ũguo nĩ gatũndũ thaa ici ũngĩthiĩ base nyingĩ tũtuke tũingĩ harĩa kambe thaa ici ũgũkora anake nĩ arĩu pio na ateti aitũ nĩ matuĩkire buroga andũ marute wĩra no ku update status makĩrumaga arĩa angĩ makĩmeta ng'ombe na ngũrwe. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ndoka wĩra witũ wa ateti-rĩ matuĩkire tiktokers na bloggers na facebookers wĩra okĩra rũcinĩ akaruma ũyũ ũngĩ ngũrwe ũyũ ũngĩ nake okĩra aka update ageta ũyũ ũngĩ ng'ombe ũrĩa ũngĩ akamwĩta Soprano haikaikara na aya angĩ makerwo atĩ wĩra wao no gũcũnga mĩcemanio-inĩ no anake aitũ nĩ gũthira mathira gũkũ njohi ciĩ mĩgũnda cirikĩtwo cirekĩrwo nginya thirwarĩ cia thĩiniĩ kĩrĩnyaga kĩ haha nĩgetha andũ manyue Nyanderũ ĩrĩ haha niĩ ndiramenya tũkũrorana kono Kenya gũtũiguĩra twacagũra bloggers-rĩ tũtirĩ tũtekuona. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tiana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarĩrĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka cigatũma twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengegiri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete handũ akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotago gĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragerera nĩgatukara hĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ moritũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka
nĩ kũrĩ ndĩ wĩkagwo ndũkagegia mbarĩ citũ watoro na niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no njũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etia. Asante, etagwo Kevin na Maina ndagwĩta kĩhoti rĩrwo atĩrĩrĩ tondũ tũkwaragia ũhoro wa gatiki hena kĩrabu hau hakuhĩ haiya nĩ harĩ haha hau gatiki nĩ harĩ kĩrabu hakuhĩ gĩtagwo Masimoni Owen Kamau kuma Karogoto atĩgĩtagwo Masimoni nĩ hau kĩ hau kĩ marima-inĩ yani nĩ marima-inĩ Masimoni nĩ marima-inĩ nao anake aitũ magagĩthiĩ hau mani ũkona mwanake na mĩaka 18 no hana mũthuri wa mĩaka 40 hau gatiki nĩ harĩ cibũ nĩ harĩ OCS nĩ harĩ thigari nĩ kũrĩ constituency ĩyo ĩna mahota kuga nĩ gũtoma tũratoma marigũ nĩkĩ tũragĩrĩte nako aza nĩ ũhoro wa ma ona otiete nĩ kwenda makarĩndĩ andũ acio twakĩmoririe na makiuga ona oti kwenda akĩrĩ gwĩkora mũndũ ũcio ya indo ta rĩu reke ngũhe example na Kiambu County Kiambu County rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa baba yao arĩ governor rĩ Waititũ Waititũ rĩ anake aitũ matũraga na Sirasha bara marĩ very busy mati gũtirĩ mũndũ ona njohi ĩkĩnyiha ũkora ũkĩnyiha na ciana ikĩongerereka mũno tondũ na family nĩ ciarũgamire na ndamenya ona ti ũndũ mũnene andũ aya mendaga o gĩbarũa kĩa magana maya matano mahe Sirasha matũre hau matheragia kambĩ monganagia gĩko kũu na operation yetagwo ngate ya kũnina njohi kasoba na no menya nĩ yawakire why no tondũ no mũndũ wecirĩtie anake akona thĩna ũrĩa mũnene mena na airĩtu aya rĩ ti hinya matarĩ ti kũrĩa matarĩte kĩrĩa menakĩo nĩ mathaa maingĩ mũno me idol na haha me idol rĩ niho marathiĩra gwĩka atĩa kũnyua mahe kawĩra kani maheo maregire kũnyua nĩkĩ waliacha walipunguza makĩnyihirie no thaa ici Kiambu kĩu thiĩ nĩ kweregeire ndumĩra makohokoho nĩ kwera ĩranyuo kũnyuo nyu because ũkamenya atĩrĩrĩ automatically nĩ unemployment unemployment rate is very low acio maranyua ti kwenda manenda kunyua nĩ macarĩrio ũndũ mangĩka arĩa me wathani-inĩ rutai wĩra wa na gũtirĩ county tangĩhota all counties are equally able kuma Kiambu gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ Nyandarua gũthiĩ Nakuru City kũu guothe kwĩna mawĩra anake aitũ na airĩtu aitũ mangĩka na nĩ maya manyuo matikahote mawĩra maingĩ ma gĩthomo kĩingĩ kawĩra karabatara o kahinya kanini nĩ mathiĩ barawainĩ rĩ mũndũ na matano nĩ kuga gwake nĩ gũkũrĩo nĩ kuga nyina no one igana na onake rĩ onako nĩ kũnyua rĩ ndakũnyua karikari ndangĩnyua karikari akũnyua kĩndũ gĩtaramũthũkĩra nĩ marĩagwo na wiki ng'ima rĩ egũkĩnengerwo ngiri 2,500 ũguo matano mao nathiĩ agũkĩnyinga cuba igĩrĩ kĩrĩ mau matano na inũkĩria family ici ingĩ nĩ akũnyuĩra yaps ĩni no rĩu agĩthiĩ akanengerwo kĩnyamũ kĩretwo kĩgui akeni ikinyia thaa 3 rĩ ndaremenya ona nĩ kĩa mũgondora rĩo mũgondora kwĩna retwo mũgondora rĩo mũgondora njikarĩro wanyua ũkaigua rĩagondoka ũkaigua koe na gĩkĩretwo kĩndaya kĩranyua na ũkaratina ma ĩno ĩngĩrĩ ya kũruta nguo he rĩrĩa igua atĩ mũndũ anyua araigua kũruta nguo ũgathiĩ njaga ũkaruta atĩ wanyua ũguo araigua gũciaũra raigua na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri na gũkũ Gatũndũ ũgĩthiĩ ũguo ndũni atumia makĩrehe thĩna makiuga anake marenderio njohi marĩkia kwenderio o atumia acio makũmendagĩria makamongithia mwanake ũcio nĩ agatĩra hau andũ ũranyua no konga ndũngĩtĩra wanyota ũgathiĩ ũkonga aigua ndirenda kũruonga ũgathiĩ ũkagũthwo rwa mwena rwa left ũga nĩ ũrongete ruo rĩo ira ndwĩrĩgĩte kuonga wĩrĩga kũmĩonga wĩ mũnini coka ũkagũthwo rũnyondo wĩ mũgima no ũreherere watigĩte kuonga wĩna mĩaka 4 ũgacoka ũkona mũndũ wa kũoba wĩna mĩaka 40 ũkaringwo mũgondora rĩo ũkagũthwo mũgondora rĩo ũgacoka ũgakomerio gĩthũri
Ukarutirwo rugumu. Riagamba koko. Riagamba koko. Aigerio rugima. Ukarutirwo rugima. Macukisha. Ndo amacukisha ri. No menya ni ya mundu mukurira uma tumai. Ndere kindu ngirita no kuo ngonoge guku. Tutingiteithika. Very sad, very sad. No ndirahope atiriri. Nitukuona kihonia. Njohi ino ni muno kiria kiragia ni ati na guku kirima-ini. Ndungithie na guku Githumo kana ku Bungoma na ku ukore mena macohi macio turarua guku. Aina gutuiguira tha. Yes. Keturi ngano muthi ni mande. So nginya tha mugwanja gigakinya ri. Twina maundu maingi. Twina maundu maingi mo tungiaririria. No reke twambe turi ngano getha-ini. Kana turi getha-ini reke. Turi getha-ini giki. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Uri mwe wadirikania tutiendia kurikiirie maundu maria mathire na mbere. Mamuhiki uria waku. Mazipi wakwa. Uyu wathire Qatar. Uyu waiyagira mbeca ukiendia nyama. Uyu woya savings ciaku ciothe mwathie mwa process passport. Na twathie tona kirathimo gwa Coe. Na mwathie nginya gwa Coe kumatha kirathimo na gwa Coe wero twara ego 10 matiendaga shopping muno. Ndendaga indo cia kugurwo. Na mugithie maundu maya mothe mwabangaga athie na kuria atumage kindu mugure mugunda. Tugure mugunda na gakari. Na andu ingi mathia uguo bako mabanganite na andu ao. Riu tu athie ri, twarangirie ona akinya ni anjirire ni akinya. Ni Adamu magaria ri. Ndambire koinuka ni undu wa gucokeria Ngai ngatho ri. Ngiruga ngima. Kiro. Wikire. Ningire riu ndeika hau. Yugaga mutumia waku eko. Maju. Natawa maju. Maju kuria imbo. Riu ndana imwana cia rika ria kwa ngari. Iye uramenya wakwa eko iye. Nimamenya mbeca iria kwambiriria gwikira muko. Riu ri ngikiria ngicoka ngikoma. Akinya ri ni anjirire ni akinya Qatar. Saudi. Athiaga Saudi. Akinya ri akinjira ni agikinya na akindumira tubisa ni akinya. Ni twaririe. Athiaga wira uriku. Athiaga o house wa kiria wa gwikira kiria wa gwikira ndege maguta. Akiria petrol station ni tondu nikio twari attendant. Riu ri twathie ri ni kaikaraga riu ni wira wakwa guku tondu ndaririkana agenda ri. Riu ni ndambitie gu propose maundu maria tungika. Ndaikaikaraga riu ni wira wakwa wari kuingira TikTok. Uri haria bucari-ini? Bucari-ini no ndirathie. No uraia? Riu no ndiraia no riu uria muthuri uria ni anduta counter. Anduta counter ndi no amwirire. Omenya ndaingiraga bucari kindu kia mbere ndari na ngamu. Ngamu niho ndaikagia makoini na mafia makwa mothe. Kwanja tondu ni hende kirabu kiria bucari yo yanenehire waitha kwanje ni makarehagwo rwimbo ri. Wani kuga. Urasiria kwena rwimbo urasiria kwanaga atia? Nyama. Mbeca. Mbeca kumahurira thubu. Ndahura thubu. Rucine ngamaguthira thubu uguo. Tubia toko no gwikira muhuko no gwikira ngamu-ini. Riu ri muikira haria ndambirie ngiambia riu miara mano kiambi kunyiha. Tono ndarutwo kiria kaunta-ini ngitwarwo gwa turango. Yambiriria iyo ni demotion of the highest level. Ndarutwo kuria gwa kuoya mbeca ndatwarwo gwa turango. Oguo riu ni mau matatu. Na muhiki wakwa ni athie kuria. Na savings ciaku ciothe ciathire naho. Ciothe ni ciathie na muhiki. Ciothe tondu ndamunengerire nginya anjirire ni arabatara tubia toni twa gutiga kwao. Ngimunengera 7,000 ni ndatigiirwo na 3,000 agithie ni ri athie ri ni twarangagio guo ngamutigira ngamutumagira riu wira wakwa wari wa kuingira TikTok ngarora ngari uri irauma ngamutumira gabisa ka ngari wenda kuigura taxi ni ngacora ngari ino tungigura gaka gacoka ringi gacama na karaithi ngamutumira ngari iyo akauga wow gaka ni kega ndona handu harendio migunda ndona kambuni njega ya migunda ngamutumira no tuigithie ku ni twarangirie ta mieri ta mweri umwe atarihitwo no na ikinya uguo ambiriria wira nginya haria mucara wake waingirire hau niho twaranirwo ndarorire thimu yakwa ringi investite agitiga kwaya no ni ndona ni irakinya ikagireti tutiki toto ndahinguraga ngamwita babe ngamwandikira babe gacoka ngamutumira voice babe I hope you are well tondu no na kuria ri no ni kuri bosses manyariraga andu ene riu ni ndona atiri kwamba kurakara na kwa ni gitonga kiramunyanya ahingiritwo kioro ni njigua ni mahingagirwo cioro babe please reply
Are you okay? Ngona makaburuti ka ngiriti kaigua ta nguhuruka ngauga ndikomba kurakara ngeciria ni no ngauga atiri ko ni kurakaria akaritio ni ngikwirite kana gakuroka no ndrona online ngacoka kaikara ndathie TikTok yake ngona ni akiraga Fisaki dance wamenya leo sawa wiki sawa ngandika hau comment-ini na angalia WhatsApp comment ya TikTok ni TikTok angalia WhatsApp na kutafuta kathi haria ma voices yakwa WhatsApp yakwa yari na line igana ya messages babe are you okay na kumiss remember our plan asa riu hari gutioro wa plan twambe twaria ne tobe no atigana rara ne ta murimo roria ngikwarĩirie ambe anjarĩria njĩte babe umenye horere horere je gakweto no ndagĩbutirwo kuria oyete ni ndagĩcokire ni nginya ngũinĩ icio ngĩbuta icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde nginya ngũinĩ icio nga wanjoroge ha mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i nĩ akomithĩtie ngero ya gũtharĩkĩrwo kwa mĩcemanio ya mwaho wa mũng'ethanĩro mũthia-inĩ wa kiumia. Matiang'i akanĩtwo nĩ marakara kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ikundi cia mĩhũni iria ciatharĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa aracerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. O ningĩ no acakaĩte tharĩkĩra ya mũthĩ wa ira ĩrĩa ĩratũngirio atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi kaunti-inĩ ya Homa Bay. Matiang'i oigĩte thirikari ndĩngĩyamũrania na ngero icio, akiuga maobitha a borithi mararĩ njama-inĩ icio nĩkĩo maraikarire haraihu na kũhe mweke mĩhũni. Minista ũcio wa tene wa ũgitĩri orĩtie maobitha a borithi matige kũhũthĩka kĩũteti, ĩndĩ maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao wa kũrangĩra mũingĩ hatarĩ mĩthingi ya ũkabira kana ũteti. Ekwaragia na andĩki a mohoro wa ofici nene cia kĩama kĩa Jubilee gũkũ Nairobi. Leaders and then Salga and then yesterday in Homa Bay. It's so clear to everyone that one, there's a pattern to this. Second, there's very clear acquiescence of government in this because you look at the behavior of the security forces on this matter. And three, you can see, blatantly in a case of, determination on the part of government to engage in this level of violence. From my experience, I want to tell Kenyans very sincerely, I do not think and I cannot see how the scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge especially of the president, because I have been in that environment before. The president receives executive intelligence briefings wherever he is, even if he is in Greenland or attending the UN General Assembly. Such intelligence information is gathered and the president is briefed very regularly. So when you look at what happened in Homa Bay, it's crime at industrial scale. The planning, you can see clearly the choreography, the management of that, and the resources that could have been spent in that. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yũrĩtio gũthingũra mĩtaro ya kuonithia maĩ ma kĩguũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret. Rĩrĩ mbura nene ya El Nino ĩtanyĩtwo, maraiga mĩhang'o ya gũthingũra mĩtaro ĩbataire gũkorwo yambĩkĩtwo nĩguo gũthaitĩra hathara ĩrĩa yũkanagia na mwaraho wa maĩ macio ma kĩguũ. Onjoria makoretwo makĩnegena biacara ciao kwarahĩrwo nĩ maĩ hĩndĩ ya mbura, ona thengia wa thirikari ya gĩcigo kĩu kwĩranĩra gũthingũra kana gũthĩngĩcĩra thĩna ũcio. Mbura nene ya El Nino ĩtanyĩtwo kũringa mweri-inĩ wa 10. Arathi a rĩera makiuga yahota gũcũngĩrĩria mwaraho mũnene icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria.
aikari aya na ahũri biacara marauga atĩ mĩhang'o ya kũhingũra mĩtaro ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo yanjĩrĩirie icigo-inĩ iria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu yũĩ atĩ nĩ ciarahaga handũ ha gweterera nginya rĩrĩa mbura ĩyo ĩkura kũrĩa yahota gũtwarĩra hathara nene. Tumesikia meteorologist wanasema mwezi wa 10 kuna El Nino. Tunataka kumwambia kaunti ya Uasin Gishu kabla hatujapanga ya hii. Tunajua hii mambo ya El Nino imekuwa kisemwa kila siku na pesa haiwezi akaunti. Hii lower part ya Elgon View kuna maji maji inapita. So tungeambia management ya Uasin Gishu waangalie kwanza hii terraces hii mataro hii inachukua maji mzuri. Tusingojee tu mpaka disaster nakuja. Hata ukiona hapo chini hapo nini Tariba maji haiendi ndani, kuna mahali nasimama hapo. Naona sasa hata ukisunguka katika kaunti hii kuna mahali tunajua maji inasimamanga. Leni iendelee kusunguka kila mahali tufungue. Tukiuga ri thirikari ino itu ya kaunti ri tutue no tungigirira mutharaba tutu riria kwaura ri tauni ino itu ndithiikaga mai maihurite kila mahali tuzi uramoria magatwira ni mai maria maumaga munyaka ni mo maroka maigurukite kundu kuriku but kungrakorio na drainage system njega onokorwo ni mai macio mauma munyaka maria mauma kimumu maria mauma ku drainage ni njuru so thirikari ni ikakamwe imenye ministry uria wi hau kabere ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret nĩ makoretwo magĩkaya kuona hathara nene rĩrĩa mbura nene yaura ĩrĩa marauga nĩ ĩtwaragĩra kwaraha kwa maĩ nginya biacara-inĩ ciao na ũguo kũmahutia na njĩra nene. Tungeomba viongozi wetu waache maneno ya kung'ang'ania viti hao kwa wenyewe, watufanyie kazi kwanza kutoa maneno ya drainage, watahifadhi maji kwa sababu maji ikianza kunyesha inaanza kufukuza wanabiashara hapa hivi, magari zinatoka nje na tunaona si kazi ngumu, ni kufanya tu kazi ya kutahifadhi wote. Sasa gavana wetu Jalile, toka na ufanye hiyo kazi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ kũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩ wanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe kabisa yes. Ndũkĩrĩ kuo mũrũ wa ithe witũ. Itarĩ na kaũru na nĩ ndirĩ na ũru. Mũthĩ no kũhorera horeire mũno itarĩ na ũru. Kwĩhorera nĩ kĩndũ kĩa bata. Rĩu ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ actually. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Na ndarĩ na kũrĩa kĩrĩa Kinangofu. Nĩ kũrĩa gwitũ Kinangofu. Warĩ Kinangofu kĩrĩkũ? Harĩa Munyaka. Munyaka nĩ Munyaka waigĩrĩrwo ha flyover harĩa magumu athiathia hau mbere harĩa turaga nĩ kũndũ ngũmenya mũno kũndũ kũu. Ndirakĩmenya ũrarĩ mĩhang'o ĩrĩkũ no ndĩragĩcia no mĩhang'o ya kĩwĩra. Ndarĩ okuhe mũthuri mũrata gwĩtagwo Bidwell. Bidwell Njoroge. Bidwell Njoroge. Ũrarĩ kuona baba wa Dani. Baba wa Dani. Mama wa Dani. Ndeigua magĩtwo baba wa Dani, ithe wa Dani, ithe wa Josephat. Nĩ marĩtwa mahana etagwo mothe kanitha cia kĩrĩa. Nĩ wa kanitha wa KAG. Nĩ ndamenya tondĩ na mũtungatĩri mamwĩtaga presbyter nĩ ta rĩrĩ. Presbyter akoragwo arĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire makanitha thĩinĩ wa aga sub district. Yes, etagwo Presbyter Titus. Okay. Nĩwe mũrarĩ rĩu kwa Bidwell kana ithe wa Dani arĩ ahingũraga nyũmba. Nĩ ahingũraga nyũmba. Rĩu Dani nake mĩaka kĩndũ 16 years. You ought to have gone. No, nĩ tutiumanĩtie nake. Mũtirĩ mwacemania. Twaragia na thimũ. Wow. No rĩa rĩa kau rĩa kerĩ gũthiĩ kuonana nake. Wow. Ũrekire wega nĩ gũthiĩ gũcerera mũthuri ũcio. Ndĩrakora nĩ kuo mũkiumĩte inyuĩ nĩ ngwĩra mũtamũhĩa haha kamũtarĩra andũ arĩa mumĩte Kinangofu akaĩria kau kwaca mũno area ĩyo rĩ Kinangofu rĩ kuma mũrũngarũ gũka ũguo rĩ ũkĩgĩtara rĩu niĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njihia ũrona ha TV-inĩ kone harĩa Mũkũngi twetwe wodi ĩmwe na Gathoni kwa mũrũgami wa Kĩmani. Actually we are in the same ward ya Mũrũngarũ. Kuma hau tũtikĩrĩ na mũhĩa, tũtikĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Kuma hau na Jeff Kuria, Jeff ndakĩrĩ neighbor yakwa harĩa Mũrũngarũ. Kuma hau tũtikĩrĩ na Werũ wa Mwangi wa Turaga. Kuma hau rĩ tũtikĩrĩ na Kamau wa Kang'ethe kwao ti haha Magumu. Kuma hau rĩ tũtikĩrĩ na Josephat ũyũ wa kĩrĩa
Ole Joseph Ujane kwoti haria Githabai ona ndira kwa nona haria uguo ko ni hau ha Jeff Monga mahana gacumbe handu hariku rĩrĩa mathiĩ thigũkũ mahana tũhiũ twa gũthĩnja mahanaga hau gatete ehe kuma hau njaraga wa gatete nake kwa no kũu kuma hau rĩ no cionge end of thinking capacity nge mũndũ ũngĩ ndaiguire ngwĩcia cio ndaiguire makĩtaratarwo ne ĩngĩkiuga Fantas one Fantas wa kamera nake akĩrĩ wa gwitũ na nĩ kĩnangobu gĩtheri tũtihutĩtie rĩrĩ the entire Nyandarua County ona rĩrĩ ũguo kĩhutie rĩ na Wakarura ũrũ kĩhutia Nyandarua County rĩ Wakarura na Karu no are the neighboring county, I mean constituency. Takere wa Kipeperi. Kipeperi no nge wagwa gũkũ. Gũtirĩ ũngĩ. Rĩu gũkĩhana ũguo. Nyandarua yakinya hau. Nyandarua tarakia bure. Akia bundu yo na he karitwa mwakihetwo no tondu ũrĩa ngĩikaire ndikwenda kwaria mũno thome macaco. Nĩ tuva wa mathako. Na mwendelea kinyaida rĩngĩ nĩgetha tũgũthũke bantu moja oginye haro-inĩ citũ nĩgetha tuonera ciana cia atumia iria igarĩkaga ũndũ ũmwe na gwĩting'ĩra iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu turaba gũthiĩ ũmwe kwa ũmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua County rĩtende tũkĩrora kũrĩa ngucanio irathakagĩrwo kũrĩa mwena wa Kinangobu na ndĩramenyithio nĩ mũndũ tagwo Admino atĩ kũrarĩ na ngucanio irathakagwo na irarĩ mwaki mũno. Timu ya Mwangaza magĩthakĩra thĩinĩ wa wodi ya Githabai marathaka na timu ya Kiahuko na kũmahukuria na ngori ithatũ kwa ĩmwe. Newcastle United na maroha timu ya Junction na ngurimo gwa Kibogo thĩinĩ wa ngucanio irarĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kana thĩinĩ wa wodi ya Nyakio ward thaa 8 kũrenda timu ya Ragia ĩkĩrũgarũgio Tagatheri ka 1-2-3 negereria thogo nĩ timu ya Venus na mĩkwanjo ya penalties tha timu ici gũkorwo ikĩingĩrania ona kĩndagĩka cia kawaida. Ona cia thaa 10 timu ya Veterans maronia timu ya Cuba ũrĩa kagĩkara thako thikũ tũrĩ na marĩa korwo na ngũru ithatũ kwa ĩmwe. Na kwa kũrĩa mwena wa Magumu timu ya Kenyatta Road ĩragũthwo nĩ timu ya That Generation na ngũru 2 kwa ĩmwe. Shamrock nao maraikũrũkio nĩ tagĩtairi mũikũrũko-inĩ nĩ timu ya Shakers na ngũru 3 kwa ĩmwe. Lucky Stars ona marohana kabati ya ngũru 1 kwa ĩmwe na timu ya Forest Boys. Kairĩro karĩa timu ya Red Bull na timu ya Magumu Youth na maraumire maiganaine ta magego ma njaũ ngũru 1 kwa ĩmwe. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa wodi ya Gathara timu ya Mwĩhoko ũrongerereka biũ makĩria thutha gũkorwo makĩhagario rĩa timu ya Mutamayo na ngũru 7 kwa ĩmwe. Kairĩro karĩa timu ya Gathara na marahana gata Gathara mwaki kanyitĩtwo nĩ mwaki thutha kũgũthwo nĩ timu ya Bright Stars na ngũru 4 kwa 2. Thĩinĩ wa ngucanio cia North Kinangobu ward timu ya Superstars ĩragũthire timu ya Bridge na ngũru 3 kwa 2. Homeboys na maratanuka timu ya Kĩandege na ngũru 8 kwa 1. Hybrids na maratanuka timu ya Homeboys na ngũru 4 kwa 2. Gũkũ timu ya Kosovo ikiugia ngũkũ timu ya Young Stars na ngũru 4 kwa 1. Kũrĩa kĩharo-inĩ kana thĩinĩ wa ngucanio na kĩharo-inĩ kĩa Roranger Stadium nĩ kũrĩa mwena wa Njabini timu ya Shurĩrĩ ĩcuhĩte ũrĩa kũrĩ igũrũ na timu ya Badea maumĩte ngũru 1 kwa 1. Kairĩro karĩa timu ya Gunners na marĩrũkire manogokete wega mũno makĩria manogorwo nĩ timu ya Stickers na ngũru 2 kwa 1 thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo thaa 9:30. Na ke muthaki ũrĩa angĩte na muthaki ũrendekana mũno makĩria nĩ kĩrabu kĩa Liverpool wĩtagwo Bradley Bakora ndanekĩrwo timu-inĩ ya PSG ĩrĩa arumagio ta marebe makũrina nogo nĩ timu ya Lens thĩinĩ wa gĩkombe gĩa Super Cup bũrũri-inĩ wa Faranja. Bakora no mĩaka 23 akoretwo akĩendwo nĩ timu ya Liverpool na nĩ meharĩirie gũkorwo makĩrubunja nginya karimũ kao nĩgetha makinyie pounds mirioni 100 iria timu ya Paris Saint-Germain ya kuma Faranja ĩrenda nĩgetha marekererie muthaki uyu na mudi haro-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Anoyo seseni ĩrĩa hakuhĩ nawe Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inooro ene Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Ndirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũrĩa mũthuri mwega
Uthio no woneke atiriri no aruta wira Mubuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiirũ nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumuko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩti toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana nokia icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ kĩhiki wa karĩndũ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamode nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki Inoro ceceni hakuhĩ nawe Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gĩcũhĩ kĩa mũcibi nĩ kĩongagĩrĩra value harĩ mũcibi na gĩcũhĩ gĩa cuma nĩ nyonaga kĩendekete mũno gũkĩra gĩcũhĩ gĩa plastic na nĩma amu nĩ kĩongagĩrĩra kĩrathi no kũrĩ ũndũ tũreka o tũgĩcaria ũthaka tũgathiĩ tũgacaria brand ciĩ ngumo tũgathondeka icũhĩ na marĩtwa macio tũgacoka tũgekĩra mũcibi angĩkorwo kĩndũ ti kĩa mũthondeki na ti kĩndũ original kana kĩndũ gĩthondeketwo onawe ũgakorwo na brand yaku gũkũ rĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩka wa kũhanania ũthũkagia quality ya kĩndũ kĩrĩa ũrenda kuongerera koguo mũcibi waku angĩkorwo wongereirwo marĩtwa matarĩ ma biũ mũcibi waku nĩ wate value. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũthenya wĩgũkĩa nĩ maingĩ matũkoraga na makahanĩka nĩ kuga atĩ oro mũthenya ũkoragwo na ũrirũ waguo wonjoria-inĩ ũkaigua ciringi nĩ ĩgĩire mayũ na ona rĩngĩ ũkaigua nĩ yagithirio kĩene ũcio atĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri igakĩhurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new wars. We don't need the wars. No gakĩrigwo atĩrĩrĩ rũciũ gũgake atĩa ithuĩ na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM tũtienda gũkomena nganja woria gũgakorwo rũciũ tũgũkeragĩra maũndũ ũkamona na ritho rĩngĩ thaa 4 cia ũtukũ oro nginya ũtukũ gatagatĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana tabarĩra-inĩ ya Kera. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega ona mũcere wĩtirie mĩrimũ na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndũkerira. Indo cia Yara ironekana kũrĩ distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309 ningĩ no ũhũre na betari marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode thĩinĩ wa Inoro FM.
ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kuo kantafu phase 1 urariha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533 Neotikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatu ni oro kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni Ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe nduka njethe haria wandigire gutuika ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi Toire kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangi kene ngarigo nikinditari come on Nikam Builders nendathire wira Dubai na ndiethiete kuo kuhoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo nikinjethaga Kenya ndiaga na ngehumba na ndirenda cia gutumira cieri gwetaka undu karia kangituma nyingire ndege nyinuke gutuika ene tikuga tutingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatwe mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatu ni oro kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni Ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe nduka njethe haria wandigire gutuika ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatwe mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩnyitari come on Nikam Builders nendathire wĩra Dubai na ndiethiete kuo kuhoyoraro
mbekorire moko-inĩ megangĩrigwo nĩ kĩnjethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Sami Watoso Motors Samidora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Tunjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩ anini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane ũiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei nawapenda Hamisi yakana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei nawapenda Hamisi Kinyira uhau Ewa vaka Stupid 56 Nimenyate hito ndigukuti ati Jesu nake atuire gukuti mathina otamaria nindi namo nimwagereire nyinyagitoria Nimenyate hito ndigukuti ati Jesu nake atuire gukuti mathina otamaria nindi namo nimwagerire nyinyagitoria Ndĩmũtũria na
agereire referee mwenyewe. Maneno wake by the way. Taririkana Ayubu ageririo na mathina. Nero ale bali na AI. No nero wega hii. Nero nakata bomba. Taigua. Esi Hugo. Taririkana Ayubu ageririo na mathina maingi ni atoririe hananyururio ni mwirupeni na omirire ahero kiriaririe. Taririkana Ayubu ageririo na mathina maingi ni atoririe hananyururio ni mwirupeni na omirire ahero kiriaririe. Dimutoria nama dimutoria Tauria jisue watorire Dimutoria nama dimutoria Jambiriri nongi nyangarikia Dimutoria nama dimutoria Tauria jisue watorire Dimutoria nama dimutoria Dambiriri nongi nyangarikia Rwetagwo Dimutoria ruru ni cover song ya referee mwenyewe. Ni kuga ni referee uruinite. Wega. Very good. Very smart one. Ekwandiko. Composition. Ni rwari. Rwenda miaka igana. Wenda ruo ndo mukuru. Wenda rwimbo ruru rwaku ndo mukuru. Aumete. Yoko atakwaria kada hoya tubai. Ndangehota kwaria thaa ici. Rwonete makungu. Wenda rwimbo ruru rwaku ndo mukuru. Thank you, everybody. It's a beautiful song. It's a beautiful song. Wow. Thaa ithano muthikiririe handitwo wega ndeka 33 ni mucio tugina utana Inoro FM. Thank you referee ni gutuhe content. Kora muno na kwambateria so na bas kora muno tena SMS nyingi muno muthikiriria kuria kwa 22989 ukiandika kiuga wetunda kawaru ona kuo kwina nja cinene muno aikoni ukinyete mwena ucio ta mwitagwo riri Joel wakwa Mathore ndamuona. Yes na ndona muthuri gitagwo Steve Tache mutambo-ini. Honorable Ejini ni akugeithia sana na rauga tumugeithirie andu othe akandara na makiria riri Karima wa Muro na Keiri wasalimike sana. Mero ni mageithio ni Honorable kana te Honorable Ejini ya mageithia sana. Admiro Kingori wa Magumu Gicuki Maina GM ona keguko na ni wageithio ni andu ingi muno SMS-ini ginya kuria wa 22989 Facebook ni ingi muno na ndirageithio ni mundu gwitwo Levitex Designers. Thank you. Arajira haria mwena aria kwina mark niho tuthikiririe ikaire na ndageithio ni Joki Murigi Muthoni Emma na mundu gwitwo Samuel John Paul Jose Jimmy Kate Modia na mundu gwitwo Muthoni Emma na aratangi aingi me guku Facebook maihurite guku Peter Maina othe marauga so many comments wetu watu wangu Peter othe mageithike sana me mwena wa Facebook mundu rauga atiriri ati njohi ri ti kuheanwo heanagwo ni kuguru eguragwo so tukiuga andu matie na mawira ri mbeca cia kugura njohi mararuta ku tondu njohi iyo yauma ciringi 30 ndutire mundu tangiona 30. Very good. Uguo ti ati ni bia mena cio they don't have money mangi no tire mangiranye uria waps uria waps uguo ndakauga ati maragura naki ni amenya ni njohi cia raithi ciukite thumu na niguo rani na ndoito niguo rani na rumeito na atumia. Thank you. Etagwo kana wageithio sana wageni wa Fair Deal Gikomba ni ithu athikiriirie mwane kifundi wa Mayera Honorable Safina Kenya Jui Panuel Wainaina kundu gwetagwo Korat na University na rauga tumugeithiri patron mashabiki wetagwo Kangara HLC Mureithi ageithike sana. Good morning wa Karidi wa Deithi na Simon Kamode ni mwageithio ni riri
nĩ Muhesh kana wa Kamano wa Kirere arauga ageithirio Maina wa Magũrũ na ageithirio ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara Patron no mashabiki HSC magie na muthenya mwega. Thank you so much. Kagombe Gigi Dale haha amatige hanini Gigi Kagombe ndakĩrĩ haha mwezi miwa wa Gatundu ndagĩtiga njikia kiugo ngũrĩangira ta kothi. Honorable Gigi Kagombe ndatigire ndĩngĩmũtigĩra nga Kai athirĩte nake weekend. Ũrathire atĩa? Athire andũ na ndakũreke ngwĩre mũndũ akĩenda kuoherwo ũtirũ ndatangĩka. Rĩu aragĩthire eciragia rĩu ahana maĩ mairũ tũinĩ. Ahana njagatha ya mbũri ndiramenya rĩu thaa ici mwena ũrĩkũ. Rĩu rĩ agĩthiĩ kũrĩa arakĩnyihĩria Rĩgathĩ. So kũrarĩ na mũcemanio wa Rĩgathĩ Kĩambu nake aramenya haha rĩ kũgiginyana na andũ aya nginya ahutie gĩcũrĩ gĩa Rĩgathĩ arakĩgiginyana nao nginya arakĩheo kanya aretwo nĩ seneta wa gũkũ kũndũ gwĩtwo Kĩambu Karũngo wa Thang'wa arakĩmwĩta arenyihia niĩ kũrĩa ndingĩcoka niĩ ndanaũhe arũneanĩre andũ a gũkũ arĩa me mwena waku mathuthurie mandore wega kana ndĩ mũtũmwo wa gũka gũkunyanĩra rũrĩrĩ mona kana ndĩ intruder nigetha ũhetũkie kĩama-inĩ. Niĩ nĩ ndĩretĩkĩrire kuga one time na niĩ nĩ ndaruta ngobia ĩno ndamĩcuta na kũrĩa ndoka ndauga ndĩba discipline na ndĩrauga one time. Rĩu rĩ Kagombe rĩu gakau mũnene arokĩra Rĩgathĩ amwĩra niĩ ti niĩ nĩ andũ aya nĩ ndiru na waya marakiuma mũcemanio mathiĩ rĩu manduĩka maramerire road show mahambĩte kwaria na andũ mathiĩ ground Kagombe acio arerĩtwo aria nao rĩ marauga ii acio arerirwo aria nao mamwĩra na onekĩra cia ngirini maugire matiratambũra nĩkĩ rĩu ma Kagombe arigwo nĩ acoke na gũkũ ararumanĩte kũrĩa ndangĩcoka arigwo atĩrĩrĩ nĩ kũkwega Kagombe ndangĩcoka gwa tuta na rĩu kwa wantamu rĩu nĩ aretĩkĩrirwo nĩ Rĩgathĩ ndangĩikara metha ĩmwe na Mũgathe Ruto ndangĩikara metha ĩmwe na guoka kwa Rĩgathĩ na kuererwo kwanza ndĩronire Betty Maina magĩkenerera makenereire Ngai mwathani maũndũ macio Ngai reke ngwĩra wa Karĩndĩ thaa ici gũka gwĩtĩkĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe na nĩguo Kagombe araugĩte one time ngoro njega matiratambũra nginya gũkwarĩrĩria one time biũ matiraigua nĩ andũ nĩo mataraigua oima Kagombe Rĩgathĩ na kĩama no maigue no ngiraundi marauga rĩu ani umejivalia ngozi ya kondo mrenda ni mbwa mwitu mrenda ni mbwa mwitu rĩu athaithanĩte nginya ekwa ũthuthuria atĩ aigĩrwo bodi ya kũmũthuthuria akĩoneke kana nĩ gũtũmwo mamenye kana nginya thakame nĩ one time kana no kanua karauga one time we wamũrora wega ũkona nĩ two time kanua nĩ ko one time ndamũthima na ngoro na meciria acama niĩ ndamũrora ndĩ na tondũ ũcio ũrauma ngoro-inĩ ya Kagombe ndeke ngwĩra wa Karĩndĩ siasa no tabarĩra no ya wĩra nĩ wĩra siasa nĩ wĩra ta wĩra marĩa mangĩ no na mũndũ angĩgakuonia piũ ngoro-inĩ yake atĩ nĩwe ararũĩrĩra ũkamenya ngoro-inĩ kũrĩa kũriku wa Karĩndĩ no na andũ acio ũrona ngari igũrũ othe kana no wambe ũmenye othe wamona hau ũmenye wĩra nĩ wĩra ũkaririkana tabarĩra mũndũ acarĩtwo nĩ interest yake kĩũmbe ona ũngĩkaigua mũndũ amwĩra rũrĩrĩ wĩra nĩ wĩra hau gaikara ũkĩririkanaga wĩra nĩ wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ na ndũkana makiũka na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ aya niĩ nĩkĩo ndaugire niĩ no kaĩ andũ mendaga siasa ndĩrĩciĩkĩraga mahũri-inĩ maranogaga nĩ Kagombe two-term oka one term no amenya one two-term rĩu ciĩwĩke nĩ kũrĩ mehia Bibilia rĩ nĩ rĩ mehia mohanagirwo na nĩ marĩ mehia moragani Kagombe marĩa arehĩtie na gũkũ rĩ nĩ magĩkuo nĩkĩ agĩkĩte Kagombe kĩndũ ũngĩka rĩu tũgũtare wega rĩ thiũrũrũka Kĩambu thiũrũrũka Gatũndũ o handũ warũgama ũkamera nĩ wĩhia wakwa kĩmerire marauga wĩhia ũcio waku matiratambũra
ngwiciria na andu akwaririria riu na andu akiambu ri uhuthu ni gucoka na guko araumite no aiguo kana agithie kuu araumite na guko ni akuiguo acarie mutongoria ucio wa kuu amwire riu maitho-ini make bas hau ni tugwetekera athie ta metho mwire atiriri sikua gopi na sikutabui no na mwira guo oke riu ni akuo athie maitho-ini maitho-ini no nathi maitho-ini make athie caria mucamanio-ini amwire arugame mimi kagombe mimi na kuheshimu lakini sikuogopi twaregeo athie riu rike mucamanio-ini wa kweli amwire sikuheshimu na bado sikuogopi riu ni ugukorwo witheretie no thaici ni haritu onawe ngiikara thi uyuria maundu maria waneka ni uratobatie kuherwo na muthenya umwe no riri bado ri ena thiri nyingi muno cia kuria ngituhe na ena thiri nyingi angikua guku atware kuria kagombe agitaitheka gakao atigire anjikia kiugo angirira ta kothi genete anjĩtire rĩrĩ gathuri anjĩtire no gacoiga getagwo gathuri ngui aguo anjĩtire haha maitho-inĩ gatheka kamani kadog ũndũire witũ reke tũcokie mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbariambu gĩkũyũ nĩ ndona ndamenya ũguo woka rĩ nĩ tũkũiruma mwana ndĩkĩragwo ndigũthũca ni wega na njĩragwo nĩ ũcokagĩria ngatho mũno nĩguo nĩ tondũ rĩrĩa tũkwaria rĩ ndũĩ tũtiaragia ta kuonania atĩ no ithuĩ tũĩ hau nĩ tũcokagĩrio ngatho muno tondu no kwaria athuri acio ni makiria giti wa ciangi na twanoiga atiriri haha na ndiri ndirarekwa witamburukie twanoiga atiriri tutie haha ni kumenya aja no ngithi rugongo ruria ri ukore uria mekaga ri ndukaiga matiui mutugo ucio niguo wiku na ndukamenyerare uguthie kuu ukore thuri agitwo ringi taru gwitugaga nyaige kwanyu mumitaga atia ithatha no aigua na no nyaige wata ukora ithano rä tåkå kångä twa rä ngä na macio mothe no maitå ona kåheng'era na gåteng'era rä kå ndå nä kå mweni å ngå thiä nyä rä å igue atä kwenyera kana ndä må tengeretie na hä ndä ä yo nä kå hiå må kinyä re rä u gå tengeria no mere gå tengeria må ndå renda kå hå ra kana mwena å thå nake nä guoni kå ringana må taå kä re wa kä må na kana gä kä ambu naguo kå rä a kwenyera kana kwenyeria nä kå hiå kinyä ra må ndå å cio na kå rä må guthå nä kå rä thurarä nä kå rä itomboya nä kå rä itindiri o kå ndå ona irungu makugua ngui gwithaga mbari ya thunju mbake thinge muigua nethaga mbari ya wariwa githa kuri gia gaturu ndiage uko ringi kuma kahumbu kuria githembe ni woka na no metu Fort Hall na gutire itharo ithuĩ tukorwo twĩcira wothe mbere bũrũri ũyũ nĩguo nĩ ithuĩ marigithathi a bũrũri ũyũ kũrĩa metumi ũkeni mũtũkage kahora tũmwĩcira wa bũrũri ũyũ waugire he mũndũ ũranjĩra tũcokere rĩrĩ waugire mĩtĩ ya gĩkũyũ ĩrĩa tũgĩrĩtio mũno rĩ nĩ ũrĩkũ no mũgumo mũgumo mũkũyũ mũkũrwe nĩ mũtĩ mũkũrwe ĩyo ndũĩ nĩ tatũ twacira rĩu na mũmbũ ĩni mũgumo mũkũrwe mũmbũ mũrurĩ ĩni mũrurĩ ndũĩ nĩ mũtĩ mũruru wega waramaga wega mũno ĩni mũkindũri ndona ta wathiĩ kũhe marĩtwa ma mĩtĩ we ngwendaga mĩtĩ ĩrĩa mĩnyitu tondũ ĩna magongona sacred trees nĩho ngũkaga nĩ mũkũrwe mũgumo mũrurĩ na hena ũngĩ ũrakĩũra hanini ndũrĩ ũhoro nĩũgũka rĩu mĩtĩ ĩyo nĩyo yatuĩkire yekagĩrwo magongona ĩni ĩtongoretio nĩ mũgumo na mũkũrwe ĩni tondũ mĩtĩ ĩyo ndĩarĩ itherũ na mĩtĩ ĩyo yakĩamũragwo ĩrĩ o mĩnini na arĩa mathiaga magongona-inĩ ta macio ti rika rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamonde
ona tia kamonde ona taithwe haya githe kamonde to kamonde ithuĩ ona tondũ ndenda gwĩtũgĩrio na nĩ ndĩo hau nĩ tũrathiĩ tondũ wathurĩte gũkorwo matakĩrĩho kana matekwĩmenyai rĩngĩ nĩ matĩrĩ gĩtaranio kana makĩrigwo magĩingĩra ndini-inĩ mekuona ũyũ tarĩ ũko makatari ũgũrũki rĩu nĩ tũgĩkĩre magongona tũgeragĩra tũgethire tũgacoka tũgakinya ũgatega ndukũ cigana na ndukũ kenda mbere na ũkaimagara igongona na ndukũ 5 nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakĩhũrwo mbara nĩ ngomi nyene kana nĩ ngai nĩ ũĩ magongona maya magũthiũrũrũka mũgumo kana makwamũra handũ kana magongona ma mĩciĩ ma kũhoroheria ti magongona maitherũ nĩ nginya ũkogereire ikĩrĩti rĩa mũthemba mũna nĩgetha ũkĩheo mũthĩgi wa wĩra ũcio nĩ ũrĩa wa gũkunũra nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida ti ũndũ wa kwerera ũguo ta ngima kana ta maĩ mahiũ nĩ ũndũ uragerera makinya maritũ kwanja gũcira na ngomi yako rĩu harĩa umire ndeto he mĩtĩ rĩ mĩtĩ ĩyo gĩkona to gũkũ ona nĩ njĩra ya kuona rũgano rwĩ Nigeria na rũngĩ ndonete kũrĩa Southern Sudan handũ morire andũ makĩũra magĩthiĩ handũ mũtĩ-inĩ ũcio wa mũgumo makiuga atĩ they believe mũtĩ ũcio wĩna ũgitĩri wa ũngai ona gũtuĩka tio mekagwo no nĩ kũrĩ certain community thĩinĩ wa Africa ĩkoragwo ĩtĩĩte mũgumo ũrĩkũ na ndiu no matioragirwo nĩ karũgano ndonete ngona karũgano handũ na nĩ ngũthathira Ibrahim ndĩkũrehera karũgano kau tondũ nĩ karũgano gatarĩ karĩu gana gatigĩkĩno mĩaka 40-50 kũndũ kwĩna mbara magathiĩ mũgumo-inĩ makehitha hau kĩruru-inĩ kĩrĩ kana ngai akĩmahitha tondũ nĩmekĩra wĩtĩkio mũtĩ ũcio wĩna ũngai ĩyo ti mĩtĩ ya ithako ona mĩtĩ ndĩyo na mũtitũ Benjamin nĩ yaragia rĩu gĩthaka-inĩ thĩinĩ ũngĩthiĩ ũtukũ kũrĩa kĩrĩndĩra noguo ĩkĩaria nĩ rũthiomi rwayo na nĩkĩona andũ aya matemaga mĩtĩ mũno kana makamĩharũkia moragagwo no mĩtĩ ĩyo tondũ ngomi cia mĩtĩ nĩ iramona rĩu ningĩ rĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩ cira ona mũndũ mwagĩkunũrwo nĩ atũmagwo mũtitũ nĩgetha akahũnge tũbũgũ twa gwĩkĩra mwano-inĩ wake nĩkĩo iguaga igana rĩa mbũgũ tondũ mbũgũ imwe cikagĩrwo thĩinĩ wa mwano ciumaga mũtitũ na gatagatĩ ka rũĩ na njĩra nĩ tondũ maũndũ maya mothe mĩtĩ rũĩ mĩtitũ nyanjara nĩ kũndũ kwĩna ũngai mũingĩ na kũgitĩrĩtwo nĩ ũngai na kwĩna maũndũ makuo onehu ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbale Yambu ĩndĩ nĩ ndĩ kamwe chabuno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Teti na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ Reke tukunengererie rwimbo rũrũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ thaa ici thaa thita mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 11 ũrĩ mũciĩ ũtugino tana Inooro FM na thank you so much ndĩrera thoko itiganĩte nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie thoko ya Wangigĩ ĩgaciĩ thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kawa Ngware thoko-inĩ Dagoreti thoko-inĩ Gĩkomba thoko-inĩ Mũthurwa thoko-inĩ Uhuru Market Kenyatta Market Mojawana Market Kariobangi North Market nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mwena wa Kagio kũu nĩ Kĩrĩnyaga mwena wa Mwea Mũtithi kũu guothe wambatĩte ũguo nginya Kanjirũ nĩwe ũcio Embu County thoko ya nene ya Embu kũndũ gwĩtagwo Kĩanjokoma kũndũ gwĩtagwo Iciara kũu guothe na mũikari wa Embu County aketheke sana kũu tũmendete kũu tũmeraga nĩ twĩ mũciĩ na kũu nĩ tũmenyaga nĩ mendete Inooro na ona ithuĩ tũkamenda ona makĩria na thank you na kuo kũndũ gwĩtagwo Kikuyu rĩ Kikuyu nĩ kwa mwecimiwa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa Kikuyu ndĩrerwo atĩrĩrĩ nakuo mwena ũcio atĩ gũkũ Kikuyu no heho na rami
Kikuyu kendo kiramanina no heho ni heho na rami na nĩ harĩa mũhecimwe ndangĩakia riũa rĩakwa rĩu nĩ kuuga atĩa ũrakorwo nĩ gũkorwo mũhecimwe no akie kariũa gakwao no mahe korugarĩ kidogo no mahe korugarĩ no Gĩkũyũ marauga no heho na rami na hakinya nĩ kũhĩngwo rĩ makahĩngwo nĩ kamburo marahĩngwo nĩ kamburo okinya mahĩngwo aigua no na harĩa ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ hau niho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ andũ a Kikuyu no matũthekerere mangĩenda nginya gwĩtwĩtĩra no matwĩtĩre marauga ono heo na manina na rami na magaposti wega kwandĩkĩra atĩ gũkũ Kikuyu no heho na rami iratũnina na magaposti nginya mbica ciĩ namba no kona visibility mandĩronekana no rami ĩrĩa ĩ kũndũ kũu tara rami nĩ turu wega na rĩu no kuona he mũndũ ũgũka amere atĩrĩrĩ eherio ũyũ tondu ndahanaine na arĩa angĩ ndĩraiguĩte mũthenya wa ira Kamau akang'ethia gĩka ngogoyo akiuga ararĩ kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Kamangũ ĩrĩa Kikuyu atĩ kũuma Ngai ũrĩa kũhana gũthakara nĩ rami reke ngwĩre wa Karĩndĩ Kenya andũ a Kenya arĩa makinyĩte rĩ na niĩ korwo no manjigue onokorwo ndikĩrĩ mũũgĩ cagũrai mũtongoria tigai gũcagũra mũndũ tondũ nĩ endwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tigai gũcagũra tondũ mũndũ atĩ to nĩ arũmĩrĩra ũrĩa ũngĩ cagũrai mũndũ ũngĩ mũrutĩra wĩra rĩu andũ a Kikuyu he mũndũ ũngĩ ũkamaiguithia atĩ matigane na Kĩmani wao njĩrĩgĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩkambura no kĩnjĩra kũu nakuo nĩ nyue barabara theru piũ rĩu imagine mũikari wa Gĩkũyũ acoke oke kwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ mwena witũ niĩ thaa ici wa Karĩndĩ acirong'aci nĩ waruta wĩra ũroka na kĩama gĩtune ũroka na yerũ kana kĩngĩ kĩhana maĩ Colorless gĩa kau ũroka na kĩngĩ kĩhana blue ũroka na kĩngĩ nginya ona ũkĩ ũtarĩ nakĩ acirong'aci nĩ ũndutĩire wĩra we nĩwe mũtongoria andũ a Kikuyu bado rĩ matigatũthekere mũtiagĩtũthekere mũmenye ona ithuĩ Ngai witũ no agoka tiguo ĩni Ngai witũ no agoka arĩa twahĩngĩcira nĩ tũkũhĩga next year mũmenye Ngai witũ no agoka na tũtiramenya na inyuĩ kana nĩ mũkwĩhĩngĩca mwĩke tũmahĩtia mũgekora handũ thĩna-inĩ mwĩke tũmahĩtia tũnini mũmũigate kũu tũmuoe kama tũteithia nake akegwĩre kama tũteithia nake ithu amba tũkombithie nĩ arutĩte wĩra thaa ici ndĩronire rĩrĩ okay wa mwega ta wa mũndũ thaa ici nĩ holiday ciana ciĩ mũciĩ ti cukuru ndiũ kana andũ acio a Kikuyu no maconfirm tondũ niĩ nĩ thiangĩte na kũu thukuru ciothe nĩ renovation irekwo cia Kikuyu cukuru ciothe rĩu nĩ hĩndĩ irahakwo rangi iria ciĩna mabati makũrũ ikarutwo iria irabatara repair ikarutwo na angĩkorwo kwĩna construction yothe ya cukuru yathiĩ na mbere nĩ holiday ciana igĩcoka igakora kũhana ũũ gũthakarĩte bũrũri yani tũngiuga atĩ ũhoro wa Kikuyu ai no mwega na rĩu kwĩna gwitũ kũu no heho na rami na rĩu kwĩna gwitũ Ngai no agoka wanyu nĩkũ Kinangop wathuri ndainoke Kinangop constituency Ngai nĩ aroka nĩ atũtũmĩire mũndũ mũthenya no tũrathoma maũndũ no mũikari wa Kikuyu agĩithĩka sana nĩwe wandĩka SMS haha kuria gwa 22989 no kana makinyete handu makandika ri maithe no nyende kuigua mundu ngi akiuga ni ndamenyire ti maheni o hindire ni itathiite we niwe wathiite wandika uguo message iria ndonira hau ni message one ĩmwe ya kuregana na very true very true he mwecimio ngwetagwo atiriri umuthi ndiu niki mokire u mwecimio wetagwo Maina wa Limuru ona Kenya kugeithia sana nithu athikiriirie ndageithika sana nake Maina wa Limuru atugeithanie Limuru kou nakuo ni njũĩ heho ni nyingĩ pio na mutia kumihingurira ria muramihinguriire ira mwenye mundu ikara na indo ciake mtu akae na vitu zake jana Limuru iragiukite Nairobi Limuru yothe aira mundu wothe urethambire yo ni show off ira mundu urethambire yo yetagwo show off nawe ni ukuonana na homa kana kio ndiraigua uguo ndiraigua ni urethambire Mary wiganithie ake Maina wa Limuru ngeithe kamzai Ira,
ngaidoka reke doshi ngenerere ndagothaitha giteraku magoresho ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Aya manye njagĩrairi mairiku mĩbango ya oerwaga gũkĩhinga ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Wega mwegi ritio wakwa hĩndĩ ciothe na hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Harĩa ngona macaragia muoyo wakwa Ngai ndoka na rekema ũkinyĩre ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Nĩ harĩ we nĩmenyaga ndirĩ ũũru ũngĩndoria tondũ nĩ ũnyitĩrĩire ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Ngai twara naga naniĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ngũthiĩ ona rĩrĩa hurũkĩte ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa thũ itangĩnyona. Rwetagwo hitha mathagu-inĩ Jainga Roya na nĩ rwakenia sana rĩrĩ mwarimũ Jago na secretary general wa mashabiki arauga beautiful song rĩu rwa hitha mathagu-inĩ mwaku na nĩ rwakenia mũno rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Olivia Kefas nĩ akena mũno the music has really blessed us my sister nake bundi wa thimũ na CCTV Josephat Mwangi Njoroge total amebarikiwa sana etagwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Mission
Missionary of Christ the King Charismatic MCK fatiri wothe wi mitambo-ini ri ona Kenya kinyiro niru na muthikire wothe mugatore kwi mutambo-ini matongoretio ni Benjamin Wangari Mugikunjo wote ginya Fidelis Wang'ang'a ni aingi muno Jomo wa Nyathira Joy wa Macharia ciothe ni maigue makinyirwo na njira yagiriire ni rwimbo ruriku ni ruu twaigira rwimbo kana twaigira githaini kia mwisho gia thiririka umuthi ni Monday mucene twambe tunyihia kidogo riu tuke tuingate Monday blues uria kwagiriire thaa thita Ng'ang'a wa Njoroge haha reke twambe tuja kuhana tugicokereria twi thiini wa ikereka ria mwisho. Good afternoon guku ni kwa Inoro jitagwo wa Karindi na niĩ njĩtagwo Kamonde mwenyewe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Oro mĩaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahandire cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũregana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩakindĩrire kũhagũrwo gwake. Cira-inĩ ũcio Gachagua oigĩte igoti inene nĩ rĩahĩtirie kuga mbunge ya Senate ndĩamũheire mweke wa gwĩtetera ĩrĩ rĩgĩcoka gũkindĩra kũhagũrwo gwake. Aroiga angĩkorwo Senate nĩ yagarĩrĩire ihoto ciake cia ũmũndũ ndundu ya acirithania atatũ a igoti inene yabataire gũteanĩria cira ũcio kũringana na watho. Oho aroiga marĩ na mahĩtia kana marĩ mahĩtia kwamũra Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa president mbere ya mũingĩ ũhetwo mweke wa kũruta mũcango wa mawoni. Hamwe na ũguo ningĩ no ateteire maratathi kana no atetetie maratathi ma itua marĩa maraneanirwo kũrĩ mokiri ake akiuga icibaũ imwe iria ciathomirwo nĩ acirithania itirĩ ho. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera makĩria wa rĩrĩa cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũcio ikwambĩrĩria. Tuthiĩ kũrĩa Murang'a kũrĩa mũmbunge wa Kiharu kana mũingĩ wa Kiharu nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Samson Ndĩndĩ Nyoro atanyĩtwo kũheana mwerekera wake wa kĩũteti ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Aingĩ ao marenda Ndĩndĩ anyitane na atongoria wa mũng'ethanĩro nĩguo gũkaingata thirikari-inĩ ya gatano mwaka ũkĩte. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie mũtongoria ũcio aheane mũrũgamo wake ategũtondoira nĩguo arũmĩrĩri ake matigatigwo na ciũria nyingĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Victor Maina Kinuthia tuthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ kũrĩa mwena wa Kiharu. Kinuthia. Thengio muno Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ ũmũthĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩguo atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri mathaa-inĩ ma thaa imwe cia hwaĩ-inĩ igũrũ rĩgiĩ mwerekera wake na harĩa arũgamĩire kĩũteti. Andũ aingĩ nĩ makoretwo metereire na aingĩ makiuga nĩ akoretwo akirĩte, na ririkana hau thutha-inĩ nĩ augire aheo ihinda rĩa ciumia cigana ũna, na ũmũthĩ rĩu maitho mothe ma bũrũri me kũrĩa mwena wa Nairobi kũrĩa gũkorwo akĩaria na andĩki a mohoro hamwe na kwaranĩria na nyũmba cia mohoro. Ndĩna amwe ya aikari a Kiharu, wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre ũtanyĩte mũmbunge wa Kiharu akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wake. Wambie na rĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njaramba, niĩ ndĩ mũikari wa Kiharu. Rĩu nĩ ingĩenda mũno hwaĩ-inĩ ona ndĩrorio ngĩkinya rĩ njetereire mũtongoria witũ ũgĩtwo Ndĩndĩ Nyoro akĩanĩrĩre mwena ũrĩa angĩkorwo nĩguo na tũkĩmũnge mũkono na tũgũkĩhoya agĩkorwo mwena wa kĩrĩa wa mũng'ethanĩro ũrĩa kuka nĩguo tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twetereire mũno na tũkenete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Ithuĩ tondũ tũrakiuga on tamu tũkũhoya nake agĩtũunge mũkono na twetereire hwaĩ-inĩ mũno. Haya, twaranĩria na mũikari ũngĩ, twĩre matanya maku na wambie na rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Jane Wambui, ndĩ mũikari wa Kiharu. Nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũrĩa Ndĩndĩ atũrutĩire na no tũkene angĩnyitanĩra na andũ arĩa megũtũtwarithia bũrũri wega. Thengio mũno, arauga ndarĩ na mĩario mĩingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari angĩ gũkũ kaunti ya Murang'a na taũni ya Murang'a makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩguo matwĩre matanya mao harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ mũmbunge ti Ndĩndĩ Nyoro. Tangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie Mwaro studio kuma taũni ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
nĩ ngatho cia mwanya Victor Kenothia tũrĩkĩrie kũrĩa Kiambu kũrĩa nduthi ya athuri a Ũgĩkũyũ nĩ yagithĩtie kĩnenderetie ĩrĩa ĩtumũrĩtwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku ya kũhũra kĩrĩma ndarĩ maita merĩ moigĩte kĩrĩa magĩciraga na mũgambo ũmwe makĩenda ateti matige kũingĩrĩra wĩra wa athuri wa gũcokanĩrĩria na gũtara mũingĩ wa rũrĩrĩ. O moigĩte nĩ marathũrima ateti arĩa marenda iturwa ngũrani cia ũtongoria na nĩ mekũheana mwerekera wa atongoria arĩa mena mĩtwe mĩega ĩngĩhokerwo gũtongoria mũingĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki atũhingĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mweri wa kanana nĩguo magongona ma ũndũire macokagĩrĩria thutha wa mweri wa mũgwanja gũkorwo gũtegũtabanio magongona o mothe ma Ũgĩkũyũ, na rĩu ndundu ici cia athuri icokereirie kũheana mwerekera na kũrung'a cia bũrũri. Mũgaciko wa mbare ya Njuno no ngĩrwatũrania tondũ Ngai nĩ arũnyitithanirie, koguo niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio. Ũiga tũikare tũkĩaragia kĩmwe. Wa mbere mũndũ wothe ũgũkorwo mũteti ahe rũrĩrĩ gĩtĩo hatarĩ kũrumana, tondũ kũrumana gũtitũma mũndũ athurwo. Aheane gĩtĩo rĩrĩa mũndũ ekwaria atige gũcambia ũrĩa ũngĩ. Aingĩ a arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa cia gũtongoria mũingĩ makiumĩra kũmathakĩrĩra na ũnyiti mbaru kũrĩ athuri aya arĩa makoragwo matũgĩrĩtio na mahetwo gĩtĩo nĩ rũrĩrĩ. Kũrĩa nĩ gũkorwo marakorwo magĩcira ũrĩa mekũrora ũigĩrĩrĩku wa atongoria, koguo atongoria othe arĩa megũkorwo thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ megũkorwo maumĩte kũrĩa matũra-inĩ na mathugĩtwo nĩ athuri a kĩama. Tĩka Njoroge wa Minai nĩ mũithuĩ no ithuĩ atirĩrĩri bũrũri, no ithuĩ nĩ mĩciĩ, ũguo na atumia acio marũgamaga ciama, no ithuĩ tũmaheaga rũtha. Ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra na tũrore mũno mũthuri wĩna mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku ona kana nĩ mwanake mũnyinyi hĩndĩ ĩrĩa aracagũrwo gĩtĩ kana nĩ ekũhota gũtongoria na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩho. Athuri aya maugĩte nĩ megũthũrima wega othe arĩa marenda gũtongoria mũingĩ, ona makĩenda athuri a ndundu ĩno onao kũrũĩrĩra itĩ cia gũtongoria. Ũyũ nĩ Njoroge wa Mũgo mũcera wa mbare ya Gakuo. Andũ a Gĩkũyũ aitũ twarĩkia tũrĩ athuri tũkũmathuga tũkamera twamũrathima thiĩ mũgatũrutĩre wĩra, makinya harĩa makagarũrũka. Mũthuri wa kĩama egwĩka ũrĩa rũrĩrĩ rwa mwatha, na angĩkona nĩ kwahĩtana nĩ egũcoka thutha oke atwĩre ĩhĩ harĩa rĩ nĩ ndona gatumaĩ ndarai. Ũguo nĩguo tũngĩenda, na kwoguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũnyitanĩire na ona kĩrĩa kĩreko na mbere gĩa siasa, na tuge atĩrĩrĩ ona tũkĩaragĩria arĩa angĩ tũtikũmaruma nao matigatũrume, na ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ithuĩ tũtirĩrumagwo, tũtikũmaruma na maturuma tũtikũmera ũndũ, ona matwĩta hiti tũkamakire tondu ũrĩa tũrenda. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya kũrũgamia mũthĩgi wa Solomon Kĩhara arĩ ta mũtongoria wa athuri a mĩaki yothe ya gĩthũngũri a kĩama kĩama. Nĩ twamũhe marũa-rĩ, Ngai witũ nĩ twamwĩra athĩkagĩre kĩama kĩrĩa gitũ gĩa kaunti ona kinya gĩa national. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũyũ nĩ mũmbũro. Ũyũ mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩ wonekete atĩrĩrĩ tĩ no arute wĩira. Mũmbũthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio, atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ autu. Muoyo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwa kwega gakarĩte. Kĩra tori andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Mũthenya nogakĩa baba
kanyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wakarindi na kamonde ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarĩra ĩno Murega kerwo darega kehetwo dotiga gothiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aria metagirira mwathani ri ni ameruhagiria hinya aria ngari ukinyatia umothe ndahona tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno hinya hamwe na kirigiriro athina maria manyitaga ndumigwate Jehova we nigo mumburithagia ndugagikue ngoro amu guku mucii wotugi no tana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia miaraho tukirikiria kiroho niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugita namo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Ehi ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itandra na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa Thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakarĩndĩ wa Daily na Simon Kamonde tugithiririka. Wagiora kaguinere munyandi
nacio ikiarama. Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a Arutia mahunga konga ko Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a kwanyitana rimwe Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a Mũthenya ũrĩa wa ituĩro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Rũciũ wĩ kwa Waing'a Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyare etagwo GBC Bizarro etagwo hiti wahonoka tigorimo eni
sita muthikiria kihanda wega na ndagika 45 mucio tuginota na Ino FM. Good afternoon. Na twithino ikereka ria gatatu na ria mwisho ria githaa giathiririka tugane githaa gia kumatha githaa kia muthukumi ucio witumaga rucini no cio uwi wira ni wira thoko itiganite kuna gutiganite wako mitamboni ona cio matatu itiganite sako itiganite alikana sako kukena sako kakose sako Yohariro sako Transenomics sako Aganaki sako neno sako ni ithuĩ mathikĩrĩirie Kowe matatu-inĩ na nĩtũrathikĩrĩria nginya mbathi cia tulaga nginya mbathi cia nunuza Mall Online wasalimika sana na kwa tuthikĩrie matatu-inĩ no twĩre sako ĩrĩa ũrathiĩ nayo. In fact no twĩre nginya ndereba ũrĩa wĩna ngari ĩyo etagwo atĩa tũkũmũtambũra oro ha 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS gĩthaa gĩkĩ mũndũ wĩ nduthi-inĩ mũndũ wĩ ngari-inĩ mũndũ wĩ mbathi-inĩ ũcio nĩwe tũracaini nake korwo rĩmwe wao o 22989 reke tũmenye sako yanyu kana sako ĩrĩa ũhũthagĩra ĩtagwo atĩa. GMT Sako, Kagumo Travelers ona siakagema Muna Sako wasalimbika sana Nyena Saka, good morning Jira na sheikiarama Rucio wikwa wainga 22989 SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria nĩ ũkinyĩte mwena ũcio Recho Jenga wĩkũndũ gwĩtagwo Iraka Baghdad urauga sasa wakaresha tukana family ya Jenga wa Gotho me mwena wa Gatundu South salimika sana turathoma kuria gwa 22989 ate shukuru kode gwetagwo Kipipiri Inori Innovation wa jiko ni ageretia Gatirago MCA mtarajiwa. Thank you so much Aliza from Muranga kode gwetokea Wabogo. Please play for me Malebo Malebo ndio nawe Malebo ri Malebo arenda Friday we nawe Mureithi sema guka digital wake amutwira thengi muno twakuona wakaina kamonde geithika isana etagwo Bishop Alvin Gikonyo kuma Kirathe Kagemba. Thank you wakarinde tumuthikirie wega ta wega anaje cia nduthia kamo kafi etagwo John Wairia kuma kamo kafi mwena wa Goda. Asante sana Maina Magisho Francis goko Githunguri constituency no eho na kunyua rokongo barabara-inĩ nocio atia kocio tukugete Kikuyu mundu akwandikite SMS akauga kũndũ gwĩtagwo Kikuyu no heho narami so Maina Magisho Francis yarauga atiriri gũkũ Githunguri constituency no heho na kunyua rũkũngũ barabara-inĩ kũu nĩ ikino ikino nĩ kwau kwa mũturi wa mũiro nĩ kwa wa mũcoba kwa mũcoba na kunyua rũkũngũ bara moko menyua mwaka ũngĩ ũmwe ganyironire mũndũ wĩtagwo Sifuna agĩthiĩ Homa Bay ũrĩa arakundĩte rũkũngũ nake Ngai na mahũrwo yesterday was bad Ngai marahũra nginya thigari Ngai ĩrarĩ njũru ira na nĩ kũroneka mũndũ agĩtara guns mutongoria ona nĩ Kaluma tigate nĩ kũhithĩrĩra nĩ Kaluma mũmbunge arabanga na akamera ũrĩa magwĩka na nginya mathiĩ mũkawa marutwo kũu wathiĩ mũkawa wakora nĩ andũ a mwena ũcio ũngĩ maubuthure nĩkĩ mareka gũkũ maubuthure makĩhũrĩte thigari ma mũthigari nĩ agũire na no arahũrwo are you happy now Kaluma? It's very bad thigari mama na musinga ucio muthigari ucio na musinga kai Sifuna ngithie Homa Bay mena babu meke siasa na mainuke niki kingicenjia kinene kama ngikuwa andu a Homa Bay aigana ona kama ngicoka naona na guku hakuna si watawaacha huko na inyo muke mwarie nao eni simple what is this that you people are fearing simple niki maretigira gikinene kai mangiikara kwa mathaa maigana magukinya thaa 5
igikinya thaa imwe nĩ meherire biacara ciatigwo ciĩ sawa andũ ao matigwo me sawa no injuries nĩ gũkinya thaa ithano nyanake irarĩba na nginya mabanga na mabanga ngai na mĩtĩ mahũre nginya thigari na nĩ ũkona mũndũ ũcio ngari-inĩ agĩcaria gĩtĩ nĩ ũkamuona gĩtĩ igũrũ biũ ningĩ agĩcaria gĩtĩ rĩa kerĩ na no agathurwo andũ aitũ no Kai bũrũri ũyũ ũtuĩkĩte wa gunci atĩa ma ngai niĩ ndirĩ ndona wakarĩndĩ niĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ haha he ciugo itoĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno mĩhetũku ta gun niĩ kiugo gun nĩ mabanga ĩno maya nĩ mabanga ĩno nĩ ngathĩti na yandĩkĩtwo shameful ĩna mabanga na thimũ cine bara ihingĩtwo na ngari ihingĩtwo na ihũrĩtwo na mahiga ndio kanonire nĩ ndĩronire na ngari ya Citizen imagine iringĩtwo na mahiga kũhũrwo ndereba rauma thakame so nginya tangathi matira they are not sparing anyone ina mabanga na nĩ banga mwerũ nĩ banga mwerũ ti mũrute sticker ũguo nĩ mbia iragũrire banga ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ucio ratumite aya ri na kurahitũkira no na thigari na itingĩmoria cirakĩmoria atĩa na Sifuna ndarauga wana angĩkorwo Sifuna angiuga tu tamri tainendo gũkũ na mabanga ma nĩ arekwo hetũka na nĩ merũ mabanga makanorithio wega na ti magatinangie mĩtĩ nĩ matemenge andũ wakarĩndĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũmenya thirikari ya Kenyatta ndiamĩkorire na ya Moi ndiamĩkorire wega ndarĩ o mũnini kidogo no thirikari-inĩ iria njũĩ biũ ya Kibaki ya Uhuru niĩ ciugo kĩndũ ta goons kiugo goons nĩ ndĩ ndĩramenyire nĩ gũkorwo na rĩtwa goons ona mini yarĩo nĩ ndĩramenyire wathani-inĩ ũrĩkũ ũyũ abduction nĩ ndĩ ndĩramenyire nĩ gũkoragwo wathani-inĩ ũrĩkũ ciugo ici igĩrĩ rĩu cituĩkĩte ciramenyeka nginya nĩ mwana wa natharĩ na akamenya meaning mwana wa wanu nĩ oĩ goons ũrĩa ciĩkaga tondũ nĩ araciona na nĩ aramenya abduction nĩ kĩ tondũ nĩ arona nginya mũndũ wa PP1 no atarĩrie issue ĩno ya goons has to be dealt with na by who na minister makĩrĩa maigĩrĩrĩki ũcio nginya makamanya mũno kwaria no hena nginya mũtongoria ũhetwo nginya Matharaita agatuo commander in chief akaheo nginya Ruhiru eni weterere eke atia ya deal na issue ya goons Murkomen Kaja tusaidieni ao acio magoteithie we ati niĩ nginya kũu kũrakĩrwo ndũngĩnjĩra kũrĩ koragwo kwĩna campaign andũ makahinga nduka ciao magĩtiga nĩ ũndũ wa mĩoyo yao ndũngĩambĩrĩria reke kwĩra wakarĩndĩ ngwĩra thĩna ũrĩa ũkoragwo gũkũ wakarĩndĩ ndũrona kĩndũ kĩũru na very painful ta mũndũ ũrĩa ũkĩte agagũtemera ng'ombe agoka gũkwĩra pole nĩwe ũkire amĩtemenga ũtukũ no gũkĩkia rũcinĩ mũthenya wa mũndũ wa mbere nĩwe gũsympathize nawe ũguo nĩguo bũrũri ũyũ hana mani ũrarora homa mbĩ ũkarigwo ngai gũkũ nĩ Kenya acio arauga atĩ nĩo ma-CS ma ũgitĩri na kĩ nĩo marahamba ngari-inĩ magoka kuga matiramenya nĩ acio marokire Eko minister mũmbunge mũgima nĩ aronekana akĩheana instructions no wĩra every pio pio na maũndũ marĩa arauga mahanĩke nĩmo marahanĩkire nginya ũhoro wa meka wa gũtharĩkĩrwo wakarĩndĩ CS ũcio ũranjĩra ũhoro wake ũcio ũrethaitha gũteithie rĩ thigari theta citigĩkĩre rungu rwake no nĩ tũcionaga gũkũ itukanĩte na andũ mena mabanga itukanĩte na andũ mena mĩtĩ itukanĩte na andũ mena Matharaita no hwainĩ agoka TV-inĩ agatwĩra ndoĩ nĩ acio na thigari ciratwarana nao cigathigeka maũndũ marĩa mothe igwĩka no mũndũ ũcio nĩ arenda gũtua atĩ ndaramenya nũ ũtũmire andũ acio kamĩtĩ kana rũhonge rwa kũrũa na maũndũ maya ma incitement nĩkĩ karuma areka gũkũ barathi thaa ici I mean ndangĩnyitwo hapana wakarĩndĩ nĩkĩ ngwĩre nĩ mũmbunge wa nakũu bado ndangĩũrio ndũramenya nĩ bũrũri ũrĩkũ na rĩu tũkĩerekeire kũ tũgĩakuona gũkinya ithurano tũkorwo tũhana atĩa no Ngai okire Ngai nĩ agũtũteithia very sad no Ngai okire no gunism wakarĩndĩ ndiramenya ndikana I wish nĩ harĩa mena andũ mamanyitaga mbaru andũ mena hinya eni maigũrũ biũ atĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ handũ ũguo ena security ndonire rĩrĩa borithi mauga maraumagaria matikahũrwo atĩ maraumagaria thigari citikahũrwo yani kwĩna thirikari kwĩna ũgitĩri wa thigari rĩu tĩngu citikarakare imahũre rĩu matwarane na makaumĩra ũguo TV-inĩ no mũndũ ũcio arauga atĩ ũhoro atĩ nĩwe CS rĩ akĩaria cia Legathi paragraph 2 rĩ aciandĩkaga ũtukũ na mũthenya cia kũruma Legathi rĩ
andikaga paragraph back to back Facebook ine yake very sad. oguo no gunsi goko no kuraga na iroragana very no sad. gutemengana no kuhura thigari iroririo ki ya andu acio muthigari arathie nginya na maru I mean no arahurwo I mean it's very sad. Very yo sad. icio no kinye ndirwo nayo na no sitafadhali thina tutiramenya no kundiru nayo ni meke uria magwika no ro wa goods ni ukinye mwisho. Sad enough. Anyway, ketuthie Malindi tutikabe kurakara muno. Muno ibe uligone nako. Twathie Malindi turatorwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya PIMC Global Consult Limited agukumuthike tugethie twathie kugura broti ni broti kuireirie rami ndo ni kilomita ĩmwe peke yake kuma main road na broti cituragura ni 8 of an acre kundu gwetwo Gongoni Malindi gukumuthikiriria 8 of an acre agreement na Mary 49 no urihe kahora kondo nacio ciothe wambe wigire 50 icio ingi ukuriha na ndukuriha na interest na ni hakuhi na Chashala Beach ona kana Mambrui Sand Dunes guku ni kundu ngiaka gwaku ni kundu ngiaka mukawa ni kundu ngiaka hostels ni kundu ngiaka holiday homes ona kurima no urime no wake holiday cottages guku guti undu utangika nginya kugura no ugure nyu wa ciana ciaku na rucio rwao 0714 9999 goja 10 0140 yes 999910 iyo nio namba yao ya thimu 0140 yes. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Niwageithio ni riri niwageithio ni Wanjiro wa Muina wa Mbui arauga atiriri even Haiti started like a joke. Nano niguo Olivia Kefa's very shameful. Dakika za kufinish kumalo asante sana. Esta Karajariro gwa Kaironda kuona nyiswa magoma no Jerry waga turi kuma Deya Sumwaura Mama Ketes Stanley Patricia Washira Mathai wa Soko Mjinga Eduaga Kira Freddy Ribbon Nancy Steve Thatcher Jude Dora Stefano mwalimu wa Gashua Santa Kimotho Lefty ona kiario guko shikoka Hadasa Jose Mokorino Kadila John G wa Fagaria Mheshim Taraji wa Lucy ona kenda muona guko Karanja Blacki Wanyeke Makanika na Pius Njoro wa Geturo Machinery thegi muno mwaneki wa hana ona George Ole Mwangi na Tabinjeri Jogwa Trench Coats na Kahunya Joyce ona kuhora moya ni damuona guko tena sana. Yes Asio guthomaga maumariri page ni ya Inoro FM diehards na makeithike othe nginya Mrs Wajakoya wasalimike sana. Ona guko mwena wa Facebook ni ingi muno ni tondu ni ngohetukite na mwere ure kehetuke na ngieri MC Jimmy Washege amundu gwitwo Sam Mwangi Kivuki arajira ekuria hiyo sio ni andika kaundu gatanangenia haya Joki Murigi mundu ngi ogwitwo ni andika kaundu kega no gatingithomwo Ngiacogira ngui tungithoma ni twacicogera George wa irimu no ni andika kaundu kega no gatingiugwo mitambo-ini kaundu ni weigire ni ndeigire kono no gathomwo ni andu othe ri ni kega no gatingigirwo gatingigirwo mitambo-ini ni gegucogera kidogo ugirwo ona riengirwo ngikora njeteirwo haria Saimo wa Mathari ona kiarajira kugeithie Njuguna wa Waziri Kenyana ona ke mundu ngi gwitwo High Ben ona kiarajira kugeithie na muratongi gwitwo Elijah Fadeka arajira kodani sana Smart James ona kiarajira kodani sana andu aria me migunda-ini ni hindi mararima ni hindi mararimira ni hindi marareithia ni hindi mararira nyoni ona marauga me mitambo-ini all the Shamba boys the Shamba girls acio mathiaga gutwira gwika atia marauga tumatambure na njira njega mageithike sana muthuri ungi ngukuhe uhoro wake egwitwo Kinyua iratu ri ningakuhe rugano rwake rucio okay ningakuhe riboti yake rucio Kinyua wa iratu mbemba-ine andu ndionete ageithio ni njau ni ona nie ningamugeithia rucio rucio ndina riboti yake ona ti rucio ni ageithike ndatho kumugeithia umuthi ndirerwo sako ya Nuclear Sacco garika registration KDE 942D dereva etagwo Njogu kana baba wa Mbona Nole leader wa kanitha wa ACK na makuete wega muno kuma Nyahururu nginya Kanairo ucio ndo atwiretagwo atia no ni wagaithio sana ate gunzo na fa commercial but serikali haitake action na gunza
naitwa member kuma Olkarau thengio muno wakarire tumuthikiriirie wega na nje ciothe ya nduthi ya kamo kabi thengio muno Mr Kirago ucio ni ndereba ni ageithike sana Samiro ngwe na karwimbo keru na ndikarwimbo ni rwimbo ti karwimbo ni muguthaka Nairobi Murang'a Kiria-ini kange maitagwo na Mukika Sako wa Goteke etagwo Jafula Santa wa Beni wa Matara ngari-ini ya TKN aroete mwena wa Thika Stahito Commuter Sako ngari KZ na rageithia kiere na nje ciothe ya muthuro na metop tena sana watu wa shambani wasanimikio nao Shalom Kamwonde na Wakarinde etagwo Florence kondo gwetagwo Moro arauga githiro family ya Mwaiza Mahea na Mukinyaya na wapenda sana ngororaga message ya Sakos ni ragithio ni mundu gwitwo Jessica Wairimu. Thank you Jessica. Jessica Wairimu. Regard iniro ni Gachagua Junior. Abiriria hau. Ini ati andete cintendako. Na mwanake ndironire wina guko US Seattle. Ahana ine na Rigathi. Copy and paste. Ginya mwehubire. Bio ginya kwehumba ginya go smile everything. Oyo akiri Gachagua. Bio. Ahana ine na kafio. Niere. Ginya woiro, ginya simairo everything maothe mothe ma mundu. Na no Rigathi ndathoire US. Ukatwaria. Ano Gachagua ndathoire guthii. Niguo muthuri we muceri. Na ni aikaraga. Ndio arathie September ringi. Na ni erega. Oregu arari kuo. Na no ni muceri biu. No kemenya ti mundu ati ni hindi ambiriria guthii ati oregu arambirie opposition. No yambirie guthii tene. Wanake ucio ni ahana na Rigathi. Na no miaka ya Rigathi na ciana ng'ima. Ici harine nake gukira iria cia boys ici cia kiana nake gukira boys mwanake ucio harine nake pio yiguga tondu Rigathi ni truthful man akoe truthful auge atia atuire ma auge atia either kana ni mwopera wa Ngai kana hena itemi anyitete US umenya US ni athianga ni muthii Pio. Ndirakwira icio na September ni arathire ku ringi na rari kwa June. Hiyo sio mwanake. Mwanake wa mukobia ginya mwehumbire. Ginya thimairo. Afu ni auga one time. Ni araugire. Arauga one. Araugire. Ai. Na nturegete kuona brother ge amethu. Ai. Asa netwirwo aha truthful man ni wiyumirie netwirwo utwire ndi atia hau ni mahanana eke twike atiriri to nitui twendie mugunda cio niguo tuwi tumenye maito ithue twathie Malindi tugetwarwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya PMC Global Consult Limited guko muthikiriria turenda ve ukoretwo gicaria mugunda Malindi we uragia mundu athiaga Malindi atia umenye ni possible ugicwa ni kambuni ya wendia wa migunda ya PMC Global Consult Limited migunda prime na ni 8 of an acre kodo gwetwo Gongoni Malindi na ni ciringi 249 peke yake guko muthikiriria akodo na ciothe tabore deposit ya 50 icingio kuriha kahora no menye ono kiriha kahora endo kuriha na interest asha na migunda eno ekodo prime kilomita peke yake kuma main road na ni hakuhi na Cheshire Beach guko muthikiriria ni kodo giaka gwaku ni kodo giaka holiday homes no wake hostels no wake mikawa ona kore mano urime 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aterere bwana Jonte John nithwe arageithia arauga ngari ciothe cia 4NT Sako kuma kirogo ya stage magaithike sana. Yes Wakarede natumia Mololine Sako na Wakareshi nitumia umuthi andu nimetia raji muno pio wakarede ngagaini yakora thima thutho ndakiona message umuthi SMS iria cie haha gura kindu nae uranjirire nguhe namba ndemwe namba yaku umuthi ni ciaingiha ona haria ona mundu uranjirire ndemwe namba yaku wageithio Priscilla Kimani kuma Mirima Mitatu mwena wa Turimoro Karaoke's Mom in Love Chairman New Vision Buda Buda Sako mwena wa Jafine ni izue athikiririe ndienda guthikiria uhoro ucio niki na Nyuki Express Cab Sako gari KCC 928M Kajo ni izue athikiririe ona Paul Washi ni atwendete muno
kundu gwetagwo Embu Kanyarire Kevo wa keyboard ni ndu werire andu no urugame Embu na kire riu maragwitia ta muteti maragwitia ta muteti marugamite position ni yote umuthi message ciroka inya ni agwitia ine wakarinde suni baie munasomanga text na ubaguzi tutiramenya no ucio kaba tugia ko tumenyete no tugia mugeithiria hau anyway reke twabe turore ng'ang'a awanjoroge ni gukaroka haha thutha wa ndagika ta cigana ndagika ta 15 guo kana 4 iroka aroka hanyu ndwa mohoro mathaa mugwanja tukirekereria no tuke tuhituke na SMS cigano na no agithio ni riri ndagitari kama waraneti ni ndagithika kama waraneti na ngani athire uru muthuri ucio na ikaire wega ndirigona na meri Kago ikarire atia otwaretwo atia ne kang'ombe ciaregire gukagia twana ona mburi ni yago kang'ombe ciatigire ciabangire ng'ombe iregwa itingĩkĩria twĩrĩ ndore ikono nĩ irari guirakĩria twĩrĩ irere na kĩ ng'ombe kaciregete maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kũũrio ndagatondoire akĩheana ndũmĩrĩri yake hwaĩ-inĩ ĩndĩ aheane ũhoro ũraiguĩka Matiang'i gũkũmithia tharĩkĩra cia atongoria mũng'ethanĩro thĩinĩ wa kiumia mwena wa Homa Bay na kũrĩa Naikuru na Gachagua kũhanda cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũtetia kũhagũrwo gwake nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Ithe wa Woza nĩ aroka mũkwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Maisho kwa naonetie ndarigitaga nguraro ciamatio na ironda iria ndanatia ngerio maisha-inĩ ũkĩre magethe ũkuona kĩrĩ na rũgano rwakĩo ũkũrwo naonete mũrata kũithĩte maũira ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani ndĩroraire maici mũrata nĩ ũkuona itiganaine nĩkuona kũrĩ nene na ndiku na tũngĩ nĩ tũnini ũrĩa kĩrikĩte mũno nĩguo kĩana nyonia thĩna nĩ kĩrathimo na ruo rwakĩo thogora nĩ ndĩte thimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka tekona titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani. Rwĩmbo rũrũ nĩruo latest rwa kuma kũrĩ Sami Irũngũ rwĩtagwo Irema nĩ kumagara tũraumagara reke tũgũtige naruo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ ndungata Ngai mũturi wa mũirũ nĩ gũkaroka na nĩ wagethio nĩ rĩrĩ nĩ mwĩtagwo Chris
arauga he kundu gwitagwo Nyeri. Say hi to Kamonda, nimemsalimia sana. Ni wageithio ni Joy kuma Naikuru, Lisa kutoka Kiambu, asante sana. Muriega wa Karina Kamonda gwito gwithayo muno, geithire macambiki mothe ni Mwangi wa Kigoco kwa Rodi, asante sana. Kamonda geithia wa Mso House Studio, no nyenda geithie my mom Washiko akiruga chipo handu hetagwo Mumboine Muriduko, Mofata Mutugi kana Mofa from Kirinyaga na uku slogan ni Ndio sirogani. Natoko. Thikireria witwa nawe rimwe ni ukoragwo wi funny. Wega. Atihutekaga. Arageithia ni wa Jothefu. Nĩndageithĩka. Kundu gwitagwo Kamba Githunguri County. Philip Kang'ara kana Mr Philip Kang'ara county government ya Kirinyaga. Kundu gwitagwo Ruiru ntunyiteirwo tugekirwo bumper wega muno. Ni mwitagwo MC Jimmy Washage, asante sana. Kazi ni yakwa etagwo Honorable Jega Murugami athiete Nairobi na emitambo-ini sana. Ucio ni Olivia Kefas, asante. Yes. GMT2 Sacco. Cia kuma Thika guthie Kangari ihitukire Gituro nderetagwo Gathua na ni loud and clear. Jubote boda Sacco Gituro Junction matongoretio ni Irogo Du, acio ni ithui manireirie etagwo Pius Njoro o wa Gituro, asante sana. Yes. Na ntwatumira wakana ntwatuma message nyingi muno cia Saccoza. Steve Thatcher auga atiriri tumuheanire pole kuri family ya director Bidco na mwarimu Kairo kaonekereka village Gituro sub location thutha wa gutigwo ni maito wao Elizabeth wa Gathua magena thayo ihinda riri iritu. Yes. Ino tungiumagara ri ithe no tumagara ri tutina muru kandi na muria muturite kwegi wa ndugu ni ageithike sana sana nitugeithirie uria nitugeithirie wa Robi nitugeithirie wa Robi na niwe watutanaheire Saturday tungiuma tutageithĩtie wa Robi Sifo na bibi yake ri Sifo wa Robi Sifo kutware kugweta Gathuke mundu Sifo wa Robi eni wakure Gathuke mundu ithe wa Robi na nyina wa Robi nio matunyitete ugeni Saturday na ndaga utaura uge Robi no Robi ndakire tajiri mtoto Robi ni tajiri mtoto na ni mwa tutanaheire wega muno kuria gukena nginya tutiendaga kuinuka tiga ndokaga wira wega na twamenya Kamonda keitheirie kou wega no ni kwari kwega muno na Robi ni magia itoindo Robi teikaru asa ni mamu wa Robi athia na Subaru mamu wao namzaya nake nyina wa Robi na ithe wa Robi ni magaithike ni twakenire ni twaiguire mzuri tuhotie no ndahota ndaririkana irio cia Saturday na twasitigire ku irio afu ndehengecire ngithie kuria njahi na nyama niokaga warira njahi ngihuna tene yo thumu ni andu acio buffet mambie gutwikirira kiria ndakaire maire tukarigwo ri tugwika na ni harimo ni kwera mundu cha uri ithe wa Robi na nyina wa Robi ri riu no mutwete ringi tutikaria kiria tutikaria njahi njahi ni tugaciirorera ni tugoka twibangite andu acio ni ega wega very good people very good na andu a Nyeri County generally mageithike sana ona ari othe mokite mutumia uria ni akwirire ri atagwo wa kwira ni weinagia kiria atagwo nyina Maina kana wa Maina ni ageithike aigua andu kwihiuria na andu akugwo the Gathuke mundu nginya kana ke kamwana karia getagwo Dylan Dylan ni aromagerera nginya ngari wa karinde ingira akarira makanduma-ini na kuria nduma-ini mageithike sana na kana keho getagwo Bubu na cucu wa Bubu na nyina wa Bubu mageithike othe sana mundu wothe wari mwena ucio kabisa riu ndungata Ngai muturi wa muirwe haha karibu sana my brother and good to see you thank you muno rugaca kunjita my brother please I beg you tondaigua mwaria murire Saturday mutingejeta koguo nduika brother ni undu wa wira na ndamenya uguo ri koguo menyete uguo rugaca kunjita my brother njitaga karibu sana my colleague urute wira uria kurehire tondu mwari uhoro wa irio mwega na uria mwarire ucoke ukonjitete brother na ndiari kundu ndari Saturday ratindire hurukite uguo mucie koguo riu ri ni uru nikio kwiragwo ni muthweri mura nawe happy nawe ira mzari nawe so ni mundu riu ri kwegana nyama yo yari na cama nyama umuthi ni
ikinya metura mathondekete imbaru ikanya makuhia wega igithuriki ari na mburi yo gavana wa Nairobi si waraini na haria igwe ngana ikinyete kuo diginyu digekata wiki ino karibu Maturi oi karibu kasiro oi Maisho kwa naonetie ndarigi kaganguraro Siamatio na ironda iria ndanatia ngerio maisha-inĩ Ũkĩrema gethe ũkuona kĩrĩ na rũgano rwakĩo